waganu ndatwire irwande moru niminyororo iria yanjohete jesongi ukaira jesongi kurerera jesongi nyita gwako kinjariria ndothe magikira Wangai, Nendi Wangai, Nieno Magere, Randi Wangai, Nendi Wangai, Nendi Wangai, Nieno Magere. Ai,
na wendi wa Ngai ũkoigatigwo. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo.
riakwa rinegerete mukuri ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige ndi thina nigukorwo ndi o muthini ngoro yakwa thiini Nigenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitaniarotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo
Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako yake yothe yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Doira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Iveti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na uhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ,
macio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
thayo mushayo nitayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti uma yothe Sodomu nĩkũhĩa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa Umai
Yesu tu.
hakuna mwingine wa kushujudiwa ila ni wewe, Mungu wa Israeli, ila ni wewe mtakatifu wa Israeli, ila ni wewe muumba wa vyote. Asante mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa kuna mwingine aliye kama wewe, kwa kuwa kuna mwingine wa kuinuliwa. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe. Tunakushukuru Baba, tunarimidi jina lako Jehova, tunalisujudu jina lako mtakatifu wa Israeli, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe. Thank you gaishiole netodo wotire gayoge ohana tawe, Gai wa Israeli, Gai wa Ibrahimu, Gai wa Isaac, Gai wa Jakobo, netwagotogeria netodo wotire oge wako ringiranio nawe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe, Mungu wa Israeli, wakupewa sifa na utukufu ni wewe, mtakatifu wa Israeli. Tunakuinua Baba, tunarimidi jina lako Jehova, tunalisujudu jina lako, tukisema kuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Baba, pokea utukufu Jehova. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu muweza wa yote, wewe ni Mungu mtakatifu mwenye enzi. Netuagotea Gai, netuakuambararia Gai, netuagotogeria monene wanene, amgotire Yohana tawe Gai, gotire weka waria wekaga Gai, gotire monene tawe Gai, gotire moiwatha tawe Gai. Newagereire Gai, newagereire Gai, gotea na kuambararia newagereire, goinyiaria Gai newagereire. Leo yuonega Gai, leo yuonega Gai, leo yuonega Gai. Tunakuinua Jehova, tunaliabudu jina lako Jehova, tunahimidi jina lako Jehova, tukisema kuna mwingine aliye kama wewe, tukisema kuna mwingine wa kufananishwa na wewe, tukisema kuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe. Thank you Gai netodo wa wega wako, thank you Gai netodo wa hinya wako, thank you Gai netodo wa gotwenda twendete Gai, thank you ithe witũ mwega ona nĩ gũtwara ũra watwara ũra Gai. Tunakuinua Jehova, tunarimidi jina lako Jehova, tukisema ni asante. Pokea sifa Mungu wetu, pokea shukrani mtakatifu wa Israeli. Yale umetenda Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tukisema unastahili. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kuinuliwa kama wewe. Gai wa Israeli newagereire, Gai wa Israeli newagereire, gotire Gai ũngĩ tawe, gotire wekaga ũrĩa wĩkaga Gai, gotire mũnene tawe Gai. Maria wekete Gai nemagũtũma tũgũtũgĩrie, mawĩko maku Gai nematũgegetie mũthamaki ũrĩ tha. Tunakuinua Baba na tunarimidi jina lako, tukisema ni asante. Asante mtakatifu mwenye enzi, wewe uyoirwo nĩ tha Gai, wewe uyoirwo nĩ wendo Gai, wewe uyoirwo nĩ hinya Gai. Nĩtwagotea tu ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Gai. Nĩwagĩrĩire ithe wa Israeli, nĩwagĩrĩire mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha. We ũtacenjagia Gai, we ũtagarũrũkaga Gai, we mũhingia wa irekanĩro Gai. Agũtea tu na ndakwĩnyĩria, yuga wĩ Gai. Agũtea tu Ngai na ndagũtũgĩria, yuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩwagĩrĩire, we wombire na ndwombirwo. Nĩwagĩrĩire Jehova, agũtea tu mũthamaki ũrĩ tha,
akwenyiheria tu Ngai wa Isiraeli kiuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci Ngai, amũkĩra ũgooci Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Baba, nĩtwakwenyiheria kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu tũkiuga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Mũthamaki ũrĩ tha. Gũtirĩ ũngĩ tawe Baba, gũtirĩ wĩkaga ũrĩa wĩkaga Ngai, gũtirĩ mũnene tawe Ngai, gũtirĩ mũigua tha tawe Ngai. Tunakushukuru Baba, tunarimidi jina lako Jehova, tukisema unastahili. Pokea sifa Mungu wetu, pokea utukufu Jehova. Weware na ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Waikorokire kĩgongona gĩa Elijah gĩgĩcina na mwaki. Baba, we nĩtwagũtĩĩa. Watumire mĩrũthi tũnua ĩkĩaga kũrĩa Danieli. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha. Nĩtwagũtĩĩa Ithe wa Isiraeli, nĩtwakwambararia mũnene wa anene, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkiuga gũtirĩ wĩkaga ũrĩa wĩkaga. Nĩtwakwĩnyihiria Baba, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, wendo waku Ngai, ona wĩhokeku waku Baba. Nĩtwagũtĩĩa. Thengio Ngai mwene hinya wothe, gũtũgitĩra Baba, ũtũgitĩrĩte Jehova. Tunasema ni asante, gũtũmenyerera ũtũmenyereire Ngai. Ithe witũ mwega, ona nĩ mũthenya ũyũ watuonithania Ngai. Thengio nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya ũyũ Jehova. Tunakushukuru Baba, tunarimidi jina lako Jehova, tukisema ni asante. Thengio Ithe witũ ũrĩ tha, gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Baba, nĩtwauga nĩ wega, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai. O ta ũrĩa maandĩko maku matheru maugĩte, atĩ harĩa harerĩkana atatũ magakorwo magomanĩte nĩ tondũ waku, Mũthamaki mwene hinya ugakorwo hamwe nao. Nducia Ithe wa Israeli, ninakushukuru mtakatifu, maana tumepatana kwa nyumba yako Jehova. Tuseme unastahili. Tugomanĩte haha Mũthamaki mwene hinya wothe, tũteithie rĩtwa rĩaku Ngai. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, tuoka gũgũtũgĩria Ithe wa Isiraeli, tuoka gũkwambararia Ngai wa ngai ciothe, tuoka gũteithia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa mana kĩa rĩrĩ. Tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Gũtũgitĩra Baba witũ ũrarĩrĩa ũtũgitĩrĩte Jehova. Ninasema ni asante, gũtwara ũra watwara ũra Ngai. Tunasema ni asante. Thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ Ngai watũhe Ngai. Thengio Mũthamaki mwega, gũkorwo tũrĩ na meciria makinyanĩru Jehova. Tunasema ni asante. Thengio Mũthamaki ũrĩ tha, gũkorwo ciĩga citũ ciothe nĩ irafunction Jehova. Tunasema unastahili. Asante mtakatifu kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Ninakushukuru Baba yangu, ninarimidi jina lako Jehova, nikisema ni asante. Thengio Ngai wa ngai ciothe, marĩa ũtwĩkĩire Baba Jehova, nĩnagũtĩĩa. Marĩa ũtwĩkĩire Mũthamaki ũrĩ tha Jehova, nĩnakwambararia. Ngiuga wĩ mwega Ngai, ngiuga nĩ wega Ngai. Nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu, nĩwagĩrĩire we ũtacenjagia Ngai wa ngai ciothe, we ũiyũirwo nĩ hinya Ngai. Nĩtwagũtĩĩa tũkiuga nĩ wega, nĩtwagũtũgĩria tũkiuga unastahili. Twanyitanĩra na ciũmbe inya iria irĩ muoyo na athuri arĩa 24, tũkiuga gũthera gũthera nĩ we Ngai. Gũthera gũthera nĩ we ũiyũirwo nĩ hinya, gũthera gũthera nĩ we ũtacenjagia Ngai, gũthera gũthera nĩ we ũtagarũrũkaga Ngai, gũthera gũthera nĩ we ũiyũirwo nĩ wĩhokeku.
Ninakushukuru Jehova, ninarihimidi jina lako Jehova. Ngiuga we Ngai we hinya, ngiuga we Ngai we kĩhoti, ngiuga we Ngai ũtacenjagia, ngiuga we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Thengio Ngai wa ngai ciothe, thengio mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Agũtĩa tu baba witũ, ngiuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ngatho Ithe wa Isiraeli, amũkĩra ũgooci Ithe wa Isiraeli. Nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Gũtirĩ ũngĩ tawe baba. Thengio nĩ hinya waku Ngai, thengio nĩ wendo waku Ngai, thengio nĩ gũtũgitĩra Ngai. Wendo waku kũrĩ ithuĩ baba, warutire mũrũguo wa mũmwe gĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhia witũ. Ninasema ni asante Jehova, tũtirĩ tuona wĩna wendo ta waku Ngai. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtwenda Ngai, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Wendo waku Jehova nĩ ũtũgegetie, wendo ũrĩa ũtwendete naguo Ngai. Ona tũtirĩ tuona ũngĩ twenda ũrĩa ũtwendete baba, tũtirĩ twaigua ũngĩ twenda ũrĩa ũtwendete Ngai. Nĩkĩo nĩrakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩkĩo nĩrateithia rĩtwa rĩaku Jehova. Ngiuga nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Tirekio tũngĩkũrutĩra baba gĩtuĩke marĩhi, o tiga tu no ngũcokerie ngatho, o tiga tu no ngũtĩire baba, o tiga tu no nyambararirie rĩtwa rĩaku Jehova. Ngiuga nĩ wega Ngai, ngiuga nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũruta mũrũguo wa mũmwe agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ mehia metũ. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai. Pokea sifa baba yangu, pokea utukufu Jehova, kumari keruine wa ngoro yakwa Ngai. Kwĩra tu nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ithe wa Isiraeli, nĩ wega we ũtacenjagia Ngai, nĩ wega we ũiyũirwo nĩ wendo. Amũkĩra ngatho Ngai, amũkĩra ũgooci baba. Agũtĩa tu ngiuga nĩ wagĩrĩire, agũtĩa tu ngiuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Thengio Mũrungu mwene hinya wothe, thengio kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Pokea sifa baba, pokea utukufu Jehova. Ninasema ni asante, ninasema uinuriwe, ninasema uimidiwe Jehova. Yale umetutendea Jehova, upendo wako kwetu Jehova, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Thengio Ngai, awamũthingu Ngai, ahera mehia na mahĩtia makwa Jehova. Baba nĩngĩkorwo njĩkĩte ngaga gũgũkenia, ngĩkorwo njarĩtie ngaga gũgũkenia, nahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Oya gũtherio tu na thakame ĩrĩa ĩtaikire mũtharaba-inĩ ĩthambagie mehia maitũ. Baba nĩyo nahoya gũtherio nĩyo, nahoya gũthambio nĩyo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova. Kanaguo mũthamaki wa Isiraeli, ngorwo mwĩtĩkĩrĩku mbere yaku Jehova. Nĩ kanaguo mũthamaki ũrĩ tha Ngai, marĩa nĩrakũhoya Ithe wa Isiraeli makorwo marĩ metĩkĩrĩku mbere yaku. Hoya gũtherio nĩwe Ngai. Thengio Ithe wa Mwathani witũ Jesu, ahera mehia na mahĩtia marĩa twĩnao kĩgongona-inĩ Ngai. Rĩngĩ baba nĩtwĩkĩte tũkaga gũgũkenia, ahera mehia maho Ithe wa Isiraeli. Rĩngĩ Ngai witũ nĩtwĩcirĩtie tũkaga gũgũkenia, nahoya ũtũrekere Ngai. Rĩngĩ mũthamaki mwega nĩtuonete tũkaga gũgũkenia, twahoya ũtũrekere Ngai. Twahoya gũthambio na thakame ya mũrũguo Jesu, ĩyo yetĩkire baba ĩthambagie mehia maitũ.
twahoya ũtũtherie mũthamaki mwega kana ithe wa Isiraeli tũgĩgũtungatĩra mũthenya ũyũ tũkorwo tũrĩ etĩkĩrĩku mbere yaku tũgĩgũtungata ithe wa Isiraeli tũkorwo tũrĩ agĩrĩru mbere yaku thengio nĩ wega waku Ngai thengio nĩ tondũ wa wendo waku Ngai thengio nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ tha Ngai ũiyũirwo nĩ wĩhokeku ithe witũ Jehova twauga nĩ wagĩrĩire twauga wĩ mwĩhokeku wa mũthingu Ngai oya ũthamaki waku ũke Ngai ũrĩa ũthamakaga kũu gwaku matu-inĩ ithe wa Isiraeli twakwĩhoya ũke ũtũthamakĩre thamakĩra ngoro ici citũ Ngai thamakĩra meciria maitũ Ngai twagũthaitha tu Mũmbi wa igũrũ na thĩ ũke ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũthamake Baba thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai twagũthaitha tu Baba rekereria ũthamaki waku Ngai rekereria ũthamaki waku kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ũrĩa ũthamakaga kũu gwaku matu-inĩ Ngai twagũthaitha ũke ũtũthamakĩre Jehova ũrĩa ũthamakaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twagũthaitha ũke ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tũthamakĩre Ngai wa ngai ciothe tũthamakĩre tuwe ũiyũirwo nĩ wendo tũthamakĩre tuwe ũiyũirwo nĩ wĩhokeku tũthamakĩre tuwe ũtacenjagia Ngai tũthamakĩre tu Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ Baba twagũthaitha ũtũthamakĩre Baba thĩinĩ wa meciria maitũ ithe wa Isiraeli twagũthaitha ũtũthamakĩre Ngai tũthamakĩre Mũmbi wa igũrũ na thĩ tũthamakĩre Ngai wa ngai ciothe tũthamakĩre kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga Ngai we ũiyũirwo nĩ hinya Ngai twagũthaitha tu ũtũthamakĩre ũkababa ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ kababa ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kababa ũthamake thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai twagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha ũtathamakĩre Ngai thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya ũyũ Ngai twagũthaitha ũtũthamakĩre Ngai twagũthaitha ũtũthamakĩre Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha tu ũtũthamakĩre thamaka Mũmbi wa igũrũ na thĩ thamaka we ũtacenjagia Ngai thamaka we ũiyũirwo nĩ hinya Ngai thamaka we ũiyũirwo nĩ wendo Ngai thamaka we ũiyũirwo nĩ wĩhokeku Ngai thamaka we ũiyũirwo nĩ tha Ngai twagũthaitha tu twĩnyihĩtie tũgĩkũhoya ũtũthamakĩre Ngai tũgĩkũhoya ũtũthamakĩre Ngai tungata wa mũthenya ũyũ Baba twakũhoya ũtũthamakĩre Ngai twahoya ũtũtongorie Ngai twahoya ũtũtongorie Baba witũ ũrĩ tha amu mũthamaki mwene hinya wothe tũtiahota gwĩtongoria Ngai o ta ũrĩa Musa arakwĩrire Ngai atĩ ũtemũtongoria Baba ndangĩhota ũtarĩ ho Ngai na ithuĩ mũthamaki mwene hinya wothe twagũthaitha ũtũtongorie Ngai tũtongorie mũthamaki mwega kwambĩrĩria ndagĩka ĩno Jehova twahoya gũtongorio nĩwe twahoya gũtongorio nĩwe ithe wa Isiraeli twahoya gũtongorio nĩwe Mũmbi wa igũrũ na thĩ we ũtarĩ ũndũ ũkũremaga Ngai twahoya gũtongorio nĩwe Ngai twahoya gũtongorio nĩwe Jehova mwene hinya wothe tũtongorie mũthamaki ũrĩ tha Jehova tũtongorie we ũiyũirwo nĩ hinya Jehova tũtongorie we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga Jehova twakwĩhokera ũtungata wa mũthenya ũyũ Ngai twakwĩhokera ũtungata wa mũthenya ũyũ Ngai mathaithana maitũ mũthamaki mwega nĩwe twĩhokeire Jehova gũkũinĩra tũrĩ kũinĩra Ngai nĩwe twĩhokeire Jehova Baba twahoya ũtũtongorie tongorie Mũmbi wa igũrũ na thĩ tongorie we gũtarĩ guo kũremaga Jehova we nĩwe twĩhokera mũthenya ũyũ Ngai we nĩwe twĩhokera ũtungata wa mũthenya ũyũ Baba we nĩwe twĩhokera tu Jehova tũtirĩ hinya Ngai na tũtirĩ ũhoti
we nĩwe hinya witũ, tũtirĩ hinya Ngai na tũtirĩ ũhoti, we nĩwe twĩgiritanĩtie harĩ we Ngai. Ngĩmenyaga Ngai wa Isiraeli atĩ arĩa makwĩhokaga Baba matigũaga Jehova, arĩa makwĩhokaga Mũthamaki ũrĩ tha ndũmaconoraga Jehova. We nĩwe Ngai mũthenya ũyũ, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe twakaribisha Jehova wajanĩrĩrie na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya ũyũ. Twahoya wajanĩrĩrie na ithuĩ Ngai, Baba twahoya tuwajanĩrĩrie na ithuĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ magongona mararire makĩrutwo nĩ tondũ wa ũtungata ũndũ ũgathiĩ na mbere, Baba nĩmo tũragithia hinya na gĩkeno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tungata wa mũthenya ũyũ Ngai, twaria thakame yaku Jehova, ĩyo ĩna hinya wa gũthũkangia mĩbango yothe ũrĩa mũũru, nĩyo twaria ĩtũrũĩrĩre. Ĩyo ĩna hinya wa gũthũkangia mĩbango yothe ya ngoma, nĩyo twaria ĩtũgitĩre mũthenya ũyũ Jehova. Twarana na ithuĩ Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, twarana na ithuĩ kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu, twarana na ithuĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ, we ũtacenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai wa ngai ciothe, we nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya ũyũ, we nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya ũyũ, we nĩwe twehoka Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Arĩa othe Mũthamaki wa Isiraeli marethagathaga gũka, Mũrungu mwene hinya wothe, twameiga moko-inĩ maku Ngai. Ngĩgũthaitha tu Baba, tuĩke wa kũmagitĩra Jehova kũrĩa guothe maragerera Baba witũ wa matu-inĩ. Twameiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya ũgitĩri waku Jehova, ngĩhoya ũmenyereri waku Mũthamaki mwene hinya wothe. Baba witũ mwega na watuĩka wa kũmakinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Sifa na utukufu Mungu wangu sitakuwa ni kwako. Pokea sifa Baba yangu, pokea utukufu Jehova. Wahoya tha ciaku na wĩhokeku waku igũrũ ritũ. Tunakuabudu Jehova, tunarimidi jina lako mtakatifu mwenye nguvu, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe, tukisema hakuna mwingine wa kushujudiwa kama wewe. Pokea sifa Baba yangu, pokea utukufu Jehova. Jehova mwene hinya wothe, tũtingĩriganĩrwo na nĩ gũgwĩta Ngai nĩ tondũ wa ndungata iria wĩhokeire Baba kĩgongona gĩkĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na Theophilus Jehova. Ninakushukuru Baba nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwene hinya wothe. Thengio Ngai nĩ tondũ wa Archbishop John Gĩthirĩ, ngagũtĩa Baba na ngakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai igũrũ rĩa Archbishop Jehova. Baba nĩ thengio Ngai, thengio Mũthamaki mwene hinya wothe, aya watũnyitithanirie nao Ngai. Nĩ thengio Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, thengio Ngai wa ngai ciothe, na nĩ tondũ wa Bishop Resto Wangari Jehova. Thengio mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũmehokeire Ngai. Ninakushukuru mtakatifu wa watakatifu, ninakushukuru Mungu wa miungu. Uinuriwe Jehova, uimidiwe Jehova. Ngagũtĩa Ngai, kwambararia Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na ũtugi waku igũrũ rĩao Ngai, nĩ tondũ wa wendo waku Ngai igũrũ rĩa Mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Thengio Ngai wa ngai ciothe, ndagũthaitha tu Ithe wa Mwathani witũ, tũũra ũmagitĩrĩte Ngai, tũũra ũmendete Ngai, tũũra ũmamenyereire Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ũmenyagĩrĩra kĩũma kĩa ritho Ngai. Ndagũthaitha tu Ngai witũ ũrĩ tha, mamenyagĩrĩre ũguo Ngai, rĩa ngũkwĩhumbagĩra tũcui twayo na mathagu. Baba witũ ũrĩ tha, ndagũthaitha tu Mũthamaki mwene hinya, mahumbagĩre na ithagu rĩaku Ngai. Mĩthiĩre-inĩ yaho Ngai witũ koragwo naho Ngai mwene hinya wothe, mawĩko-inĩ mao Ngai wa Isiraeli koragwo naho Mũthamaki mwene hinya wothe. Angĩgatuĩka gũthiĩrwo ndundu nĩ thũ,
wonaga marĩa mathugundagwo nĩ ngoro cia andũ matarĩ magĩrĩru Ngai. Mũmbi wa igũrũ na thĩ atuĩka wa kũmagitagĩra Jehova. Rwĩrigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai nĩguo twametĩria Ngai. Zakaria 2:5 Ngai tũromairigĩrĩte na rwĩrigo rwaku Ngai. Ndũkanamatiganĩrie ithe wa Mwathani witũ. Ndũkanameũgũrĩre mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ndũkanareke baba witũ makaga gĩa gũtũiyũrĩra Jehova. Tũromamenyereire Ngai. Tũromendete Ngai. Tũromendete mũthamaki wa athamaki. Mũmbi wa igũrũ na thĩ mamenyerere Ngai. Thamaki ũrĩ tha Ngai. Maiyũrĩrĩrie na wega waku Ngai. Maiyũrĩrĩrie na wendo waku Jehova. Kĩgongona kĩa mwanya kĩa riri we nowe Ngai wa ngai ciothe. Tũromendete kĩgongona sifa na utukufu ni kwako. Kila sifa Mungu wangu. Agotea tu Ngai tokiugane wako. Agotea tu tokiugane
thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna thayũ nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Thakame ĩrĩ hinya ũratwĩrire warĩrie wĩ kanua-inĩ ka Malaki ũkiuga na kĩũria ũroka nĩ mũtheria wa kĩrĩndĩ. Ũratwĩra atĩ nĩ mũtheria, nĩ mũturi wa betha na nĩ mũcitheria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩkĩo twakaĩra thakame ĩyo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria na nĩ ĩrĩ hinya wa gũthondeka. Tweta thakame ya Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩ ĩrĩ ũhoti. Thakame ĩyo nĩyo twaita ya gũtherithia mathabahu maya. Woshana nyambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhũthĩirie wĩra. Mahinda-inĩ ma tene athĩnjĩri Ngai mahũthagĩra thakame ya ng'ondu gũtheria kĩgongona, ona kwamũra indo kana kwamũra kĩndũ. No nĩ ngũgũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ti gũthĩnja tũrathĩnja. Tũngiuma na wĩra mũingĩ wa gũthĩnja, gũcaria ng'ondu tũgĩcigũra rĩngĩ tũkaga mbia, but tũgakena rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mahinda-inĩ maya
warutire murugu ari thĩnjo njiganu ũkĩmũthĩnja rĩmwe na rĩa kũigana. Haitũ no thakame tu tũmĩtagia na tũkagweta thakame ĩyo na tũkamĩtherithia, na nĩyo ndawa ya ihinda-inĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani gũtherithia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Githurai 44. Ndaita thakame ĩyo gũtherithia mathabahu maya, nĩ makinyangĩtwo nĩ magũrũ maingĩ, mahutĩtio nĩ moko maingĩ, na nowe ũyũ ũrĩa andũ acio ũrĩa matariĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndatherithia mathabahu maya ma Theophilus 44 na thakame ya Jesu Kristo. Mashini ciothe irahũthĩka ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Microphone ciothe irahũthĩka ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Kanitha ũyũ ũrĩ wothe ndaũtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Compound ya kanitha ndaũmĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Gate-inĩ thome-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo gũtherithia gate ĩyo. Mĩrango ĩno ya kanitha ndamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kĩgongona na compound-inĩ ya kĩgongona ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ciothe nginya kũrĩa ciana citũ cithomagĩra ndaita thakame ya Jesu Kristo. Kila kĩndũ nginya riko ritũ nginya cioro ndaita thakame ya Jesu Kristo. Gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo kĩgongona gĩkĩ ũkũhotana. Ndaharagania magongona mothe marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ arogi megũtũmĩtwo gate-inĩ na compound-inĩ. Nĩ ago megũkĩte kũruta magongona mao. Nĩ ma devil worship na agent cia ndaimono cigũkĩte kũruta magongona mao. Ona ciratũmana ndagĩka-inĩ ici. Ndatharũria magongona manyu. Ndahurunja magongona manyu. Ndaharagania magongona manyu. Ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathatia magongona manyu. Ũthamaki wa nduma wothe ndatharũria magongona manyu. Ndaharagania magongona manyu. Ũrĩa mũgwathĩtwo mũnyite rĩera rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndanyita moko macio. Ndatharũria magongona macio. Ndaharagania magongona macio. Ndetia hinya wa Ngai. No hoti wa Ngai ũthamake. Na thayũ wa Ngai ũthamake. Mũraika ũrĩa wathirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twagwĩtĩkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũthamake. Tamalaki mahali hapa. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrothamaka. Ndagũthaitha ũrekererie rwĩmbo rwa gũgũthathaiya. Rwĩmbo rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ ndaimono rwa gũgũthathaiya nĩgetha kwage breakthrough thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndaharagania, nĩ ndoha na ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetia rwĩmbo rwa gũgũthathaiya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia rwĩmbo rwa gũkũgoca kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia breakthrough ya rwĩmbo rwa gũkumia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Harũrũkia breakthrough ya mathaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrothamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Itĩ ici ci kanitha-inĩ ndaciarĩria thakame ya Jesu Kristo. Moko mothe mahutĩtie ndeganĩte na magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndeganĩte na magongona marutĩirwo itĩ ici. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Moko mahutĩtie moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Moko mahutĩtie moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism. Moko mahutĩtie moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa gayism. Moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa immorality. Ndeganĩte na magongona macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngamũra itĩ ici rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeganĩte na maroho ma toro mangĩathĩrĩrio itĩ-inĩ ici. Ndeganĩte na maroho ma gĩthagathago mangĩarĩrio itĩ-inĩ ici. Magongona marokire kũrutwo rũcinĩ na thiri nĩgetha merekerio andũ arĩa megũikarĩra itĩ-inĩ ici. Nĩ ndarega
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ wĩ mwega na Ngai witũ wĩ mũtheru. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Tamalaki mtakatifu wa watakatifu. Natakazisha anga hii kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ni mangapi yamepangiwa anga hii, lakini naiambia katika jina la Yesu Kristo, yote ambayo yamepangwa nimeyaharibu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako litamalaki, nguvu za Roho Mtakatifu zitamalaki mahali hapa, ni kwa sababu una uwezo. Ndahoera kiugo kiria tukuigua, ndatherithia riera riri, na ndetia kiugo gia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Maroho mothe ma confusion ndaregana namo. Utugi waku ũthamake, hinya waku ũthamake. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ ndamatherithia na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, kũrĩa guothe maima na harĩa hothe mararĩ na kũrĩa guothe maragerire, ciugo marĩtie kũrĩa guothe makinyangĩte na mecirĩtie, ndeganĩte na magongona macio mothe, ngarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmatherithia na kũmaamũra, nĩgetha igongona rĩrĩ kinyanĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩndakũgoca arĩa me thĩinĩ wa television, ndahoera eroreri aitũ a television Theophilus TV, ndahoera eroreri aitũ Theophilus online members, arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ndahera mehia na mawaganu mao, ndamatherithia na thakame ya Jesũ Kristo, na ndahoya igongona rĩrĩ gũkinyanĩre. Tũteithie tũgũtungatĩre ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Twagũthathaia mũno, twakũgoca mũno, twakũnenehia mũno. Damu ya Yesu Kristo itamalaki, na nena damu ya Yesu Kristo ikatamalaki, ikanena, ikafungua, ikatakaza, ni kwa sababu ina uwezo. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu. Haleluya, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mipango ya shetani imeshindwa na
Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Amen. Kila mundu atumure kanua gake aria thakame ya Jesu Kristo thiini wa kigongona giki, thiini wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Tumura kanua gaku, shera kanitha-ini uyu, ita thakame ya Jesu Kristo, aria thakame ya Jesu Kristo ithamake thiini wa rĩĩtwa la Yesu Kristo. Tunapoongozwa tukisema kwamba damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutakaza. Nakushukuru Mungu, ishi milele. Natakazisha madhabahu haya kwa damu ya Yesu Kristo. Nanena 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 damu ya Yesu Kristo. Ina uwezo wa kutakaza, ina uwezo wa kuosha. Neo daita thakame yako thiini wa rĩĩtwa la Yesu Kristo. I pour the blood of Jesus Christ. I cleanse each and every corner of this altar, Jehovah. I speak the blood of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ. Thakame yako ĩrĩ na hinya. It's so powerful. Nihotaga gutheria, nihotaga guthondeka. Daria rĩria rĩera rĩrĩ. Thakame ya Yesu Kristo, mwaki wa Roho Mũtheru, uthamake na wĩke maũndũ manene. Nĩ tondũ wĩna hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Thakame yaku nĩyo ndaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndatherithia mathandũkũ maya ma offering na thakame ya Yesu Kristo. Ndahoya nani gũtherio na thakame ya Yesu Kristo. Theria meciria makwa nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ ndũgetĩkĩre ndungate na mwĩrĩ na thakame. Theria meciria, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ wakwa, theria nguo iria njĩkĩrĩte na thakame ya Yesu Kristo. Ndahoya ndute igongona rĩega rĩngĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa la Yesu Kristo. Ndagũtia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakombarania nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Ndagũtĩa na ndakũgoca. Ndaria thakame ya Yesu Kristo rĩera-inĩ, hinya wa thakame ya Yesu Kristo. Ndohorithia ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaũhorithia na hinya wa thakame ya Yesu Kristo. Ndohorithia ũtungata ũyũ na thakame ya Yesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa la Yesu Kristo. Safisha kabisa.
twaiga, damu yako ina nguvu wa kusafisha kabisa, inatakaza. Twahitha ari na ithe witũ arĩa me barabara-inĩ magĩũka nĩgetha tũgwatanĩre hamwe twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre, mareithie, no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ngai witũ, garũrania mĩbango itũ, garũrania mĩcirĩrie itũ, ngwenda ũthamaki arĩwe. Naomba uongozi wa Roho Mtakatifu nĩ tondũ wĩ Ngai. Garũra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus 44. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ hinya. Wacha Roho Mtakatifu tamalaki. Ondoa uongozi wa mwanadamu. Hebu Roho Mtakatifu ukaongoza. Dhamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ mũguo wa mbara no mũthagathagĩirwo kĩgongona gĩa Theophilus 44 kũhotana. Ndaharagania mĩbango yothe na magongona mothe ma ndaimono mathagathagĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus 44. Nĩ ndamaharagania. Hitha kĩgongona gĩkĩ. Ũngĩona ũru mbere werekeire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus 44, ũrokĩhitha Ngai. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ, rĩithia kĩgongona gĩkĩ, menyerera kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩa tũthiĩte na njĩra cia kwĩyethera tũrekere. Kũrĩa tumĩte nja ya ũhoro waku, tũcokie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Kũrĩa twarĩtie mĩario ta ndũrĩrĩ, Ngai mũtũra muoyo tũrekere. Ũtũcokie njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kũrĩa twĩhĩrĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru athamake haha, tũkarekereria meciria maitũ na meciria ma andũ, tũrekere. Kũrĩa twĩtĩkĩrĩtie ũtaro wa atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩa twĩtĩkĩrĩtie ũtaro wa athuri, kũrĩa twĩtĩkĩrĩtie ũtaro wa anake na airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrekere. Tũkaga gũthikĩrĩria ũtaro waku, tũrekere. Kũngĩkorwo nĩ twĩkwĩhĩrĩtie gĩtĩ-inĩ tũgaikarĩra, kana tũkareka andũ marĩ mbia, marĩ igweta, marĩ ngumo maikarĩre, tũrekere. Tũrĩ andũ ahũthũ na aganu maitho-inĩ maku, tũrekere. Tũrekere. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ kiugo kĩa ma. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũthathaiya. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũgũkumia. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũkũgoca. Ndagũthaitha, arahũra intercessors, ũmahande mĩena ĩna yothe yumaga huho. Mathaithanĩrĩre wĩra waku, mathaithanĩrĩre kĩgongona gĩkĩ. Amũraiga wĩra nĩ mũingĩ, aruti a wĩra nĩo gũtarĩ. Ngai witũ, ririkana wĩra waku, ririkana wĩra waku. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ, ikaria wĩra ũyũ, menyerera wĩra ũyũ. Ndagũthaitha ũthamake, ndagũthaitha ũthamake. Twathiĩ na meciria maitũ na njĩra citũ, tũkwerekera gĩconoko-inĩ, no hĩndĩ wa tũtongoria tũkwerekera muoyo-inĩ wa tene na tene. Tuongoze Mtakatifu, tuongoze Mtakatifu. Ni kwa sababu unastahili, ni wagĩrĩire tu, ni wagĩrĩire Ngai, ni wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wĩ mwega. Hũndũra kiugo kĩrĩa warekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩrire Isiraeli nĩ ũkũmarekeria mũraika, atĩ mũrangĩri waku atwarane hamwe nao, na ũkĩmera wona mehia na magana nĩ ũkũmahũndũrĩra, nĩ ũkũhũndũra mũrangĩri ũcio na nĩ ũkũmweheria. Nake mũrangĩri ũrĩa warehokeire kĩgongona gĩkĩ arĩwe mũraika, angĩkorwo nĩ ũmweheretie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, na mwĩtũtũro witũ, na mwĩtĩo witũ, na mwĩono witũ,
turekere hundura muraika uria wathiririe kigongona-ini giki ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai kuria tweheretie uthamaki waku tukaga uthamake tukarega uthamaki uria urenda. Ngai witu thamaka na wari ariwe uga ariwe ndahoya ndugu itu nawe iromatano irohunduka thamakira kigongona giki ariwe Ngai ndetiria kigongona giki mwaki uria uraigana undu wa hinya wa kiugo giaku ati naguo mwaki uria wi kigongona-ini ndukanare kuohore njira iria tuthiite nacio tukahoria mwaki wa kigongona giki ni twahera miaki iria tugirite ya kungi igakurakaria ni ndahera tuigwire tha hundurira kigongona giki mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hundurira kigongona giki mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoshana ndakwambararia ni tondu wi Ngai, wi mutugi na wi mutheru, wi munene na wi mwagiriru. Niwe wagirire kugocwo na niwe wagirire kwambarario. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku riambarare. Ndeteria kigongona giki gia Theophilus 44 hinya mweru. Hundura Roho waku Mutheru, hundura hinya wa kiugo giaku, hundura thayo waku, hundura gikeno kio, hundura hinya waku, hinya wa Roho Mutheru, hinya wa Utatu Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru na wi Ngai munene na wi Ngai wagiriire. Wira uyu ni waku, wi moko-ini maku. Mwambiriria wa wira, muikaria wa wira, wambiriirie wira uyu wina gitumi, wambiriirie kigongona giki wina gitumi, kuria gutonyete morutani makongi mathekie, kuria gutonyete angikorwo ni gutonyete rwimbo rwakongi rweherie, angikorwo ni gutonyete morutani makongi meherie. Ndahoya uthamake ndugu itu nawe, ngwataniro itu nawe niyo ndetia. Ngai witu ndugatweherere, Ngai witu ndugathenge handu haha, Ngai witu ndugetikire kigongona giki gitukanio, Ngai witu ndugetikire morutani makongi matonya guku. Ndaguthaitha tuga turume kare riri, ndugetikire rwimbo rwakongi rutonya guku. Ni wira munene wambiriirie, ni kigongona wambiriirie, wina matanya ma andu aku mahunjirio kiugo magaruruke na macenjie, matume andu aria angi meriririe kuma waganu-ini. Hundura uthingu waku kigongona-ini giki, hundura utheru waku kigongona-ini giki, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega Ngai, wi mwega Ngai. Thamaka ni tondu wi mwega, aria ni tondu wi mwega, uga ni tondu wi mwega Ngai. Ndagutia tu, ndakugosha tu, ndakugosha tu, ndaguthaitha tu. Thamaka ariwe, aria ariwe, harorokia mwaki wa Roho Mutheru, ruturura kiria gitagiriire, eheria kiria gitagiriire, thengia kiria gitagiriire, ruturura kiria gitagiriire. Ni tondu wi Ngai, kiria twakite na tiwe wakite, uroke momora no githengie wake kiria urenda.
foundation ciothe tũrĩizĩte na meciria maitũ na moko maitũ na mĩĩrĩ itũ, na tiwe Ngai mĩeherie mĩmomore yothe wake mwaka ũngĩ. May you raise a new altar, Jehovah. May you raise a new foundation, Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ. Ndagũtĩĩa tu na kuheshimu tu na kuabudu tu, mtakatifu wa watakatifu. Uinuliwe na uhimidiwe milele. Jina lako ni kuu. Jina lako lina uwezo. Jina lako lina mamlaka. Jina lako lina nguvu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Nena kwenye madhabahu yako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa twanahingĩrĩria Roho Mũtheru athamake tũrekere. Kũrĩa twanahingĩrĩria Roho Mũtheru tũrekere. Kũrĩa twanakũhingĩrĩria wage gũtonya tũrekere. Kũrĩa twanakũhingĩrĩria wage kũrekereria rwĩmbo rwaku rũrĩa ũrenda tũrekere. Nĩ tondũ wĩ mwega. Na wĩ mwega Ngai. Na wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mwega Ngai. Wĩ mwega Ngai. Wĩ mwega Mũthamaki. Mwene hinya wothe na mwene ũhoti wothe. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kũmbarario. Thamaka. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe twarekereria. Nĩ tondũ wĩ hinya. Hallelujah. Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu.
karibu, karibu, Roho karibu, mwambie karibu, karibu, Roho karibu, moyo wangu tugeithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. Tuyo mũthirĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe mũgeithie, na andũ mathonge mbere. No mwĩre kuma ũmũthĩ ndũgacoke kũrema nyũmba-inĩ ya Ngai. Thonga gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere, arĩa othe marĩ thutha mathonge mbere. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ atĩ nĩ kĩaya, andũ othe mathonge mbere. Kanitha nĩ mũtheru, no iga gĩbeti thĩ gĩtingĩgĩa gĩko. Haha harĩ ona nabathi, thonga mbere. Na andũ arĩa maroka matigaikare thutha, othe mathonge mbere. O mũndũ atigire nĩ aikarĩra gĩtĩ. Mwĩre gwathĩka nĩ Ngai, mũgeithie rĩngĩ rĩu. Mwĩre gwathĩka nĩ Ngai. Mwĩre ũtigage ũremi. Koguo gĩtonya nyũmba ya Ngai ũgeka atĩa? Ũgaikarĩra harĩa mbere, ũkaga kuma kuo gũkũ gaikara haha. Itĩ ici nĩ citũ. Gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Theophilus tugaga haha nĩ hanene, haha nĩ atongoria, haha nĩ haya. Aca, Ngai witũ no mwĩhokeku. Kĩrĩa mũtangĩikarĩra no gĩa pastor wanyu, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Geithio ũcio ngĩmũria ũrĩa hana, mũrutĩre wĩira ihinda rĩa sekondi 30. Mũgeithio mũrugi ũrĩa hana, araire atĩa, nĩ mũhũtu, no menye rĩtwa rĩake. Ndũrĩ na mũrata ithe wa Leon? Ndũgeithie ũcio wĩ thutha waku, kana ũkĩgeithie Peterson. Ithe wa Leon, ndũkĩgeithie Peterson ũyũ nake atakĩrĩ na mũndũ wa kũmũgeithia. Puro wakwa no na mũndũ wa gũkũgeithia. Matikũgeithĩtie. Ngai witũ nĩ mwega. No menye mũrata waku ũrĩa hana, nĩ wega ũkamenyaga ũrĩa hana, ndagakorwo ndarĩ na thayũ. Twĩkaga tũraugire tũtuĩke kĩ? Tũraugire tũtuĩke kĩ? Mũruti mwega wa wĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Koguo karoragĩra Ngai mũndũ wake, tamako karĩhwo nĩ tondũ wa mũndũ ũcio. Koguo rutagĩra Ngai wĩra ũkamenyaga ũhana atĩa, ngoro yaku ĩna thayũ. O kĩu tu. Tiye kũmũria atĩ kana wĩna mathĩna, mathĩna magathira rĩrĩa karumbeta gakahuhwo. Nĩguo mothe magathira. But as long as twĩ gũkũ thĩ, nĩ ithuĩ na mathĩna. Nĩ ithuĩ mekuo tung'ang'ane hata wakati wa Yesu Kristo. Miaka yake ambayo alikaa hapa duniani, ari na mathĩna, amatigire gũkũ thĩ akĩambata gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona ũmũthĩ ũyũ arĩ ona thĩna, tondũ ikaraga gĩtũthaithanagĩrĩra he Ngai, marekere matiũrie mareka. Koguo rutagĩra Ngai wĩra, mũroragĩre mũndũ ũcio nĩwe ũgatũma ũrĩhwo. Na nĩwe ũtũmaga, ũcio nĩguo wĩra wa Ngai. Nĩwe ũtũmaga na twana watũkora harĩa, tũrorage ũgatũrie tũhana te, gũtũgeithia tu mko wazima, ũkamera semeni Yesu ni Bwana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Arĩ thaa 3:11 twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, Githurai 44, kanitha witũ wa Theophilus Githurai 44. Tũkoragwo handũ hetagwo stage-inĩ ya Sokoni. Arĩa maumanaga na Roysambu ũkaga ũgacukĩra o gate-inĩ ya kanitha, stage ya Sokoni, Githurai 44. Ũgacukĩra stage-inĩ ya Sokoni ũkaingĩra kanitha. Arĩa maraumana na mwena wa Kahawa West, ũkaumire side ya Sokoni, Githurai 44 Sokoni. Na we hau Sokoni, stage ya Sokoni, tukoragwo twĩ direct opposite, ũgatuona ukona gate ya kanitha, na we karibu sana. Arĩa maraimana na Githurai ya 45, na utonye ngari kũrĩa Kĩanda Githurai ya 45, utonye ũguo wambatĩte ũke na
ni uguka wone kanitha na we karibu sana aria mari online, kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television. Ngai witũ amwĩke wega, amũrũĩrĩre, amũhithe na amwarĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Koguo nĩ Ngai ũtũhete, ũtũiguĩrĩire tha na agatwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Hema-inĩ ya Gĩtũngano, na njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete, na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngakena nĩ kũrĩithio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrute Bible yaku, ruta notebook yaku, nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani, tũingĩre thĩinĩ wa our first service. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Koguo kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrakũririkania kana gĩkandirikania tũkĩruta maũndũ maigana ũna megiĩ o kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai arekagia kiugo akĩmenyaga atĩ hatirĩ nganja gĩkĩ kĩrekeretio kana kĩarekererio nĩ tondũ waku kana nĩ tondũ wakwa. Na tũrorerwo ciana iria nĩgetha itige gũcera hau nja, nĩgetha itonye cikare thĩ wega, nĩgetha matikae gũkĩra gate-inĩ ĩyo. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Nĩ ngenete, nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine na inyuĩ, no ngakena nĩ Ngai gũtũiguĩrĩra tha. Ici nĩ tha ciake na nĩ ũtugi wake. Ndĩ thĩinĩ wa Thimo 23 nĩho ndĩ, thĩinĩ wa Thimo 23 nĩho ndĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndaneana kiugo gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, ndũgetĩkĩre ndĩgĩtaũre na mwĩrĩ na thakame. He ũũgĩ na ũguũrio na warie wĩ kanua-inĩ gakwa, ndikahĩtithie kanitha waku arĩa marĩ kanitha-inĩ Gĩthũrai 44, kanitha wa Theophilus television na kanitha wa online members. Ndeithia ndikae kũmahĩtithia. Aria wĩ thĩinĩ wakwa, uga ũrĩ thĩinĩ wakwa, ũrĩa ũkũnjĩra noguo nguga, ũrĩa ũkwenda noguo ngwĩka. Ndagũthaitha ũhe ũũgĩ na ũhe ũguũrio, na ndahoya Roho Mũtheru arie thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen. Twĩ thĩinĩ wa thimo, koguo producer wakwa Jimmy Kiongo nĩ ũkũnyandĩkĩra thĩinĩ wa Thimo 23. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ: waikara thĩ kũrĩa irio na mwathi bũrũri-rĩ, farĩrĩra wega atĩ ũcio nũ ũkũng'etheire. Nĩ njũĩ andũ aingĩ maigua mwathi bũrũri, mũndũ anyitaga kĩndũ gĩgwĩtwo mũthamaki, hakiri ciaku ikaingĩra president witũ. No nĩ twambe twehere thĩinĩ wa ũthamaki wa thĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ, tondũ ũcio nĩwe mwathi ũrĩa mũnene wa bũrũri, arĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ ũyũ rero waikara thĩ kũrĩa irio na mwathi bũrũri-rĩ, farĩrĩra wega atĩ ũcio nũ ũkũng'etheire. Gũfarĩrĩra nĩ kĩĩ tokorwo kũrĩ andũ matarataũkĩrwo? Gĩkũyũ kĩngĩ Lilian Christopher, kwĩ kũmenyerera ithe tiguo, ũkamenyerera atĩ nĩ ũcio ũkũng'etheire. Daudi aramwĩrire ũnjareire metha o maitho-inĩ ma thũ ciakwa. Koguo imagine dining table ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ, igagwo mwena ũyũ, nĩ kũrĩ itĩ cigagwo mwena ũyũ cia ciana na mwena ũyũ cikoragwo cia ciana. No gĩtĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩng'etheire mwena ũrĩa na mwena ũyũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mũthuri na mũtumia mwene mũciĩ. Angĩkorwo nĩ single mother, ũkoraga kaingĩ na kaingĩ gĩikaragĩrwo nĩ first born. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ first born wa mwanake, niwe wĩikaragĩra gĩtĩ kĩu kona ikarĩra mwena ũrĩa na mamu agaikarĩra mwena ũrĩa. Angĩkorwo aciari matirĩ ho, ũrĩa wĩikaragĩra gĩtĩ kĩu ũkoraga
ni first born wa mwanake mwena uyu, first born wa muiritu mwena uyu. Na nikio ngwiraga wacera kundu menyagirira tagirira ukirwa atiriri ikarira haha tiga guthio tonyete uringite nguo wikite atia uguikarira gite coke wigue ngoro yaku uru wirwo atirukiriria haha ikarira haria mwathani arotutaithia. Taru umuthi umugiona mundu atonyete oke ihenya oke no mwitikiri ikarira gite gia bishop wanyu thi mutingiruga muno muhingiririe haha uguo no taguo. Na nikio twiragwo tugie na mitugo na tumenyerere ona toku ona nginya wabici yothe ungithie guthaguthe wingire ndukanehe giti ni wega ukaroga mogeterera kwirwo ikara thi ona kwanyu mucii ni we ni kuri giti kia mamu wanyu ni kuri giti kia baba wanyu na ria mamu wanyu arenda kwaria nawe kwiraga ikarira haha ria baba wanyu arenda kwaria nawe kwiraga ikarira haha koguo ni wega ufaririra. Koguo niguo ngwenda kuga atiriri atiririo guikara thi kuria irio ni irio iriku ici turero thiini wa kirikaniro ni irio ici turaria cia kiroho irio cigwitwo tondu irio iria turiaga niki ni kiugo ni rwimbo rwa guthathaia na kikingi ithuĩ twĩ gũkũ thĩ turiaga kikuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki turiaga mahoya na kikingi kiugo na kikingi guthathaia na kikingi kugoca na kikingi na kikingi ici ciothe nicio turi tukaihurirwo cia kiroho. Koguo ria tuikara thi tukiria kiugo tukahonio kiroho tukaigua wega. Taru ungiuka urie uthomithio kiugo kana ungithie especially kehuthire mundu toy Theophilus agiuka guthoma Theophilus ni ekuboeka niki thiini wa Theophilus na tikuithu tumeraga thiini wa Theophilus ciothe tukoragwo twi thiini wa rutani. Theophilus ni murutani wa kiugo okorwo ndui kigongona kirio thomaga ni kuri aingi o ni makanitha kanitha cio ni mumiriria muraika uria ureketio kunu wa kumiriria muraika uria ureketio kunu kuri kanitha ona andu matirathimagwo ni kiugo kuinda tu thimutio no guo andu acio makarugana ni oguo no guo guthiaga. Nake Theophilus ni murutani koguo mundu angiuka tamenyerete guku ikara thi haha arutwo mathaa meri matatu Sunday ndagacoka kanitha. Kwanza akorwo menyerete kanitha wa mikwekwe gutheka ukarigwe akona kanitha ucio na ti kwenda gwake ungikaigwa kwira ndaboeka ni kanitha ucio ndio wi muboeko tondu ni kiria kireketio thiini wa kanitha. Koguo ri riria waikara thi kuria irio na mwathi bururi faragirira wega ati ucio no ukungetheire riria Ngai akuharurukiria kiugo icio nicio irio ugafaririra wega ukamenyagirira ati no ucio ukungetheira. Nikio ndakuhe uhoro wa high table yo ikaragwo mwena uyu na igaikarwo mwena uyu riu ukirwo atiriri faragirira wega ati ucio no ukungetheire. Riu ndagika-ini ici na ithaa riri uri ukungetheire no uri ureketio ni muraika wa kiugo so urero ufaririre niki wigue wega. Mswahili wasema kutilia manani, tilia manani sana no urashurie maithorore no arajariria niki gituma andu manire akanjira atiriri ndigane na mawagano ndigane na mawehia no menye mwathi bururi agituma no ndu wothe ari we Ngai thi turari uhoro wa tatu mutheru riria kiugo kiarekio Ngai akoragwo nete riria akorwa kwira riria uraigua hingo ciothe watonyoka igukirwo wirire garuruka jokeria ngatho nyambararia thathaia Ngai arekagia ndumiriri uguo. Koguo tukumenyerera atia riria tungetheirwo ni mwathi bururi ari we Ngai mwene hinya wothe tungimenyerera atia kumenyera ni kuigua ugi ucio na gwika uria athanite. Mwathani arogocio taru ukite kanitha
nĩ tondũ nĩ watho. Twathirwo tukĩrwo tũririkanage mũthenya wa Thabatũ, kũrĩ arĩa marathirĩire Saturday na kũrĩ arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũkire nĩgetha tondũ mwathi bũrũri nĩaririe na agĩathana tũthiage hekarũ-inĩ yake, tũmũthathaie, tũmũgoce na tũmwambararie. Rĩu kĩrĩa tũbatiĩ kũmenyerera nĩkĩ? Nĩ irio iria tũihũragĩra. Angĩ tũina rwĩmbo tũkauga atĩ ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima nĩaete mũgate torĩa iria arutwo na marĩa mũgate. Atĩ nĩathagathagĩte irio, na nĩgetha kũhũnia irio physical no nginya wambe ũhũne irio ici cia kĩroho. Koguo mwathi bũrũri nĩakũng'etheire na agakũng'ethera na kiugo na rwĩmbo rwa kũmũthathaiya na rwĩmbo rwa kũmũkumia, na we mwenyewe agakũre hamwe nawe. Tareke tũrore thĩinĩ wa verses 2 ĩraiga atĩa, atĩ nĩ kaba ũngĩigĩrĩra kahiũ mũmero akorwo ũrĩ mũndũ wa mũhaha. Atĩ rĩrĩa rĩothe mwĩna mwathi bũrũri akũng'etheire ũkaigua Ngai nĩanjerekera, ũkerwo ũndũ wa mbere, mũndũ wothe ũtamenyagĩrĩra Ngai nĩ mũndũ ũmenyerete Ngai. Ũkamenyera kũinithia ndũrĩ ũndũ ũngĩ, ũrakĩmenya gũthiĩ kanitha-inĩ njuge Ngai andekere na therie, nyita microphone nyine. Ũguo nĩguo andũ aingĩ meciragia. Ũngĩaga kũmenyerera Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, mũndũ ũcio ndathiagĩra kũraihu. Mũndũ ũmenyerete Ngai akoragwo tuoro ũguo. Ndĩroragia hĩndĩ ĩngĩ Pastor Monica, mũndũ mũna athire kũ? Tondũ ndamuonaga kanitha-inĩ na ndimuonaga. Ngĩmũria maita merĩ matatũ, ngĩmwĩra ta njũrĩria, tageria kũmwetha ũmũrie kũrĩa athire. Na akĩmũkinyĩra akĩmũria wathire kũ? Nĩ tondũ wa kũmenyera, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndonire wĩra, na ngĩcokeria Ngai ngatho. Akĩmwĩra nĩkĩ ũtokaga kanitha kaĩ ũthiaga wĩra Sunday? Akĩmwĩra rĩmwe nĩ thiaga wĩra rĩrĩa ndenda, na rĩrĩa itarenda ndithiaga. Na nĩkĩ ũtagĩũkaga kanitha? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngoragwo ngomete tu, ngokĩra ngakoma gĩtĩ-inĩ, bata nĩ ndĩmwĩroragĩra. Harĩ ũndũ ũngĩ ithe to njigua ũrĩa wothe ngĩona ũrĩa wothe mũrathi na mũkĩhotha ngahotha. Nĩ kũmenyera. Tũgĩikara ngĩmwĩra nĩguo akwĩra ĩtigana nake, tondũ mũndũ ta ũcio ndũngĩbicana nake. Mũndũ ĩ level-inĩ ya kũmenyera Ngai akanagio nĩ Ngai we mwenyewe. Kawĩra gagĩthira, gathira, rĩu agakorwo nĩ ndĩrenda gũkuona Pastor Monica, ndĩrenda gũkuona. Ona ira ndĩkirie maitho guyo monthly prayers okĩte tene mũno. Nĩkĩ? Tondũ aheo wĩra agĩthaitha harĩa Ngai ndarĩ wĩra, ndakũhecĩa mũndũ wa gũkũ 44. Aheo wĩra akĩambia kũmenyera kahora kahora, noke no age gũka na agakomaga gĩtĩ-inĩ. Rĩu Ngai arathi amuonie atĩrĩrĩ, no ũkorwo na TV ĩyo hau na ndĩakane. Ngai akarega agakoima mbeca cia token. No ũkorwo na nyũmba na ĩna kila kĩndũ na ndũmĩikare kahingwo. Yahingwo gwĩka atĩa? Akorĩra kwĩ Ngai. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru, na athiĩ thikũ ithatũ, nĩ ndamuonie thikũ ithatũ kĩrĩma-inĩ. Nĩ kũu nĩkĩ? Ndarĩ kũu tondũ aretha Ngai, tondũ nyũmba nĩ yahingwo. Aikarange kũu aretha handũ ekũhorera. Koguo kũmenyera nĩ ũgwati. Rora ũcio ngĩmwĩre ndũkanamenyere Ngai. Mwathi bũrũri ndarĩ ithako, na nĩkĩo ũraigua aretwo mwathi bũrũri. Niwe wathaga bũrũri, niwe waragia, niwe ugaga. Ndũkanamenyere gũkorwo ho kwa Ngai. Ndũkanamenyere atĩ kugaga ndĩ haha rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Koguo rĩrĩa waikara thĩ na Ngai ũkĩrĩa irio, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũigue mũndũ erwo ũkĩrĩa irio na mwathi bũrũri nĩkĩ? Mũndũ wahonoka akoragwo endete Ngai, nĩetigĩrĩte Ngai. Pastor Daniel ithe ndwaririkana wahonoka, nĩ wetigĩrĩte Ngai mũno na nĩ wendete Ngai mũno, gakorwo wĩtigĩrĩte tondũ ndirenda kũmwĩhia,
Ndirenda kä mundu akoragwo athikiririe uria wothe onani noguo ndari. No mundu ambiriria kuihuririo irio ni Ngai. Ati riu tondu mundu ahonoka ndakorwo na mathaa ma kuhoya. Arugama akauga Ngai ni ndagucokeria ngatho ni rucino muthe ni gwakia Ngai ndongoria, amen. Na ti kwenda gwake to ni mwana wa kiroho. Okamenyera kuihurirwo mahoya, akona ndahoya ndaika 30, akarugama akerorera wiki Sunday no giakahoya mathaa 3. Oguo ukaigua gikwira ati thiku ici ndirahoya Ngai ngeita maithori guku mahiu. Ni kuihurirwo irio. Ambararia moko make agithathaia, agathathaia biu. Rwimbo rwa guthathaia rwekirwo thiini wake ukaigua ona agithathaia we ndari guku ni kurira ararira. Ni kuihurirwo irio ni mwathi bururi. Kiria gitumaga irio ici cigathira thani-ini niki ni kumenyera. Ndukana menyere Ngai. Never ever in your life ati gukorwo ukimenyera Ngai ekuo ndiri undu itangika. Ndikwiraga ndathire kanitha umwe ria ndari murimo uri ungi ndumitwo wira. Twathite kuoya kanisa live. Ndathi kanitha umwe ni ndathire kuria mbere na ria keri. Ria keri ndoririe mutungatiri ucio niki gitumaga kanitha uyu mugaturia maru inyuothe mukihoya urekeri ngimuria ni mutugo kana tondu ni kuri mutugo koragwo twiririrwo kanitha kana hihi ni ngoro cia andu ciendete. Akinjira ni mutugo wa kanitha tondu andu ni mehitie na ni maganite. Koguo ti undu kuna ile kwiyendera ta thaa ici tungicoka mathukuru mundu athomaga tondu wa kwiyendera. Riria watwaragwo cukuru ni mamu wanyu na baba wanyu ni mutugo, na nikirona kana nginya nikahoyaga karware gatigathiki to ni mutugo. No thici to no urari ha school fees urihe kira kindu ndukoragwo ri mutugo ona gutiri kwira gukira. Koguo ri gutiri kindu kiuru ta kumenyera Ngai. Turathoma aria matonya twi thiini wa Thimo 23 na twi muhari wa mbere. Niho twathoma twiga waikara thi kuria irio na mwathi bururi faririra wega ucio no kungetheire mumenyagirira ucio kana umenyerere ukeyuria nuyu ungetheire. Undu wa keri twerwo atia ati ni kabo ngiigirira kahiu mumero akorwo ri mundu wa muhaha. Uguo ni gutwira atia microphone itahoretio koguo remen othe mena microphone make sure microphone yaku ni horetio. Uguo ni kwirwo turirwo atia ni kiugo mundu wa muhaha ni mundu wake tajira ni ndikae kumga nigetha itho blessing. Mundu wa muhaha ni mundu wake mundu mukoroku. Pastor Daniel wakwenda muno itho Leon wow Numigura itho Leon atura mundu wi Ngai ndendete mundu wa menua eri. Ngai ndendete mundu wa musheneneko. Ndendete mundu mukoroku, mundu wendete muno maundu Ngai ndamwendete. Nikio rero atiriria wi metha-ini ukiria irio nikabo ngiigirira kahiu mumero. Na njira nguo ni kwirwo rero atia gutinia kujikata ugetinia throat yaku kamerenga ikweherere ti kwiyuraga urero na njira ingi unyihanyihie kanua. Riria uraihurirwo ni Ngai iroto nyihia kanua. Haria twero kindu kia mbere ni kumenyerera Ngai. Wenda gutwarana na Ngai na guturo riega metha-ini ya Ngai nyihanyihia kanua. Tiga gukoragwo ati ndu maikarite ni Bible study ndu makorania kiuria atiriri riu ri Judas ari mweru kana ari muiru kanua tugaku ona ndwambaga mundu ni ambaga guikiria, mundu ni ambaga kumeria kiuria, mundu ni ambaga kwiyuria kiu ni kiuria kiriku ndorio. Wero tuike mundu wake kurengarenga kanua kana ni wakati ni kuria ndu tariu mundu gwitwo Zakaria niwe waigirie thiini wa kiugo giki akiyirwo tiwe weigiriire Ngai amuigiriire kahiu mumero
akirwo ndukaria nginya undu yake erirwo nginya ogeka atia ukahinga tondu nionekire oima nja wa tent hema ya gitungano we guthie uge hi uria nderwo thutha wa mieri 9 gwakwa gukorwo na mwana Ngai akimenya ni ekwaria akimutinia korwo kuri andu aingi matina na kuri andu aingi mathiaga makoiga ni shaitani Ngai akarwa kona uyu athi kuri eguthinie kwaria muno koguo kindu kiria ngumwika niki ukaigwa ni agia na throat infection akagerie kwaragia kuu guothe gukarema mwathani arotutaithia koguo riria tuikara thi na mwathi bururi tutikamumenyere undu wa keri tutikagie kanua ona ukiamba taru ni kuringwira kaingi ni kuri kiroto giaku na Ngai ni kuri kiroto giaku na andu ye ukakuga ati njirirwo ni Ngai na ni kuri kiroto giaku ati gwatuika ati undu uyu ni wakwa taru muthenya umuthi aria mahikite na aria mahikanitie ni twari na ira ritu niktheke huthire Triza mushume mena George Kieri haria Triza tanahikani ari na ira riake riatuma waganu George Kieri atanahikie Triza ari na ira riake riatuma waganu magiuga ati ni manyitane moka ati turenda tuhinguranire ngoro wunjire uria wekire na ningwire uria ndekire mane ati kihiko kiu gitingiikara no giguthira niki uraigwo kirwo tiriri oya kahiu wikire mumero ni kuri mawaganu maku na Ngai une ni ndekina nikio iguaga ungigwo ni maragucina getha muthinjiri Ngai utari kanua tondu wikanua gukaugia ati no reke ziara njirire kana hihi agaikarango kaigwa kiuga Ngai undeithie umateithie uguo ukamenya nini cia kwaheana kaheana haha thutha wa thiku igiro kaigwa cihurite kanitha mugima koguo ri Ngai atuteithie kanitha wa Ngai niki nigetha tuikarira metha-ini ya dining table no nginya tutige kanua wona wa taru ungikorwo na kana kararia gakiaragia ukakiragia ria mbere riake ria gatatu gagakunya wagapinch wega muno ku gakaigwa ruo na kagokoya slippers kana mushifi wakahora kugukire gitumaga tuingatwo metha-ini ya mwathi bururi-ini ki ni mitugo no wari na kanua taru Jesu Kristo rire ikaraga akaiga arutwo ake atandatu mwena uyu akaiga arutwo ake atandatu mwena uyu agaikarira haha tondu othe maikara mamurorete uri wari utame ikarire metha-ini ino ya Ngai ihinda rinene ni Judas niki amenyerire Jesu akiona turarianira nake tukanyuanira nake na urariukania koguo nani no ndiukanie Judas agikorwo ndekirire mumero wake kahiu ndanyihirie mumero koguo ari mundu wa musheneneko niguo nao athinjiri Ngai methaga mundu wi musheneneko mwathani arogoco taru hari murato mwe witu na bishop no murata tuna no mundu wa family weakness yake koragwo tutiamenyaga riu koguo twamunage murata mwega muno tukarishia nake maundu maitu tuikaranga tukaigwa maundu macio family-ini tukiyuria marakinyire nau tungigamenya niwe niki thina wake ukoragwo one irio metha-ini na makamenya mamutwaraga mukawa mwega wakamuri kiri uguo ri akorio ni wirigaine na githire na recho wake kwanza acio mabangite gwika uno koguo thina wake ni irio mundu wa muhaha ni ahiuha kumenyeka akamenyeka uria kone mama Davio tutumagira curtains akamenyeka tukumuhe wira kanitha-ini wa gutuma curtains na heo wira wa gutuma curtains egwika atia akaheo wira akiro guku gwethe turere tutumire curtains agacoka korio na ni turonire ni wotumagira recho akambia muhaha aya ndiramutumeire cia gwake kona ngamutumira cia gwake kona na ni nduma nginya cia bedroom gwake
thia ngathima oguo ogwiga ikuruka oguo nginya neti ciarwo gitoni akindumagira mundu cio tonu wa muhaga ndu makamenya bas kaundu karia ndienda kumenya nie kuhe koguo ugithira ni ukamenya koguo roro cio ngi mwire kira gura kahiu utinie mumero ndwire cio ngi muriganitie nake ndumurore wega tondu no muha Ngai ndangiikarania nawe ndungituro riaga irio metha-ini ya Ngai na muhaha ni kuri mundu wake weakness yake ni mutumia kana muiritu weakness yake ni arume endu ni mundu murume akamenya ndamura ni ndimwendete na ni ngumuhikia nie kunjira oguo tu weakness yake koragwo hau akona na mundu makarona ni ngwendete we agwiciragia aiguo oguo kana akorwo ni mundu murume oguo niguo taru mundu gwitwo Samson kire giatumire arutururwo dining table ine ya Ngai yari ki ndari wa muhaha Samson ahikirie mundu wa muhaha kiria Samson yekire ni rule number 1 aunire kumenyera Ngai akimenyera koguo ageikara na mundu wa muhaha no atumiria gakua ni mundu muka wa muhaha koguo kurana weakness yaku agikorwo weakness yaku ni kuria kwene ira Ngai hotithia kwenda ngimere korogwo gwakwa kana githeri ngaria ngahuna nigetha ndigatuike mundu wa muhaha tondu ngikara metha-ini ya Ngai wi mundu wa muhaha no ukwehera wikiatia kana wikiatia no ukwehera mwathani arotuteithia githi tomura kimenya no murekurana Ngai witu atuteithia turirikane na tuike wega ni tondu ni mutheru koguo kiria gituma turutwo hau karuturwo Judas arutururirwo akieherio na ndorutururagwo giti giaku gigatigwo uguo ati empty kiriplisagwo immediately mundu agethwo na agaikarira Matias agokaga agaikarira na agathie na mbere koguo Samson towe waturire ati ahuraga Afilisti akamanina eheririo ndagika Ngai akirihi ungi akimuhanda hau mwathani arotuteithia koguo ri riria toikara metha-ini kiria kingigiria toikare metha-ini no ya Jehova Ngai ni gukorwo andu a muhaha andu a musheneneko menyaga ona kana ni kanitha-ini taru kuri andu ungiuga kuri uthomaga kanitha wirehere bara kuga te thomaga Theophilus oguo tu no ni to Ngai akageria gugukiria ni tondu wi mundu wa muhaha rigi kurio kwa nyuira-ini ukoria atiriri niki gituma ngwite mama Natasha wa Veneza ni hakiri ciakwa ni shikana kaunyona ni Natasha Veneza haya wa Veneza ukoria ngini wa Veneza uri wa Veneza uthomaga ku kanitha aikarite hau Eunice urerona haria thutha na tiwe worio akauga Theophilus Church Githroigia 44 tiwi ukuragio tiga gutuika mundu wa muhaha kwi maundu nikio raigwa Ngai aroiga Deuteronomy 29:29 maundu maria mahithe ni maito maundu maria mahithe ni ma Ngai maria maguritio ni maito na ciana citu no igore Ngai tarehaga Ngai ndarehaga extended family oiga ni maito na ciana citu koguo Ngai akoragwo arorete nuclear family niki ni mami na muthuri na ciana riu ringi matirani maguthi kwira andu anyu ringi guku tauni kwanyu kanitha wa kwanyu ni wikaine kanitha wa guku ni kanitha muna nawe guku tauni hari kanitha urio thomaga wathi kuria gicagi ugathi ukambia bara ringi father-in-law waku kana baba wanyu muciari matirenda ume kanitha uyu nawe ri ni wambia kung'eng'ana ukamera ni ndi thomaga Theophilus mwene kana mutiende ukambiriria bara turero haha twina tukauga ati haha ni haugi mona endu hiyo roheni rwa ngoma ni roikio ni thu itu iri atakenagio ni ugaciru uyu koguo turathoma thiini
wa Thimo 23 tuthomete verse 1 and verse 2. Tureruta uhoro wa riria tuikara thi na mwathi bururi, riria tukuria irio tutikamumenyere. Undu wa keri tutigatuike andu a muceneneko, tondu no warie kiroto. Ithi ndikwira he mutumia umwe awa mutungatiri, ari mutungatiri, na ni miaka ya tene ndaina rwimbo rwakwa, album yakwa ya mbere, makinjita kanitha-ini thie Ngai-ini, kiari kiungano ngithie kuina. Riu ni aririe ciana ciake muno, airitu ake atatu, na nginya umuthi ni ndigagwo ni njira iriku ingihuthira kwaria, tondu ni ndaikara ni nyonaga guthiriba gwa ciana icio kwaumire hau nyina aririe. Tugithie kiungano ona kure kwa Miriam Mwangi, njue mitambo-ini kundu gugwitwo Kitale nako. Miriam Mwangi Ngai akurathime, makinjita kuma guku Nairobi na ngithi, na ndathi ndakinya nginya kuu ri, tondu niwe watongoragia nia na niwe wakiri mutumia wa mutungatiri wa kanitha wa oria tio kiria kinene, koguo niwe wa overseer maundu mothe kuu. Ni arugamire kwaria uhoro wa iritu ake atatu, tondu heto tuiritu mbere kamwana niko kamuthia, na ni aririe uhoro wa muiritu wake umwe. Na tondu twathiite kiungano mweri wa 8 ri, akitwira December no muiritu wako ni areka uhiki. Riu inaga augaga ku amenitendia muiritu wako ni areka uhiki, agakire ndu waikara Ngai-ini, waikara hori-ini wa Ngai. Ni ndio ndio ikiugo muno, tondu ona ndiakire mukure kuhonoka, ndari muhonoku mundu wa kawaida no ndiari mukure. Koguo ingiere na ugi uria ndinaguo ringi ni ingiamwirire na ringi ndangianjiguire, tondu akire mundu munene muno guthi kwariria mutumia wa bishop mwire ndugekagio ni archbishop ni handu hanene muno. Akirugama agitutaririo muiritu cio wake amuthomithitie no uria Ngai aritie cioneki na iroto, na kiugeru muiritu uyu wakwa Dithemba ni arahika. Ngacokeria ngatho Ngai, ngatho ndanaciarira mucii, agikiaria macio mothe, akioya kairitu gakeri, akiugo uyu eko hiki December, kairitu gaka mweri wena tariki 8 ndirikana nginya kiwa tariki 8 getitwo US. Niki agitaririe nyingi cioneki, uria rerete ciana ciake no thingu, uria iritu ake mariega, uria matarutite mahu. Ni kuri hindi andu marwagocaga ciana makaga kugoca Ngai. Agitwariria kau tukirikia, agiuka kairitu ga gatatu hindi ukari cukuru, gatiekete form 4, gakiuga niko karonirwo cukuru-ini yao gegutwarwo trip, na nigegukorwo magithie matwarwo Israeli morure. Oguo riu agikiaria ndaririe cia mwanake wake, aririe cia iritu, na muiritu ni gwakinyire December agika uhiki. Eka uhiki aninire mieri 100 ndaninie mieri 2. Muiritu ucio magitigana na muthuri ucio, undu uria ni mwenyewe ndakinyirire hari muiritu kumuria. Ngimuria ndio Ngai andeithie, ndamuririe thutha wa miaka mingi, anjira ni athikagiriria ndi murimo uria ungi. So after miaka iyo mingi undu ucio no wagi angimuria na umire kwa muthuri guo niki, agikihe gitumi. Muiritu wiritu ni agathie, ndathire kiambi uguruki. Mweri ucio wina kiugo kinye muiritu ucio ni arutite ihu, gagituika kairitu ni kaguruka, ni kadashi, ni gaguthi migithi na kuria kungi gakihana ni kaguruka, na kukaria kagiri nako gakiambia uguruki noyo na gasista gakangi nginya umuthi ucio ciana icio, na ni cia archbishop itire ciokira. Niki ukaruruka una atiriri, na mamu wao ni akuire, akwatigire ciana ciake thina, ndamenyire hari atiga handa. Niki eraga acenene kaga ndeto iria itafati, tondu horo wa thiri ya promotion taru no uke kuruta wira haha
Gidi kuna mwanake umwe twahoirie agithii wa bururi aikarite athomete mwanake ucio ndari wira tukimuhoera akigia wira ti ithwe ni Ngai wa muheire wira agithii wa bururi na akigia wira agia wira na giturani arakinyira tukihoana tugicokia ngatho ari ho mushara wa mbere mamu o tondu ari na cheo haria kanitha-ini ari atumia aria maikaraga haha ni elder wagikaraga haha athuritwe muthuri no ari mutumia wa ndigwa mamu akimura udumire mbeca icio ndware kanitha-ini witu koguo mwanake o ria rihitwo mbeca ciake acikirire bahasha ndahuthirio na ndururu mamu wagithi na bahasha yo kanitha-ini akimenyita agikiruta wira nduka kuraha Ngai mwanake wakwa atura guku atari wira na ni aronire wira kuria andumira fast fruit tonto amuthomithitie uhoro wa fast fruit muthinyo uria Sunday yo yaneanirwo mwanake ikarire Monday agikara none tuma mbeca ciothe ndari nginya ki agikara Tuesday agitwo mucemanio Tuesday makiaria akirwo rucio Wednesday ugoka akinio irwa ria gufutwo wira riu nyingi nyina ni ambie guthinika agituririkana akiririkana atiriri ni kuri tumihunjia twahoete na tu na kuria njatha-ini akiri ndeguthi kwao kanitha-ini kuga akiuma kuri imire ni twathire nginya mathiko mama mutumia ucio agiuka nginya kuga giture mwanake wako ni afutwo wira na ndio ni ati ithukire gutwira Thursday tukimuria ni arutire gicunji giiko ni arutire fast fruit ni arutire ni ndamitwarire kanitha-ini na ngiruta wira so tondu wa situation ini ria mutumia ucio ari tutingiekorirwo tukimuhe uhoro tha icio tukihoya na mwanake ni okire nginya umuthi uyu akoragwo Kenya nginya wira wa kwandikwo ati uka urorage ciana ici haha ni twikurihaga 5,000 ndari ona niki huthire kiugo giki ni kwaria kana guceneneka ndeto itabati andu ingi ni moigaga wira ti mwitio wira ni kuraha kuria Ngai akurutite no urute okoro tari na uge wa kiroho wa kuhitha undu ucio thakame-ini ya Jesu Kristo ukaruta no urute wira no hithe thakame-ini ya hitha undu uyu thakame-ini ya Jesu Kristo okoro ni igana dirikana kwa hinde mwe twathire gwito muci tugithiko kundu twetitwo kuhoya riu mwanake ucio athiaga no ni hindi ria kwariagwo migate na cai ni mwaririkana na Bluebird gicagi riu inyu muigwa ati ni kuraha kwa Bluebird mwarigagwo atiri kana ni Kenya riu handu hothe hangeigwe ni kwanza ni to ndari muru ingiguire handu hothe hena pre-wedding kana ki ni ndari na team yakwa iria ndaongozaga tuthie no mundu akirio mugate no nginya ga piece kamwe gakoro gakwa to no nginya ngue migate ondwarire ciana ci na ndathi ndaigagirira haria mavati-ini ma kioro ngera ciana citu ni tuthiei to twanyitwo no tukuhuru riu tukigwa ni kwari muthuri ciathiaga Amerika muigwa ni Amerika mukamaka idio no etagwo cio muthamaki ucio wathanire ni George Bush wathanaga matuko-ini macio niwe wari iguru muno tukamaka riu ithu twathire kuona muthuri urahoerwo athi Amerika riu no ni ciana uria cigagwo tuikarite handu guo tuiroreire ndiatigaga ona Monica ndari muciari ndiatigaga my sister cio momonire haha mama Shiku to ni ko by then kari kanini koguo ni Pastor Dan na my sister cio mama Shiku tuinao hau ndimaigite hau ndimaheirio ndiha migate ona cai atigara riu twathire kuona akihoerwo na andu magicanga na no turehitha mamitu ndakai gutuona twiku ndiroimire ya mumbi muthuri cio atari athi arathi kundi mwiroreire atari athi onda agithire nginya haha Tanzania anari acoke ndaumire athiete ukigirie kurirurio niki atarathi niki ni kwaria ndeto itafati tondu waikarathi riria waihurirwo favor Pastor Daniel waihurirwo promotion it's a secret between you and your almighty God. You don't have guka ha kanitha-ini gutariria ati ndiragithi ndirakora ndireka ugucoka wilderness-ini
na ohi ngwiraga inyuĩ mũĩ arogi ana kũrĩa nja mũtiũĩ arogi a kanitha nĩo matata nĩo andũ arĩa oru acio metagwo ma intercessors angĩkuohera tondũ wĩna thiri cia kanitha na nĩ through kũrĩanĩra na kũnyuanĩra meza ya Bwana na kũgwatanĩra na mwĩ kanitha-inĩ ũmwe akuohaga kuoha koguo nĩ wega menyerera Elijah mira-inĩ akiuga kĩrĩa gĩkũrĩaga aya kĩrĩ nguo-inĩ ciaku maũndũ marĩa njiguĩte nyingĩ marĩa nyonete nĩ matũmĩte njĩtĩkie kĩrĩa gĩkũrĩaga aya mwathi bũrũri akũiga metha-inĩ nderaga andũ nĩ akũiga Ngai athagathaga metha nderaga andũ nĩ ndakũiga Ngai akũihũrĩra favor igũrũ rĩtiaragia atĩ ũyũ nĩkĩ kĩeta wĩcirie Jesũ aciarwo rĩ nĩkĩ gĩagirie igũrũ riuge ũyũ nĩwe mwana wakwa nyenda mũno mũiguagei nĩ kũigirwo kũugirwo hĩndĩ ĩrĩkũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kagatia yes tondũ nĩ arĩ mũkũrũ kĩroho already arĩ mũnene agĩciarwo gwakirirwo ki gũtiaririo igũrũ rĩtiarithilire no Mariamu nĩerĩtwo nĩ ũkũgĩa kana nako kana kau nĩ ũgweta Jesũ nĩ gagatuĩka mũhonokia no ndaririe to mamu wa mũndũ nĩ arĩ thiri tarĩu ũngĩrora wone wĩthuthurio nĩ ũkĩgĩa ciana ciaku o flashback urore wone ni ukuona te haya kĩgĩa mwana mũna wekĩkiri ũndũ mũna koguo mũciari wa mũtumia ni amenyaga kĩrĩa gĩa nĩkĩ mwathani arotũteithia tũrĩ o hamwe koguo Ngai rĩrĩa akũihũrĩra tarĩu mamu wa Johana mũbatithania no angĩerirwo atĩ nĩ ũkũgĩa mwana ekerende-inĩ Johana aciarwo nĩ ũkũgĩa mwana ũcio nake rĩ no gabatithia Jesũ Kristo wapi no Johana ni aragia hari uri oroka no ndiũĩ nĩ akamũbatithia no ndaigaga ni Johana mũbatithania ũkaide mũbatithie tondũ njerekeire gũbatithia Jesũ na gũtirĩ mũndũrũme Johana ndaririe alikuwa anasema tu uri oroka ndigaine kũhutia nginya kĩrato gĩake aririe wĩira wake auhithĩte Ngai arotũteithia angĩkorwo mũtumia wa Manoa one na weakness iria ciothe arĩ nacio imagine ndaririe ero nĩ ũkũgĩa mwana wa kahĩ mũnaziri wa mũrirwo Jehova arũagĩrĩra Isiraeli ndaririe ona kũrĩ arĩa manyuaga nao ndaririe alinyamaza kimya koguo rĩrĩa aciarirwo andũ marĩ ararĩkũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ mũtumia ũrĩa mũnyui yes koguo rĩrĩa waikarĩra metha-inĩ igũrũ rĩgakũhe thiri mwĩna mwathi bũrũri nderaga andũ nĩkĩ akũihũrĩra akoragwo akirĩte koguo we nowe ũka woe kamerũ ha George Kiarie ũtwĩre atĩ rĩu Ngai nĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩmariga kaĩ tũtamũraga ngari kaĩ tũtamũraga mĩciĩ tondũ wonaga atungatĩri mamũra social media tuma kwamũra nyũmba tuma kwamũra ngari tiĩtĩ tũtiamũraga na acirika itũ tierathime but nĩ kĩndũ gĩa kũhitha ũkamĩamũra ona angĩtũmĩraga ũke weekday kana arehe Sunday tũgaikara na haha thĩinĩ tũgaikara ngeta bishop akanjĩra kanitha nĩ gũthiririe andũ nĩ gwathira andũ rĩu tũgathiĩ na nĩ ũgũkora tũkĩamũra ngari tengĩ twĩrĩga kwamũra haha tũkĩona nĩtwarigicĩrio nĩ andũ mũno na matirenda gũthiĩ maikarĩte tũtĩ-inĩ tũtũ tũirũ bishop akĩrũgama mwena ũcio wa ngari haha bishop akĩrũgama akĩrora na kũu akĩra pastor Monica thiĩ na mbere na wĩra akĩrora na kũu akĩrora kũrĩa nja biũ akĩrora nja akĩnya nawe rora mwena ũcio tũkĩrora ithuĩ no kwaria tũraria pastor Monica no ngari aramũra kĩrĩkia kũmĩamũra niki ohi makirio gũkũ arũgamia aharagania mambie kuga ĩrothira ndikama gũthithagia kũrũ kwa right kana kwa ũkũngĩ
mohe nigetha ndikanaimire. Turathoma thiini wa Thimo 23 na twambiririe verse 1 na twathoma uhoro wa mwathi bururi ati waikara metha-ini na mwathi bururi umenyerere ndu umenyagirire no mungethanire nake. Koguo twaruta undu wa mbere niki kumenyerera. Undu wa keri twerwo atia ni kaba ungiigirira kahiu mumero akorwo uri mundu wa muhaha, mundu wa mushenene. Kwa gikorwo wa mushenene ko Ngai ni akuiga metha-ini akahe ciana ciaku ugi. Ndugathie kuga ati ciana ciakwa itongoragia muno. Ndukanarie nginya bururi-ini, ndukanarie kwanyu mucii, kiraga tu ukagana igongona riaku Ngai ndacokia ngatho ni kuhe ciana ciakwa kiheo kia ugi ugatina ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ukeinukira na ugakira. Riu thina ukoragwo ari riri ati ningumenyaga no megutongoria Mwathani arotuteithia. Ona nginya thukuru nimwe ni maikagia aciari. Turiga gutwara Wairi mucukuru, twamutwara toni hindi rajuinire secondary. Bishop akijira ati no ni aya ile duona aya megutigira ni matuhe onene cukuru ino, na tondu igukorwo wi muthiro mitu tuwe unene wa guku ni ngukwira uria tugeka muthenya ucio tukiririkanio muno. Meeting ni rucio mugoka nigetha tuthurane anene. Rucini riu tukirokerio muririkane umuthi ciakinya thaa ithatu makorwo matarathura muririkane. Na ithui tukira Pastor Monica wiharirie na Ruben wiharirie muthihari ithu obvious maitho mao ni ithu meharoraga, koguo matireciria ni tugutuma mundu ungi. We wathi uthie wethi urugamirire mwana gwetwo nyina wa mwana, we wambe wikare thi wambe ukireki. Undu ucio no wamarakaririe muno na ndugu itu nayo aginya principle ikihana ta yathira. Niki tondu uria meciragia tiguo, tondu guthie kuu tuo ati we niwe iriwe ni uri rugamagira cukuru ino na ringi kwe gukorwo aciari meikagia thina-ini ukerwo we ni ukuongoza niyo form 1 ciana ikijoini ithe mutieni mathuranaga gukurio mbeca cia ciana cia ndigwa wi giti-ini iguru rikauga no ukwairwo wiku mahora makirekererio ni ugetiria. Koguo nginya cheo imwe cia kwenda hata kutambulikana shuleni, nataka kujulikana mimi ni fulani. Mungu na atupe hekima, atuwezeshe na tusaidie nigetha tuwe makini. Koguo tuiga tuikarira metha na mwathi bururi tugeke atia tinia muhaha musheneneko tigana naguo. Warathimwo kamenya ni Ngai, wagetona twega ni Ngai, waririkanwo ni Ngai, wahotanirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa verses 3 wahotanirwo bara ni tha ainya wake Ngai ni tha ainya ake ewa eo mucii mwega tarugama ina iguru na inya Ngai watugwo na ciana we ainya ake Ngai ni ainya Ngai wa eo mucii mwega ainya ake Ngai ni oroto cio ngimwire ewa eo ciana njega ainya ake Ngai ni Ngai
horo wa mbia waheo mbia nyingĩ na hinya ke Ngai nĩtha na hinya Ngai waheo nguo njega na hinya ke Ngai nĩtha rĩu kĩmwĩkĩre ũngari waheo ngari njega na hinya ke Ngai nĩtha. Amen. Mwĩre nĩtha waiguĩrĩirwo. Mwĩre kĩrĩa gĩothe ũhetwo nĩtha. Tũtanaikara thĩ arĩa othe marĩ thutha mũthonge mbere. Tiga Ruth Kimani tondũ nĩwe ndĩrona Asha witũ, acio angĩ othe moke mbere. Ĩra ũcio ũngĩ wathwo nawe ũgathĩka hinya wake Ngai nĩtha. Amen. Tutige ikare thĩ, ndũgaikare handũ harĩa ũrona hena gĩtĩ mbere yaku. Tiga atumia arĩa mena ciana nĩtũmetĩkĩrĩtie, atumia mena ciana nĩtũmetĩkĩrĩtie maikare thutha nĩ tondũ wa twana. Tigĩrĩra nĩ waihũria gĩtĩ kĩu kĩ hau na haha ona haha gatagatĩ he freshia harĩ ona nabathi arĩa othe me thutha. Tiga mũtumia wĩna ciana kana mũndũ wĩ thĩna wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩna wa mwĩrĩ nĩ aikaraga thutha, mũndũ aikaraga gĩtenyeraga bata tondũ mĩĩrĩ nĩ yathũkire, ũcio no aikare thutha. Koguo rĩ, Ngai atũteithie na atũririkane. Kezia meha maĩ makwa ũmũthĩ ndũnatũrehera, yuke ũhiũhĩrie maĩ. Haya, thĩinĩ wa verses 3 tũrathoma thĩinĩ wa Thimo 23, tũthomete mũhari wa mbere na wa kerĩ na tũkarora atĩrĩrĩ, tũrore maũndũ mamwe rĩrĩa tũikarĩte thĩ na Ngai witũ nĩ mwega. Twauga mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ Asha nĩ Ruth peke yake, koguo ndikone mũndũ ũngĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Asha, ni Ruth peke yake atakuwa hapo kwa Asha, kwa hivyo wengine wote wakae chini. Haya, koguo toro tuona atĩ ũndũ wa kerĩ twauga nĩ kĩĩ kĩu mũtikariganĩrwo. Nĩ kĩĩ? Muha kana mucene. Verses 3 tukerwo rũkũri rũu rwake ndũkana rũcumĩkĩre. Waikara thĩ na mwathi bũrũri, mwathi bũrũri tũiga nĩ Ngai, niwe wathanaga wika. Twauga tũmenyerere Ngai witũ na tũcoke twĩke atĩa? Tũtige mũhaha. Na ũndũ wa kerĩ, rũkũri rũu rwake. Ithuĩ gwitũ tũreretwo tũkĩmenya okorwo kiugo gĩa Gĩkũyũ tũtarigagwo nĩ gĩkĩ. Nĩ twagiririo nĩ mami witũ kuga tunapika nyama, tunakula nyama. So ithuĩ tũkũrĩte tũkĩmenyaga. Ono ndokorwo rĩu nĩguo Bishop arandaragĩria ũhoro wa akĩndegeria kũndarĩria gatagatĩ-inĩ ka nyama na rũkũri rũu, atĩ rũkũri rũu rwake ndũkana rũcumĩkĩre. Koguo ithuĩ tũkũrĩte tũgĩta nyama rũkũri. Leo tunakula rũkũri. Ũguo na andũ marigagwo nĩ kĩĩ twaugaga ũguo. Rĩu mami witũ nĩ atũthomeire maandĩko agĩtwĩra atĩ Isiraeli metirie nyama. Ngai akĩrakara akĩmahe nyama ciaumaga na maniũrũ. Ũguo rĩu tũkĩrwo tũtigetagio, rĩu twauga tunakula rũkũri. Koguo atĩ rũkũri rũu rwake ndũkana rũcumĩkĩre, amu nĩ irio cia gũkũhenereria. Rĩrĩa wĩikarĩte metha-inĩ ya Ngai mwene hinya wothe, wĩmenyagĩrĩre arĩa magwĩtagĩra na kũnja rũkũri rũu kana nyama ĩyo wĩtagĩrwo kana irio icio na cina kũnja, nĩgetha ũrutwo metha-inĩ ya Ngai. Na makũrutaga na kĩ? Nĩho ndakwĩra na njĩra nini mũno. Kwĩrwo nĩ ũraina wega mũno na Ngai akũihũrĩire kĩheo kĩa wĩini. Wanyita microphone ũgathathaia Ngai. Ta rĩu George angĩtua kũnyitwo na kĩ? Na rwĩmbo. Atĩ ndĩrenda gũkaga training George. Ndĩrenda rĩrĩ ũbundithie keyboard. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia aramenya niĩ ndĩ mwaganu. Ti training ndĩna bata nayo. Ona ti ndĩrenda gũtrain wa kũina, ndĩna bata na George. George aihũrĩirwo kĩ? Gũthathaia. Koguo gwĩka atĩa? Aigua mũndũ ũrenda rĩ kamũra twarĩkie kanitha ũkage Sunday thaa 8. Twarĩkie gũthambia kanitha wathondekwo ũgoka Sunday thaa 8. No ndaramenya magakĩina rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ gacoka mũratĩrĩ na ndiroragio nĩ ciana ciakwa atĩ njoe selfie mone no ndutaga. Reke tuoe selfie nawe. Ũmenyagĩrĩre George.
ukamura ndi muthuri wene ndikwenda selfie makoya selfie agoka Sunday no ngekamura ati ndirarora mbica yaku ngakena ndiamirora gwo ngaigua ndakena George ni akura maitho kauga ndirakenaga tondu ni kumenyania na kĩigana meja marora no wewe nyumba-inĩ ya Ngai George akauga we ni maundu mangi agathi uguo koguo mundu anyitagwo na kiria wihuriirwo nakio wimenya angikorwo muthaithi Ngai uka wiro hi ni ngenaga uthaithanaga riri ukuongozaga ibada njiguaga njuiri yombururuka na ya shaitani no yombururukaga Ngai gutukiundu kiroima kuri guku mutugu gioka giikurukite uguo githiete uguo thi uguo ndamenya Ngai ni arenda gutunyitithania nie nawe tuikare turi kindu kimwe ugwiciria ni gia kiroho nawe ukauga amen bas maroho makanyitana miri kanyitana akambia gukumirira utuko nawe ukoka ati niki ndirakuona utuko ugu muno wimenyerere kiria wihuriro ni Ngai ndugahinirerio ni mundu kiria Ngai akuihurira metha-ini kiriage na ugi tondu andu aingi ungituika mundu wa gucumikira mtu wa tamaa ona giki anatamani ona giki agatamani ona giki agatamani wimenyerere Ngai witũ tuteithie ni tondu ni mwega na ni mutheru koguo kerwo atia rukuri ruu rwake ndukana rucumikire amu ni irio cia gukuhenereria riria wi metha-ini ya mwathi bururi agikuihurira ndukanetikira kuhenererio ni aria mari na kuria nja magagwita na ingi metitwo mahene irio mari anake magacoka mari mbirira ndukahiuhe kwitirwo wira ati ni ndihena wira urendekana handu ndukae kuhenererio tondu macokete kanitha-ini meici oragani atunyani ahenania gays lesbians me kanitha-ini ona maraya me kanitha-ini Sunday magacenjia nguo mundu akehumba na agacoka agakua Bible ndungi makurana ohonokio ni kindu kingi utangihiuha utari na discernment spirit makuwite ugu karoko no ni mudada mwega muno ukono ni muthuri mwega muno mpendo mwega muno utangiuma wega-ini wa Ngai no hau okite na rukuri rwake rwa gukuhenereria akarora kona karatu gaku ni kainamu agakwira Ngai ni arandeithirie ngugurire karatu na rikio twira mundu wenda kuhandira mundu kindu muthi ungi pastor ni agenda kuhe baba blessing kindu ni atige kumune ni akirehe ha kanitha-ini no ige kindu kiu ngwendaga kurathimira Pastor Daniel kana ngoda kuhe baba blessing kindu kiu gikoima kanitha akanengerwa te kumenya nu waneana no kindu kiraneanwo na hau ndukana kioe taru hari mundu umwe twikarire utukiurania na Pastor Monica ahothaga kindu tukiurania muno riu mukirite ugo muthikiririe ni ciao icio ndiraheana ero cio ngimwathania rogoco mwire thikiriria kiugo koguo ndukanetikire kuhenererio na ki rukuri rwake ruu rwinja iguaga Ngai ira Ngai he matu ma gukuigua hotithia tu ni tondu wi mwega Ngai witu ni mutugi koguo kiria giothe kingi kuheneria gikurute wega-ini wa Ngai ndukanetikire to ni kindu gia gukuhenereria kikurutio wega-ini wa Ngai na ume arafu na shaitani ni oyo warikia ku backslide nducokaga uria urari uthio kugo shimba kindu kingi angikorwo rari muthaithi Ngai undu cio wa guthaitha Ngai uthiragira hau uthio kugo shimbe gitira unengererio kindu kingi ukirihire thogora rucio rungi na nikionaga mundu ringi ari intercessor ari muhunjia aki backslide acoka na honoka mukagerie kumunengera microphone hunjie gukarema ni acoke haria cimbe gitira athaithani aheo kindu kingi korwo ari muhunjia ringi atuo ringi muini ringi atuo ringi intercessor koguo wimenyerere ndukatuike mundu wa tamaa metha-ini ya Ngai ndendaga mundu wa tamaa
mundu mukoroku, mundu wona giki, wona shati yene, nduguthikiriria kanitha gutindia maitho, wona nguene ti utuika mundu wa tamaa. Ndungikara dining table ya Ngai ukiwa mtu ule mamitu atwiraga mtamani. Mundu wa mtamani ni mtu mwenye anapenda, anataka nimtaka vyovyote. Tia ushumbikira gari yene doi, gari yo haria yumete. Tia ushumbikira mugunda wene na nyumba ciene doi, mundu ciarihite thogora munene muno, nawe urenda mutwara nake. Tia gutuika mundu wa tamaa. Ihinda ria kinya, Ngai ni agakunengera kiria kiri giaku. Ithi tiguo tugaga, tuga ihinda ria kinya, Ngai ni agatuma maundu na gutire kindu mundu kana undu kamugiria. Iro ciongi ihinda ria kinya, Ngai ni agatuma maundu na gutire kindu mundu kana undu kamugiria. Haya, thini wa verses 4, metha-ini ya Ngai ndirenda mundu wikaga atia. Tiga kwinogia na kwenda gwitongia, tigana na ugi waku mwene. Waikara metha-ini ya Ngai ni kuri andu mendete gutonga muno. Rucini rumwe akorwe na kila kindu. Giki kiratuma anake ituma join gayism ni besha. Giki kiratuma iritu ituma join lesbianism ni besha. Niki kiratuma kwage atumia thingu kihiko-ini, uyu akombo ni uyu akomba na guku ni besha. Ukirwo tiga gutuika wi metha-ini ya Ngai, na nikio raigua rauga nduma no theri tingitwarana. Nduri hingo ngikara metha-ini ya Ngai akuihuragire no thingu no theru no horo wa ma, ucoke ati wicirie ni gutukania Ngai. No ukurutururwo ta Judas metha-ini iyo, no ukurutururwo ta Onani na etagote Eri, ario a Juda. No ukurutururu. Tuikarete metha-ini ya Ngai, we haha we kijana, ati andu magecirie ni kijana wa Yesu, kumbe ni kijana wa dunia. Ni kijana tunamuona ni mvulana, lakini ni mama. Machoni pa Mungu yeye ni mama. Ashajiingiza na gayism. Maidhini makuto kuna msichana tu, na msichana mrembo, lakini Mungu anakuona wewe ni mwanamume. Asha join lesbianism. Ngai ekaga atia agakweheria na kweheragia na giconoko. Ngai arotũteithia. Koguo tiga kwinogia na kwenda gwitongia, tigana na ugi waku mwene. Koguo mundu wothe kana mundu uyu witongoragia na ugi wake mwene, ndari handu athiaga tondu endaga ki, endaga o gutonga. Utonga ndukanecirie kuma Genesis nginya Revelation, Ngai ndari aurithia mbura ya utonga. Ngai ndari aurithia mbura ati ya mbeca, andu mekugethaga mbeca uguo. Ona guku thi nikuo Ngai amakaga, andu makirwo hinga maitho tuhoere mbeca ici cingihe. Ukerugirira 100 tucihoere ciguciara cituike milioni 1. Guku thi nikuo Ngai eonagira maundu mau. Kuma tene ni ufanye kazi. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ndugecirie ni kuri indo ngionera na njira ya waganu. Yes, gari iyo ni ukumigia tondu ni wagurirwo ni mameria ni cocio, no Ngai amirora ri arona eihuritwo ni umaraya, na ni wagarara kiugo ndukanone njaga ya nyukwa, wona njaga ya mamu wanyu, ndukanone njaga ya coguo ukona njaga ya cucu wanyu, tondu ni ukugurire ngari na ni watuikire muthuriwe kana mutumia wake. Wirute gurutaga wira. Ona twithini wa kanitha Ngai aroraga wira uria wikaga, na Ngai ndendete mundu ucaguraga wira. Yes, ni ugucagura urore mawira maria ma waganu. No Ngai ni akenaga ni mutumia wina magirira kahura nguo akarihwo 200. Ngai ni akenaga ni muthuri uyu utindaga koroga-ini akainduka gwake hana koroga aigano. Ngai ni akenagio niwe. Na nikiurona araiga thini wa Psalms 37 ati kindu kinini kina mundu muthingu kikiguni maitho-ini ma Ngai, nginya maitho-ini ma mundu ucio. Gukira wingi wa utonga wina mundu mwaganu,
Koguo na kana ni buroti kana ni nyumba ni wakeirwo riria ukahonoka ukurwo Ngai agatiga mimuthuranga utangi Ngai atangigicera nyumba yakirwo ni muthuri ungi na nikuo wikaraga no kaiga ndikoima guku Ngai ndangicera ku nikio onaga rimwe gukinyaga handu guo ikanikwo mukanda iguru rigathana ure ni anahonokire ni arakurirwo mikore karahurwo thimugire nguo cianyu ugoka kauga ati niki kwa nini ploti mzima ni nguo yangu ilienda to Ngai ni arendaga ithie tondu wagurirwo ni muthuri wene wagurirwo ni mutumia wene no nginya ithie Ngai agakuhe ciaku cina riri wake kugutiga kwiriria gutonga tie wenda guikarira giti gitagakuhe thayo ore kanari kaba wikarire curu ena maguru meri kuguru kuu kungi gwa gatatu ni kuguru gwaku nyitagirira oguo ena Ngai iyo ni njega Ngai aceraga kuu mukagie thayo taru ngiriro rimwe ukorwo kona mishimu yumaga bara niki yumaga inegene niki yumaga ugakora hiko imwe bara ni ciara hokire niki ni indo cia waganu cia tonya ku Ngai akehera koguo tiga kwenda gwitogia we mundu munini kwanza especially young generation anake itu na iritu itu tiga kwenda gutonga aciari aitu magiaga migunda na njira ya kugerera njira ya kenagia Ngai makagora niki wega muno kamugunda ogurite na thithino yaku gavuroti ugurite no tiga gutwika mutirima wa gutirithia cucu cio ati we niwe woka kumutirithia nginya hari akahorera Ngai arokuhe ugi na guteithithio na mutioneire mwana kire etagwo Mbugua ile mutiamuonire kwa sababu hakusikia la mamake dakika ya mwisho mwisho cia kwekiria atia ekirirwo nguo ciake karatathi kana tiguo gwathire akirwo kinya maigana manene umio thie athire no thaici no ngimuhikira ona muhikira no ikorwo ni chini ya maji nikierira gwatia niwe wahikirie mundu ucio makorwo na cucuria niwe wamuhikiire wero ngumeri matatu no wonanie ona wewe ota imagine wetereire ati jeteire athoni ando tondu agikum ni mali ndaga gutaririo ni recho na agatariria riu nakio uri ramuhikia no etagwo Ng'ania wang'ani ko ni kundu kuna akoimira mutumia muceneneko akamureka utaramenya ni uria wahikitio ni cucuria bas uthoni ucio muthuri cia kauga no wakinya hau koguo anake mutikaheneke na mutikahenio indo icio itiri kirathimo twarwo kahora ikinya gwa ikinya egugukinyukithia kahora ginyoka ikinya tu pole tu ndio mwendo ona aria menacio ti uguo mokite asha ni tha na muimite karugindo karaya magigakinya hau na kwa Ngai gutiri waharurukeirio migunda ti Israeli arai moko icio buroti ni igana meritwo makero na ni urute wira Ngai arathime wira wa moko maku ucoke thiini wa kirikaniro uthome wigwi Israeli mera gwatia makaria na makaiga twa rucio Ngai ni akenagio ni mundu wigaga wirute go save Musa ndathire maitho-ini ma Ngai empty handed ari na kindu Musa nikiwe na kio guoko ni ruthanju na ruthanju ru Ngai akiruhuthira riu atige guthia moko-ini ma Ngai utari kindu ati Ngai ni ndegwatira buroti Ngai ni aroraga uyu ena ki tondu ahuthagira kiria gi guoko-ini gwaku okoro ni kindu kia waganu akieherie koguo thiini wa metha ya Ngai ria toikara na Ngai twi metha-ini yake twiruti undu uyu umwe tutigatuike andu a kwenda gutonga na ihenya hakuna kitaka cha mvunguni Mswahili alisemaje ni sharti uiname hakuna cha bure duniani hata katika maandiko rutawera ona Jesu athithinire mai magithira
thakame igĩitĩrĩrĩka ikiambia gũtiririka. Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu mwathani arogocwo. Anake nĩ mũigua, airĩtu nĩ mũigua, ona mwaga kũigua ũhoro no mũrĩririkanagio nĩ mũraika, no ũrĩririkanagio. Ũkeyũria tũtwaranaga na mũndũ wa rika rĩa mami tũkerana atĩa? Agĩgwĩta sweet, ona ndangĩgwĩta sweet tondũ ndarĩ magego. Ndangĩgwĩta baby tondũ ndarĩ mwiranaga atĩa? Ũgĩtũrana na mũndũ guka thiarĩ mu supermarket. Ta hĩndĩ ĩmwe twarĩ na nĩ wairimũ twarĩ na ngegani cafes. Kairĩtu gagĩũka. Guka ũyũ rĩ ndarahota gũthi. Guka ũyũ arabu nĩ mũtungũru arathiĩ. Kairĩtu gathiage keharĩa gagathiĩ gakinya akamwetorora kararora ũguo. Ko kĩna bata na kĩ shopping ĩrĩa karekĩrwo. Gatirĩ na wĩyathi. Asha. Gatiri na gĩkeno tũgĩkuonania na nĩ wega wĩ mũciari kinyagira kũmenya boyfriend ya mũirĩtu wako. Kinyagira kũmenya rĩrĩ girlfriend ya wa mwanake wako. Ndũkanathire mũrũcinĩ tene. Ta mũthuri ũmwe ũrĩa ndiriga kũmwĩra mwanake wake aramũreheire kĩ? Aramwĩrire dadi ũtinde ũkĩnjĩra hikanie. Ndakũrehera boyfriend, girlfriend yako. Na akamwĩra wega rũciũ nĩngarehe girlfriend. Agacoka kamumire na mũndũrũme ũngĩ. Koguo rĩ ndũgetikire airĩtu aitũ mũtigetikire kũheneka. Tiga gũtuĩka kĩihũri nĩguo Biblia ĩroiga. Gĩa kũhoreragia mũndũrũme ũcio atĩ aguthũrwo gwake agathayo agoka gwaku. Unatumiwa vibaya. Na siku moja utajuta tu. Na majuto ni njukuu. Verses 5 tukirĩkĩrĩria thaa inya na 25. Tukerwo atĩrĩrĩ, githĩ wenda gũkũrĩra maitho kĩndũ gũtarĩ? Amu gũtirĩ nganja ũtonga nĩ wĩmeragia mathagu. O ta nderi ĩkĩgũrũka yerekeirio matu-inĩ. Rekei tũthome ithuothe ndĩgakorwo nĩ yakwa ĩroiga ũguo. George ni ugutwakirie ni kugirio rugari ate githĩ wenda gũkũrĩra maitho kĩndũ riri ũtonga nĩ wĩmeragia mathagu. Nĩkĩo igua nĩ ũmbũkaga. Mũgĩkũyũ augire ĩkaga atĩa? Ũmbũkaga? Ona ĩmbute. Ona ũmĩtinĩtie ũkona nimejishikia huyu. Ngai agaciũmbũra. Nĩkĩo ũraigua rĩrĩa wĩragwo rĩrĩa ũgakinyĩrĩria kũiganĩra matukũ Ngai ombũre. Nake mũndũ mwaganu Ecclesiastes ĩkoiga kana Koherethu atĩ acokagĩrĩria indo agacicokereria ũtukũ na mũthenya. Ngai ndarekaga acirie. Ũgatwarwo mbĩrĩra-inĩ ũgacokereria maburoti ma mĩgũnda makĩ. Ngai agacoka agakweheria. Koguo twĩrwo tũtiga twĩmethĩ-inĩ ya Ngai. Tuikarĩte tũkĩrĩa na tũkĩnyua nawe wĩ busy gũkũrĩra kĩndũ gũtarĩ maitho. Ngai atũhe ũgĩ. Wĩ single mother. Tiga gũtinda ũkũrĩire wĩcire nĩ wamwĩrire mbi ikoragwo na arũme. Itikoragwo na arũme. Asha. No mwĩrire mbi ikoragwo na andũ aka itikoragwo na mbeca ikoragwo na Ngai. Koguo wĩ single mother tiga gũtũra ũkũrĩire mũthuri hatarĩ maitho. Wĩrute gũtiraga maitho maku na igũrũ. Nĩkĩo ũraigũkĩrwo atĩ ũtonga ũcio nĩ ũmbũkaga. Ngai akare atĩ ũrĩa nderi ũmbũkaga ĩkagũrũka ĩgathiĩte kũrĩa igũrũ ĩgathiĩ kweheria mathagu marĩa makũrũ nĩgetha irudi ujana. Nawe tiga gũkũragĩra maitho kĩndũ hatarĩ. Tuika kama we ni single mother maanisha. Nĩkĩo igua Ngai gĩti single mothers.
no mutumia itikira guikara ari single Ngai akamwerekera muriuranagia no kawira kau no kuri andu maikaraga ndi single muthenya ndi single agithomithia mwana no ni hari uri oceraga na ni hari kuri uthiaga na hatiri bata wa gukihenania koguo tiga gukurira kindu hatari maitho ugatiga gwiku twiriga guthie hende ngina cafes twari na cafes nao dikana twari na Fred gwicirie ndereba witu hende no tugithie njathaini ngiukira ndaremirwo kuria muthenyo ngitira itarite hwaini ndathi to ndari munogu ndiahotire kuria ngiruga ihenya ndiahotire kuria no guthi ndathire ngithamba ngikoma rucini ndiahotaga gukira ni kuhuta ni ngura nyendete githeri muno ngikora mutumia uria tutaithanagia nake ni ararugite ni atigitie hagira githeri hwae uria twaigagirira hwae arakihagira hwae rucini ni ndokirire ndaigwa kwina githeri undu ucio ni wangenirie muno githeri ni we atumia twahagira gikarara gikihia rucini gikoragwo kirio kihio ni ndoirio thani gikira thinacara ngithija thaini gikira githeri gia kwa thani gikira cumbi ni nyendete mai muno na ngikua mai tugithi tukiriaga riu nigu nderaga John atiriri ngimwira ati none twihingirite guku thiini none andu aya mekuria maguru marauga atiriri ati andu aria mekuria me ngari ni thiini mariaga wega maikaraga wega na ni andu wega no mani ndi thiini dina ngaragu nene muno na kiria ingionire gia kuria ndari ya githeri gia cumbi riu ndiraga John atiriri kumuruta ndamurutaga ndimwiraga none aria menjari kuya gukora andu aya hari aria marokire matumbi kuri andu aria marite sausage ni manyuire cai ni ndinyuite nginya cai na muthenya ucio nyingi ndatindie muno no gatheri kau kandindirie nyingi hwaine ngeinuka nyingi ngiremwo ni kuria ni kunoga so nderaga John riu ni toguo kiugo kiroiga mundu arakurira maitho kindu hatari na mundu no anyone kwa kuiti uguo na gibeti gia kwa thiete kurukuru augete na mameria ina mbia na ngurira maitho fiu na mutikangurira maitho nie anake na arume na thuri nie ndire kimbeca uguo nguite gibeti giki giako mundu ageciria na area mama ikoragwo na mbia fiu tuthiite uguo ihenya na nie ngethiira makwa mundu ageciria giki ona mici ngiia no maigue uru muno tondu ikoragwo kire kitu maifeti ya kwitu ikange ni Bible ya githungu githwairi na gikuyu na makiria mahau ni gatauro na gashifu notebook na karamu hatirio na ndururu haha koguo kingurira maithori urakurira kindu hatari ndabatara ona twarikia haha kana pro ndikuhoyaga igana ngako twarikia kama pro ni hotire muno he ndumanira yogurt haria niki riu mundu no akurire kindu hatari maitho ugicirie ti munduria aikarite wega na wikarite wega kumukira wirute gwitagirira Ngai kwihukaga Ngai kwirigagirira Ngai na wirute mukumaya maku Ngai ni agikumba heka wire kirire to mundu ndekagirwo mawira meri heka wira Ngai ekirire kamoko ma wira waku koguo andu aingi mimi thaini ya Ngai no matira concentrate na kiria Ngai amaihurire marakurira indo hatari maitho gatindo kurite maitho maku twiriga guthio hiki umwe andu no maguthekie twiriga guthio hiki umwe uiki wari muthaka muno njuge kana ndikawe tugithio hiki wari muthaka muno ni lady onani ndarwagona no ni ahikia mundu mwega no ngiona mutumia akiuga mutumia uri ungi hatari uhoro wa mawaganu ma ihiko cia akakwaka akiuga mundu ucio ni muthaka koguo meko hiki ari o mundu o wa hakuhe hotire
guthii uhiki wake. Koguo eka uhiki ni ndamwiraga to ndinahota guka uhiki waku na ni twahoete nake ihinda rinene muno. Ngai amuhe mutumia amuhe muthuri. Ngimo to ndinahota keki yakwa ngomirehe mucii gwaku. Mwiritu wakwa ni agikire uhiki miaka ithiangite. Ekire ena kindu 43 years na ndarikana na ndari ahika. Eka uhikire ni ngithie gwake. Koguo ndiatindire ngimwira atiriri ni ndoi gwake tondu ngari itu niyo yatwarire iheo gwake. Koguo ni ndamenyaga gwake. Koguo ni ndekire mutugo muru wa Gikuyu, atumia Gikuyu. Ndathire ngimwira ndi haha nja ni ndoka tondu ndamwiraga ni nguka umuthi akandugira ngaga guthi, kanjira ni ngoka rucia akandugira ngaga guthi. Koguo ndathire ngimwira ndi haha nja, akiumira agiuka. Koguo okire o uguo ari hakwa ngimaka to ni ndwiri ndi wina figa njega, ndwiri ndi munyoroku muthaka, ngirigwa kuringika. Niki tondu ni arutite indo iria ciothe cia gwithakaria, kila kindu ni kiigenja, kila kindu ni kiigenja. Agiuka onake akiona ni ndamaka ni kumuona uria ndamuona. Koguo niguo ndacokire kuririkana atia muthuri uri ngikwe gukorwo akuragira maitho figa hatari maitho. Koguo no ukorwo mwiritu niguo ngwenda kuga kana mundu muka korute wega-ini wa Ngai tondu wa uria hana, ukamuona ni muthaka haha, reke arute makeups, ukona githuri kiu ni githaka no ndiriririe ta kiu, reke athie ikare atari. Ukarora ukona ena figure 8 thaka, reke thia aure cietagwo mama Teresa icio mwikiraga reke athia cirute omake. Ni hakwa ona ndiatonyire gwake ni ndamakire muno tondu ndierigagirira na ndieciragia. Ngimwira tukuhoerwo haha tondari mutukanire ni ndiri tondu miaka twaine nake I think 16 kana 15 years na ndemuoyo guo. Koguo riri imirire agikuruka haria stairs na ni ndaumite na ngakua kabagi gakwa na ngahinga ngari tuthi no oka ngimwira ngwenda gutuhoere haha twitanire o haha njokie ngatho ngwenda kurehe kiheo giakwa. Ngimune kiheo giakwa akiambata ngika mitugo mioru ngimuhura mbica. Ngithiguria Bishop atiriri tugithie YouTube ngimurora iuri akoragwo ngirora ringi ngaga gwitikia. Koguo ri no ukurire maitho kindu hatari ta ndorero ucio ngi mwire wimenyerere ndakana kurira ki maitho kindu hatari kana tiguo kana gutirie rume marekira diaper tondu ni ahuthikire gutuika ngiri riu atindaga na diaper wamurora na thutha ukauga niguo ingienda reke athie arute ni kumaka nduka na hindi umire wega-ini wa Ngai ni kwaria turaria twi thiini wa rutani umire wega-ini wa Ngai ni tondu wa kindu hatari. Mwira mundu ni kindu hatari ni kiora igwo ithuothe tukarugama maitho-ini ma Ngai indio gutigakorwo kutafutire ni kiora igwo ni tukamba kugarurirwo miri tondu uria twacenjirie miri ino miri kamba kugarurwe thondekwo wega nipoza tuweze na tuhumbo tondu iguru tungigathio andu no mahenanie muno. Koguo ndukana ukerwo gutiri nganja utonga ni wimiragia mathagu o ta nderi ikiguruka yerekeire o matu-ini. Koguo tunguciura tuma ume wega-ini wa Ngai ni utumago ni ukinyaga handu Ngai akaurekereria kaumbura tondu wa waganu wiyethere kautonga gaku. Agi ni ngenaga ndaigua mundu rume urathi gutinda kindia macungwa
akĩndio na rĩmwe nĩ ngĩhetũka nĩ ngũraga kĩndũ itarendagĩra Ngai ndakenio nĩ mũndũ nĩ kumĩra barabara endie ngacibũ endie tauro endie nĩkĩ tondũ nĩarega gũthiĩ kũruta mawĩra ma wagano. Mwathani arotũteithia. Koguo wacemania na mũndũ enjaga tiga kũrora kuga na nĩkega nĩ kĩndũ gĩkũruta wega-inĩ wa Ngai. Kenio nĩkĩo rerwo maandĩko maigaga kenio nĩ mũhiki wa wanake waku wa ũnini waku. Koguo ũkerwo verse 6 arĩa matonya twĩ thĩinĩ wa Thimo 23 verse 6 atĩ tiga kũrĩa irio cia mũndũ wa ritho rĩa ũkarĩ na ndũkanacemekere rũkũri rũu rwake. Tiga kũrĩa irio cia mũndũ wa ritho rĩa ũkarĩ. Mũndũ mũkarĩ no andũ aingĩ nĩ meciragia nĩ mũndũ imanaga irio. Mũndũ mũkarĩ nĩ mũndũ waregire kũhe Ngai mwĩrĩ wake ũtuĩke hekarũ. Nĩ mũkarĩ. Mũndũ waregire kũhe Ngai moko make amambararagia na kũrĩ Ngai akĩmatua ma masturbation. Nĩ mũndũ mũkarĩ. Mũndũ waregire kwĩyamũrĩra Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agerere njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ mũndũ mũkarĩ. Wombirwo nĩ Ngai akĩmũima indo iria cirĩ ciake. Ũkerwo mũndũ ũcio ndũkanacumĩkĩre nginya rũkũri rwake. Mũndũ ũtarĩ wĩtigĩrithio wa Ngai thĩinĩ wake kanua gake akaimire Ngai akĩrega kũgocaga gũkumagia Ngai akaheanire kũrĩa karagie tandũrĩka. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka gũcumĩkĩra irio cia mũndũ ũcio mũkarĩ. Mũndũ ũtoĩ gũthiĩ na njĩra ya ũthingu, mũndũ ũtoĩ gũthiĩ na njĩra ya ũhoro wa ma, mũndũ ũtoĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mũndũ ũcio rero ndũkanamũcumĩkĩre, ndũkanacumĩkĩre kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake. Koguo ũkerwo amũrĩ ũguo anonaga ngoro-inĩ yake noguo atariĩ gũkwĩra egũkwĩra rĩa no nyue no ngoro yake ndĩrĩ harĩ we. Koguo kei tũrũgame na igũrũ twĩre Ngai witũ atũteithie atũririkane. Koguo twĩ metha-inĩ ya Ngai tũtikamenyere Ngai, tũtigatuĩke andũ a mũhaha, andũ a gũcumĩkĩra, andũ mendete indo ciene, tiga kwenda kũheagwo. Wĩyamũrĩre Ngai, ĩtĩkia mũheani o ũmwe tu, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Rũgamai na igũrũ na magũrũ maku twĩre Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre, atũhithe na atuonekanĩre nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Hallelujah. Yumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, kumboneka mbele zako. Yumbie moyo, yumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea. Baba naomba yumbie moyo
mdomo wako, mwambie Mungu, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi ambao ni moyo wa kunyenyekea mbele zako. Iraga yako igwireza gushumikira wana shumikira, gukorokera wana gukorokera, roho wa muhaha wana korwo thiini witu. Twire Ngai atuigwireza, o mundu arugame na maguru make, wire Ngai akuririkane, akurwirire na akuhithe. Jehova Ngai ndeneana na kuri we Ngai mwene hinya wothe, ndeneana na kuri we kigongona kia matu-ini, ngihoya tha ciaku no tugi waku Ngai. Nierechoaga riri nyari-ini ciaku, ngikwira ndi mutumia mwihia, mutumia mwaganu, mutumia wihuritwo ni magigi maitho-ini maku. Ndoka kuhera Ngai ni tondu wa utugi waku na tha ciaku Ngai. Ndaguthaitha unjiguire tha, ni haria wana njiga metha-ini yaku, nigetha ndie na nyue, ukinjihurira rwiga ruo thingu no theru no horo wa ma, no ndigana gu concentrate na metha yaku. Ndaguthaitha undekere ni uria tu Ngai mutura muoyo, wana ihura uge na guorio thiini wakwa, ukindua mwaririria wa kiugo giaku Ngai, ona itagiriire kiugo giaku gikindua mwagiriru. Ndahera Ngai mutura muoyo, nigukumenyera ndana kumenyera, nigukoroha gwaku kuria ndana menyera, ringi ni kwaria kiugo giaku ndana menyera. Ndaguthaitha undekere, ndikwenda kugia na roho wa kumenyera thiini wakwa. Ndana tuika mundu wa gucumikira, mundu wa tamaa, ngeririria indo ciene, ngeririria mbia ciene, ngakorokera maundu mene. Ndaguthaitha undekere, njiguira tha gaturume kari riri, njiguira tha muthamaki uri tha. Ndahera mawihia na mawaganu makwa, theria mwiri una thakame ya Jesu Kristo, ni tondu wa hinya waku no tugi waku Ngai. Theria ngoro yakwa Jesu Kristo, theria meciria makwa, theria muoyo wakwa, theria mwiri uyu wakwa, nyumbira mwiri ungi utari na giko. Ndeithia turire ndi metha-ini yaku, ndeithia kuigua kuri uthingu no theru no horo wa ma. Hinga matu maya makwa njage kuigua maundu maria marario kana magekika, ngwenda gukuigua tu. Maitho maya makwa ni ndamatherithia, nyonagio kindu kiria urenda nyone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kanua gaka gakwa ndakaniana na kuri we, kundu ndanaria ndeto itagiriire ndekera, kundu ndanaria ndeto cia muhaha ndekera. Njiguira tha, wihorererie kanua gakwa na kiugo giaku, wihorererie kanua gakwa no horo waku Ngai, ni tondu wi mwega, wi mwega Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutugi Ngai na wi munene. Ndaguthaitha tu undekere, ndaguthaitha tu undekere, theria tu na thakame ya Jesu Kristo. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndeririria guguturira, ndeririria guikara kiugo-ini giaku, ndeririria guikara njira-ini ciaku, ndeririria guikara mubango-ini waku. Ndahoya tha ciaku, utugi waku, wega waku no nene waku itwarane hamwe nani. Ni ngwika uria urenda, nguthie na njira iria urenda, nguga uria urenda, ngwaria uria urenda na uria utarenda ndikuga, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoca muno na ndakwambararia thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kugoteka mbele zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kugoteka mbele zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi,
Ngai nĩ twacokia ngatho. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũthathaiya na nĩ twakwambararia. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha tu tũiguĩre tha ta kanitha waku, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu. Tuoka gũkwĩra nĩ twĩhĩtie, nĩ twaganĩte na nĩ tũhĩtĩtie. Tũrĩ andũ ehia, tũrĩ andũ aganu. Twakũrana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watũigire metha-inĩ yaku na ũgĩtũihũrĩra irio njega cicama cio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũtũihũrĩire metha-inĩ yaku na riri waku, ũgatũihũrĩra metha-inĩ yaku tũkarĩa favor, ũgatũihũrĩra metha-inĩ yaku Ngai tũkehumba favor. Tũtiarĩ a gũtĩĩka, ũtũtuĩte a gũtĩĩka. Tũtiarĩ a kwendeka, metha-inĩ yaku nĩkuo tũrĩrĩire kwendeka. Tũtiarĩ a gũtonga, metha-inĩ yaku nĩkuo ũtũtongeirie. Tũtiarĩ a gwĩtĩkĩrĩka, kũrĩa guothe twathiaga twacemanagia na spirit cia rejection. But nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ũgĩtũhe favor, gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tũtiarĩ arathime, twarĩ arume, metha-inĩ yaku ũgĩtũihũrĩra, ũgĩtũrugĩra na tũkĩrĩa mũtũra muoyo na tũkĩiganĩra. Nĩ tondũ wa wega waku. Rĩu tũrĩ a kwendeka. Tũtiarĩ athaka, twarĩ acong'i. Nĩwe tũrĩte metha-inĩ yaku tũgathakarĩra ho. Metha-inĩ yaku tũtiarĩ a kwĩhumba, metha-inĩ yaku nĩkuo twĩhumbĩire. Tũtiarĩ na hinya, metha-inĩ yaku nĩkuo tũrutĩte hinya witũ. Ũtũnyuithĩtie na ũgatũma tũrĩe mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ twacokia ngatho. Twahera mehia na mawaganu maitũ Ngai, kĩgongona kĩa ma. Twi metha-inĩ yaku tũkĩmenyera gũkoragwo metha-inĩ ĩno. Tũkĩmenyera wega waku no nginya tũkinyĩrĩre, na tũkauga wega grace yaku nĩ sufficient. Tũkona wega nĩ mũingĩ twĩ metha-inĩ yaku tũgĩkũmenyera. Tũkona gũkorwo ho gwaku no nginya tũgĩkũmenyera. Tũkĩona wĩ wa kawaida, tũgĩkũhamenyerera, tũgĩkũhanania na andũ a gũkũ thĩ. Nĩ twahera. Tũrekere Ngai, tũtherie na thakame yaku Jesũ Kristo, no tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twahera, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtigĩte ũtongoria wa mametha-inĩ yaku, tũgacumĩkĩra, tũkũragĩre kĩndũ hatarĩ maitho. Tũrekere, tũkũragĩre ngari ciene, nyũmba ciene na mĩciĩ ene maitho. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo, tũrekere. Tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mwega. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mũtheru. Tũkoretwo tũrĩ andũ a mũhaha, andũ a mũceneneko, andũ a mũrũro, andũ a kwaria nginya maũndũ tũtabatiĩ kwaria. Nĩ ithuĩ Ngai, tũrĩ andũ a mĩromo ĩrĩ maitho-inĩ maku. Tũrekere, tũiguĩre tha, tũhumbe na riri waku, tũhumbe na tha ciaku, tũhumbe na kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega Ngai, wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha.
twaguthathagia na twakugoca nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ Ngai mũnene. Tũiguĩre tha na tondũ ũroiga rĩrĩa akona mwĩhia kũimbũra wĩhia na mawagano make, nĩkĩo twamũimbũra mehia na mawagano maitũ. Tũgĩgũthaitha tũiguĩre tha kĩrĩa kĩingĩrĩte na mĩĩrĩ ĩno, kĩrĩ gĩa thahu na gĩa gĩko. Ngai tũiguĩre tha, no tũrekere. Theria mĩĩrĩ ĩno, no mĩamũre na thakame yaku Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũhe gũkindĩria metha-inĩ yaku, tũhe mũtugo, tũrute mũtugo wa gũikara metha-inĩ yaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca mũno na nĩ twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Mbele zako fanye kama vile upendavyo. Utufanye kama vile upendavyo, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Tuge tũrĩ ithuothe uga Ngai mwene hinya wothe, ndĩ nyarĩ-inĩ ciaku, ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu. Nĩ ndamenya mũthenya wa ũmũthĩ wanjarĩire metha, ũkĩnjihũrĩra, ngĩthakara, ngĩgĩa riri, ũkĩhumba, ngĩgĩa gĩkeno, ngĩgĩa thayũ na ngĩtonga. Ngĩcoka gũthiĩ gũcumĩkĩra indo itarĩ gĩtũmi na itarĩ kĩene. Waganu njĩkĩte, rwĩga ruothe ndanarĩa kana rũkũrio ruothe ndanarĩa,
rutagukenirie thambia tu ni ndahera thambia na thakame yaku kuria ndanathie kwaria nginya ndeto itagiriire igigukurakaria ndekera Ngai na unjiguire tha kuria ngumenyerete ngamenyera gukaga kanitha ngamenyera guguthathaia ngamenyera kuhoya ngamenyera kiugo giaku ndekera ndikumenyera ringi njiguira tha Ngai thambia na thakame yaku njokia metha-ini yaku wanjira njarie ni ngwaria wanjira ngire ni ngukira wanjira thie ni nguthie wanjira njoke ni ngucoka wanjira Ngai mutura muoyo wanjatha thie ngahunjie ni nguthie njiguira tha andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene na unjiguire tha ndahoya uhundurire gikeno kia uhonokio hundurira thayo wa uhonokio ngwenda ngwataniro itu nawe rume ndagucokeria ngatho ni kunjiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuge ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria urekwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona kugocwo tene na tene tuge riake ri ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene ria gatatu tuge na hinya ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona kugocwo amen amen geithira muriganitie nake mwire ndi muohore geithio cio ngi mwire ndi muohore geithio na uria we thutha waku mwire ndi muohore ndukigeithia andu atano kana andu mugwanja ukimeraga ndi muohore ndi murihire thiri wakwa ni Jesu ndi murihire ndugeithio cio ngi wi thutha haleluya no geithio cio ngi amenisamehe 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 oh katika jina la Yesu oh katika jina la Yesu oh amenisamehe oh katika jina la Yesu oh katika jina la Yesu amenisamehe amenisamehe jamani
sababu ya kumrukia. Si asubuhi ya leo amekupea afya nzuri? Hebu tumrukie. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ninayo sababu, sababu ninayo sababu, nayo sababu ya kumtukuza Mungu wako. Amekuokoa, amekusamehe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana anayetupenda leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Tunamwinua Bwana, tunamwinua. Tunamwinua Bwana. Tunamwinua Bwana. Tunamchezea Bwana. Tunamwinua Bwana. Tunamwinua Bwana. Tunarukia Bwana. Rukia Yesu. Tunarukia Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Rukia Mungu wako. Cheza, cheza. Jehovah, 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 you are the Most High. You are the Most High. You are the Most High. Jehovah, you are the Most High. You are the Most High. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Tambila Jehovah. Tambila Jehovah. Tambila Jehovah. Tambila Jehovah. Yelele, yelele. Yelele, yelele.
Rogera Ngai wakwa, Rogera Ngai wakwa, wakwa. rogera Ngai waku. Mmempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Mmempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Hawezi badilika, Hawezi badilika, hawezi badilika, hawezi badilika, oh hawezi badilika, hawezi oh badilika, hawezi badilika. hawezi badilika. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. So we must praise Him. Blessing African way. Itayaje, Yesu itayaje. Tayaje, Yesu tayaje. Mabega, mabega. Tayaje, Yesu tayaje. Mwana wanje sai tayaje. Itayaje, Yesu itayaje. Tayaje, Yesu tayaje. Tayaje, Yesu tayaje. Mwana wanje sai tayaje. Oh, itayaje, Yesu itayaje. Tayaje, Yesu tayaje. Tayaje, Yesu tayaje. Mwana wanje sai tayaje. Mabega, mabega waruye ndani ya nyumba. Mabega, mabega. E Baba unijaze na Roho niweze kumushinda shetani. Baba unijaze Roho niweze kumshinda Shetani. Haya, mabega twende. So we must praise Him. Blessing African way. So we must praise Him. Blessing African way. Negotie Ngai wakwa, ninegotie Ngai. Nawatia Ngai wakwa, nawatia Tata. Oh, ninegotie Ngai wakwa, ninegotie Tata. Nawatia Ngai wakwa, nawatia Tata. Oh, Tata, Tata. Oh, Tata, Tata. Tata ni Yesu. Tata, Tata. Tata ni Yesu. Tata, Tata. Tata ni Yesu sasa. Shika gita yako. Daddy, daddy. Oh, daddy, daddy. Oh, daddy, daddy. Tonga, tonga, tonga mobea. Unaokia we muima, tonga mobea. Shika gita yako sasa. Haya, twende sasa. Zunguka kidogo na gita yako, unamchezea Mungu wako sasa. Zunguka kidogo.
itiga kuga baba nĩ wega nĩndacokia na niĩ ndũre ĩniĩ na niĩ ndũre nĩ waheire marũa ma bata hurira Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tuhe Ngai witũ seconds 30 kana ndagĩka ĩmwe tuhũrĩrwo vyombo tũtekũina na ithuĩ tugĩrĩrie tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte. Waigua kũrũgarũga, waigua kugĩrĩria tukimwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Hallelujah. Ithe ndatwĩkĩte wega na agatũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wega wake. Rekei tũikare thĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ngwenda kũnengereria Pastor Daniel nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ, nĩgetha twĩtĩrie ageni na twĩre kaũndũ kau kangĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana Pastor Daniel, microphone ha nĩgetha tũthiĩ ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Nĩ njũĩ Peterson nĩ mũkũmũnengereria pulpit na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, mwĩre karibu sana, mwĩre na nĩ tũkwendete na tũgwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ. Meciria ma thayũ. Amen. Amen. Thank you Lord for what you have done to us. Nĩ ndagũtĩa mũthamaki ũrĩ tha, thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai hĩndĩ ciothe. Ngai Jesũ nĩ mwega
atwendete o nioimire iguru agioka guku thi niathecirwo ni andu na ninia Amen. Thank you. Thank you muno arata mwathani. Mwathani agocwo. Ngate ya Ngai ni undu wogu atwitikiretie tukorwo nyumba-ini yake kuri mweri kenda mweri wena mwaka wa 2023. Thank you Jehova ona ni gutugenera na guturehera ndungata yaku our bishop Rosini ruru rwega ngagutia muno ni tondu we niwe Ngai. Hindi iria Jesu Kristo akuire ni mutharabai-ini hindi iria turari kirima-ini kuria Shiro ni turerirwo ciugo cirari cia bata ciugo irari mugwanja ngoro yakwa Rosini rwo muthi ni ateithika ndiwe kana ngoro yaku ni ateithika Rosini rwo muthi. Mwathani agocwo. Thaburi ya 23 thindi atufundithia maundu ma bata tutikire Ngai ni thengio ni gututumira ndungata yake na kiugo giake. Amen. Mwathani agocwo. Ndirauga twire Ngai ni thengio kumugiriria uguo twamugiririo ringi ni undu wa kiugo kiria kiarekererio gia Thaburi 23 niguo maundu maria maratuohete thimo 23 na ni njega ndiramifundithirie mutumia wakwa wiki o yothe itekumenya ndiramwiraga maundu mau na ngaigua Ngai angenetie muno ni tondu ni maundu ma bata muno. Mwathani agocwo. Koguo ni hakwa ni ndateithika ndika haku we no ateithika. Amen. Na twiriririe Ngai ni tondu muthenya wa muthi twareherwo ndungata ya mundu wanja mutumia our mom kigongona-ini ndanathie gucaria Jesu kaburi-ini aratwira tumucarie ni tondu ari theinie witu na metha ni twareirwo niguo turianire hamwe na Ngai na ni twakirwo maundu maria table manners iria twagirire ni gukorwo nayo hindi ciothe. Mwathani agocwo. Umuthenya wa muthi kanitha witu wa Theophilus Githurai 44 no gukorwo tugeneirwo ni ageni nyumba-ini ya Ngai kana magenete nyumba-ini ya Ngai. Ingimurio haria mundu ari arugame na maguru ni tondu ni wega. Njitagwo Daniel ndungataga kanitha-ini uyu na ngatungatwo ni tondu umuthi ndakena muno tondu nawe wi mugeni ukirugamaga ni waigua ati kanitha uyu urekeirio muraika wa urutani hindi ciothe. Undu ucio ni uragiaga ngoro yakwa muno ni tondu ona riria njikarire thi ni ngwiciragia maandiko ma ibuku-ini ria Korintho wa mbere 14 Korintho wa mbere 14 ni kundirikanagia he maundu mangi maingi tungiciria ithui turi andu ageni. Ni nyue ndirenda turugame aria matugeneire okorwo mari kuo. Amen. Karibuni sana. Agikorwo hari nonge karibuni sana. Thank you. Agikorwo hari nonge no wega na mukuhiririe mbere hanini achiaredi atunegererie mic mamutugeithie ni tondu ni wega muthenya wa muthi ti witu ni muthenya wa Ngai na niwe uwi gitumi ona gia guturehera ageni. Mwathani agocwo. Amen. Acio tugeithirio haha. Amen. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Geithiai uguo. Ndiri mugeni muno njukangite guku ta maita mangi hingo matatu uguo. Amaretwa njitagwo Kezia Gathoni kana nyina Kariuki na ndi muhonoku ni nyenda Jesu Kristo ni undu wa kuhonokia. Ni ndiramenya muthenya wa umuthi ndari kaburi-ini ngoro-ini yakwa so ngaigua kumutia na kumwambararia ni tondu ni ariukite na ethiini wakwa. Ndarugama kuga tondu ni ngoretwo undu ucio kihinyiriria njukaga ngacoka ngamba guthii no ni njiguite Ngai akihinyiriria gutuika wa kigongona giki. Amen. Amen. Thank you Lord. Ndarugama kuga ati turikoragwo na inyue na ndi wanyu. Ngai wa muoya murathime na ningita he my sons eri me hari uguo ni ngwendaga onao mokire nigetha memenyithanie ona nigetha onao mumamukire. Ngai wa muoyo amurathime. Mwathani agocwo kanitha. Agocwo ringi
hohoro ũyũ wa Mwathani ndirĩ mũgeni mũno, tondũ kũrĩa ndĩraimĩte Ngai nĩ aramenyereire na nĩ arandeithagia kiugo gĩake. Ũndũ ũrĩa itarekĩte nĩ handũ itarakinyiranĩte, no gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga Ngai nĩ endire nginyanĩre, nĩ tondũ arĩa marĩ ake me ndũgũ na matitiganaga. Ndĩratũũraga kanitha-inĩ wa Catholic, ndĩ wa charismatic. Koguo nĩkĩo ndaiga hohoro ũyũ ndirĩ mũgeni ona hanini, nĩ tondũ nĩ ndĩraũĩ. No ũtheri ndũranjarĩire, no hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ndagĩire na ũtheri, tondũ nĩ ndambĩte kũmatha Ngai, ngamũria nyonia kĩgongona kĩrĩa ingĩingĩra nduĩke wa gũkinyanĩra hohoro-inĩ waku. Tondũ mahinda mangĩ andũ aitũ nĩ tumaga kũraihu, nĩ tũhingagĩrĩrio tũtekũmenya, no hĩndĩ ĩrĩa wahoya Ngai nĩ akũheaga njĩra, na njuge nĩ ahete njĩra. Na nĩkĩo ndokire, ona ndirĩ mũgeni, ndĩna wiki 3 njũkĩte, ona kũrĩa ndarĩ o kuo. No ũndũ ũrĩa ndĩraigua, hena ũndũ ũrathiĩ ũkĩhingũka thĩinĩ wakwa. Nĩ tũkoragwo tũrĩte, nĩ tũkoragwo tũhingĩrĩirio, no Ngai witũ nĩ mwega, tondũ nĩ atũmaga tũkinyanĩre. Ingiuga nĩ nginyĩranĩte, na nĩ ndĩrenda kũmũtũrĩra, na nĩkĩo ndĩrokire kũrĩa kũnjagĩrĩire. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Ngeithia ũguo. Amarĩtwa njĩtagwo Kezia Wambui. Ona nĩ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, tondũ kwĩrĩ ndathiaga thiobira cia njatha-inĩ. No rĩu nĩ ndĩronire wega njũkage gũkũ tũcirikiane hamwe na inyuĩ. Nĩ mũkũnyamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ĩno? Amen. Karibu. Ngũcokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Kevin Kariuki. Niko na my mama hapa na my brother. Na kusema ukweli sisi ni kanisa sija-attend sana, but tunakujanga once, then tuna attend hivyo polepole tu kidogo, but kuanzia leo nimeamua tu hata kama ikueje, wacha tu ni ng'ang'ane juu chini. Amen. Hallelujah. Jesus, thank you. Nifike nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Kwa majina ni Paul Jenga, my mom and my brother, na tumekuja hii kanisa, tukao tunakuja lakini tukapotea kidogo, lakini tumeamua kurudi na tuna neema ya Mungu tutaishingi hii kanisa. Amen. Karibuni sana na muigwe muiganire nyumba-inĩ ya Ngai. Mumenye gũkũ nĩ metha twarĩirwo tũrĩ hamwe ithuothe, ona inyuĩ mwoka mwĩtĩkĩrĩte kũrĩithio, mũikare mwena ũrĩa tuonio, hena mwena wa mũciari na hena mwena wa mũciari ũyũ ũngĩ, na ithuĩ twĩ ciana tũgaikara kũrĩa kwagĩrĩire metha-inĩ. Nĩ mwĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ithe mwene kanitha na Jesu Kristo ihinda-inĩ rĩrĩ, mwaingĩra mũrĩ na wendo ngoro-inĩ cianyu, nĩ mũkũmũrutĩra wĩra, nĩ tondũ ti ithuĩ mũkũrutĩra nĩ Ngai. Mwathani amũrathime mũno. Karibuni sana. Asante. Amen. Amen. Thengio muno. Ciugo iria ikuingĩraga ngoro-inĩ yakwa muno ci thĩinĩ tũkĩharagĩria, nĩ tondũ ithuĩ tũti ũrĩa twĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngatũcereirwo nĩ mamu twahana ithuothe nginya Danieli, ta tũikarire rĩu metha-inĩ mwena ũrĩa wa ciana tũigue, no nĩ wega hĩndĩ ciothe twĩthagathage. Tũtiramenya ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Nĩ njũĩ nĩ tũramenya. Niĩ yakwa ndirĩhĩte na no ngũrĩha, indo ciayo cirĩ oho, nĩ harĩa ĩrokire ĩrĩhwo. Nĩ twamenya nĩ ndũ tũrarĩrĩria nyũmba ya Ngai, tondũ ithĩ ngĩririkana yakwa ndirĩhĩte ya Ngai to tũririkane. Koguo George Kiarie na Ruth Kimani our treasurers makĩharĩria gũkĩra, nĩ wega ciugo ici tũciĩkĩre thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo, tũtigithie mabuku-inĩ maitũ nĩgetha tũmenyo na ihenya, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 14. Amen. Nĩ twakinya Korinitho wa mbere 14. Iratwĩra atĩrĩrĩ harĩa mũhari wa 31.
kana twanjie 29 no guthoma tu tuguthoma George Kiaria kihariria na ithuothe tumenye ni turihaga huru ti tondu ni twagirire ni kuriha ni undu wa gitumi ati gia kuhinyiririo kana gubocwo turihe ni undu wa kumenya kiria we wiguaga kigongona-ini na ugigicokeria ngatho iyo no part imwe ya gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kunyitirira wira wake mwega. Wendaga Ruth na George makorwo makimenya haria megwikira maundu mao. Mamu ni atuhe kiugo kia Ngai tutige gukorwo tukorokeire maundu mangi rekei tukorwo tutakorokeire maundu maria matakenagia Ngai. Iratwira atiriri mandiko thiini wa Korintho wa mbere 14 muhari wa 29 nao netwaje verse 28 na kwaga mutuaniri na kwaga mutauraniri o amen. Turathoma verse 28 na kwaga mutauraniri mundu niekirire ki hau kiungano-ini amen. Na kwaga mutauraniri mundu niekirire ki hau kigongona-ini gia kanitha akiaririe we mwene o akiaragiria Ngai. Nao aheani uhoro ni maragie o eri kana atatu na andu aria angi makuranage uria gukuguo. No riri mundu ungi oikaire ho angikorwo ari na undu aguuriirio uria wa mbere ni akire. Verse 31 no gwenda tunyite muno ni gukorwo gutire kigiria muheane uhoro inyuothe mundu hake. Mwathani agocwo. Mundu hake nigetha andu othe marutwo maundu na othe momiririo namo amen. Verse 34 iratwira namo maroho ma anabii ni mathikaga ni anabii o ene. Ni gukorwo haha niho twenda tunyite muno ni gukorwo ni Ngai ti Ngai wa ngui no ni wa thayo. Uguo niguo kuonekanaga makanitha-ini ma andu aria amure mothe. Ndwaragia ciugo icio ni undu wa ageni riria mekwaragia ciugo ciao. Ni wega twi kanitha-ini ya Ngai tumenye twi kanitha-ini wa Ngai utari wa ngui na endete kwinyihaniria. Tugathika ni undu wa anabii aria mareketio kigongona-ini. Joji ni ndirona ni hariirio mena Ruth Kimani na ni wega tuthio na uria kwagiriire. Charity ni wega ona ungikorwo wi na undu ungitutangathira wambe uke niguo makihariria mukimanengereria kiria kiagiriire makorwo turi hamwe niguo kwagiriire na niguo Ngai arenda. George Kiarie ni mbeca cia huru na aria othe twi online ni huru turariha na tuhuthagira namba ya our mom ni gwikirwo hau TV ni itu ya The Ophira Church na uria twikaga riria ringi umuthi tutigucenjia tugwika uria akuhuthira kigongona-ini na thimu M-Pesa. Nitukoragwo na paybill na tukoragwo na namba cia thimu na ni cia guteithia wira wa Ngai ti tondu ni wira uremetwo turanjirie kuriho riu arata Mwathani tuturite turihiirwo na tondu ni twabundithio uria turegiriire ni gwikaga ni wega twathike ni uhoro uria uriho thiini witu. Na tondu wa sister ni ndona hatikiri undu ungi ni anjirire matwi-ini. George Kiarie karibuni sana. Mwathani akumio. Ndirenda kunengera awa chairman niguo atwitirie mbeca cia kigongona. Thengio Jehova Ngai ni tondu we ni uritha hindi ciothe. Nindagutia Mwathani ni uria wega waku ingihite thiini witu Jehova. Amukira igongona ria ngatho Ngai the witu. Hindi ria watwariria na ibuku ria thimo muthemaki uritha kuma 23 kuma 1 Ngai the witu nginya 6 no atwira Mwathani tutigage gukorokera maundu maria Ngai the witu tutehota indi tuoka nyumba-ini yaku Ngai the witu tugakuria Mwathani uria ungienda Ngai the witu tugakurehera mabataro maitu muthemaki uritha. Ihinda riri Ngai the witu turenda kuonania Mwathani mwega ati ni twihokekete
nyumba-inĩ yaku Ngai ithe witũ na kũruta indo iria Ngai ithe witũ ũtũhete. Ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, tukioya Ngai ithe witũ mbeca Ngai ithe witũ cia kũrĩha hema ĩno yaku ya gĩtũngano, nĩ tondũ ũratwĩra thĩinĩ wa Maraka Ngai ithe witũ ithatũ atĩ tũngĩkũgeria mũthamaki mwega no tuone wega waku mwathani mwega. Iria ci mĩhuko-inĩ itũ mũtũra muoyo nĩwe ũtũhete Jehova, na tondũ we nĩwe Ngai ũheanaga mwathani. Ndahoya Ngai ithe witũ ona rĩu tũgĩkũrutĩra mwathani ũtũthathaũre ngoro-inĩ citũ mwathani, tũtigakũrutĩre Ngai ithe witũ iria nyonju mũtũra muoyo, ĩndĩ tũrute Ngai ithe witũ iria ciagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha na iria Ngai ithe witũ tũrona nĩ cikwagĩrĩire Ngai witũ. Ndagĩkũhoya nĩ ũndũ wa George Kĩarie mũthamaki mwega, hĩndĩ ĩno arũgama Ngai ithe witũ kuoya igongona rĩu Ngai ithe witũ rĩa kũrĩha Ngai ithe witũ kĩgongona gĩkĩ, ona kũrĩha aruti arĩa Ngai ithe witũ marutaga wĩra nyũmba-inĩ yaku Jehova. Ĩtĩkĩra mwathani mwega, moko make Ngai ithe witũ metĩkĩrĩke nĩwe mũtũra muoyo, marĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Ngai ithe witũ wa sister mwathani Ruth, maririkane Ngai ithe witũ, reke meciria mao Ngai ithe witũ makorwo matheretio nĩwe we mwagĩrĩru Ngai ithe witũ. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega, ngĩkwĩra Ngai ithe witũ ona arĩa marerorera online Ngai ithe witũ hema-inĩ ya gĩtũngano mwathani mathagathage hĩndĩ ĩno mareharĩria kũruta Ngai ithe witũ, arĩa maratwĩrorera TV-inĩ Ngai ithe witũ ya Theophilus Church mwathani, gĩkĩ nĩ kĩgongona ũtũhete Ngai ithe witũ, gaka nĩko gatarũ mũthamaki ũrĩ tha ũrenda tũtherere nako Ngai ithe witũ, na tondũ gatarũ Ngai ithe witũ karĩ maĩ-inĩ nĩ kabataraga hinya Ngai ithe witũ wa andũ mwathani, nĩguo hahote Ngai ithe witũ gwĩtirĩra wega mwathani. Nĩ njũĩ Ngai ithe witũ thĩinĩ wa maandĩko maku matheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Maka Ngai ithe witũ inya mũtũra muoyo, hĩndĩ ĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire Ngai ithe witũ, ciana ciaku Ngai ithe witũ nĩcio iria ciakumaga thutha hĩndĩ ciothe arutwo aku, hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ nĩ mekũbanĩrio nĩ ihuho Ngai ithe witũ nĩwe metire, na o hĩndĩ ĩrĩa wokĩrire Jesu Kristo wokĩrire na hinya waku na ũkĩmateithia na ũkĩmera maikarage hĩndĩ ciothe meiguĩte. Ona ithuĩ tũkĩruta Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra tũrute Ngai ithe witũ twĩiguĩte. Ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ciari arĩa ũtũhete akĩroho mwathani, kirĩrĩria kũmongerera mwathani, harĩa manatũnyitĩrĩra Ngai ithe witũ spiritually, ona magatũnyitĩrĩra Ngai ithe witũ physically Ngai ithe witũ. Ndagũtĩĩa mũthamaki mwega, na tondũ ihinda mwathani mwega nĩ rĩkinyu twĩtware na magũrũ maitũ Ngai ithe witũ, nĩguo Ngai ithe witũ gĩtama gĩkĩ kĩamũkĩte Ngai ithe witũ mwathani gĩkorwo gĩgĩrĩ gĩa gũtũkũra maũru-inĩ mothe, tũhotage kũingĩra hema-inĩ yaku thĩinĩ Jehova Ngai. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema-inĩ yaku Jehova, ndakũhoya Ngai ithe witũ ndĩnyihĩtie, wĩtĩkĩre gũtũhe ũguũrio mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũrutĩra mwathani, tũtikana ng'ong'ore Ngai ithe witũ kana twarie ũrĩa gũtagĩrĩire, kana tũkorwo mwathani no korwo kwa indo iria cirĩ thĩ ĩno Ngai ithe witũ, ĩndĩ reke tũgũcokagĩria kĩndũ o ta ũrĩa ũtũhete mũthamaki mwega. Ndagĩgũtĩĩa Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wega waku mũthamaki ũrĩ tha, tũgĩthiĩ na mbere kũruta Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra mwathani kũiyũkia igongona ritũ, ona George Ngai ithe witũ agĩthiĩ na mbere kuoya Ngai ithe witũ, mbĩva ĩkorwo igũrũ rĩake Ngai ithe witũ, nĩ tondũ kĩndũ kĩnini kĩ moko-inĩ ma mũndũ mũthingu watũririkania rũciinĩ rũrũ rwega nĩ kĩrĩ kĩguni Ngai ithe witũ ma maitho-inĩ maku Ngai ithe witũ. Ndagĩgũtĩĩa nĩ kĩrĩa mwathani ũtwĩhokeire gũkũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩkũrutwo mwathani kĩrongoreirio wĩra waku Jehova, ĩtĩkĩra mwathani gũkĩamũkĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kĩrĩa kĩrongoreirio nĩ akĩrongoreria Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ ma ũru, kĩu Ngai ithe witũ tũreganĩte nakĩo tũrĩ kĩgongona-inĩ mwathani. Ndaria Ngai ithe witũ ibuku rĩa Jeremia 1:10 Ngai ithe witũ, hinya wa gũkũma na gũkania Ngai ithe witũ ũrĩ moko-inĩ maitũ Jehova. Ndahoera mĩhuko Ngai ithe witũ ĩkĩingĩrwo mwathani, yume o kĩndũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio wega waku Jehova na ũtungata wa kĩgongona gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova ndahoya ona ndetĩkia. Amen, amen. Ngai witũ akumio, Ngai witũ akumio rĩngĩ. Nĩ mahinda ma kũhanda, nĩ mahinda ma kũrĩhĩra maguta, nĩ mahinda ma kĩgongona kĩrĩa gĩkũrĩithagia ũrũgame nakĩo. Twenda ciringi 110 ci mĩhuko-inĩ yanyu, mũrehe haha mbere tũhote kũrĩha bills, tondũ no nginya tũkĩrĩhe bills. Ngai witũ akumio, arĩa me M-Pesa-inĩ tũrekĩra namba-inĩ ya mam nĩ 0721 237 982. Nĩngũcokera rĩngĩ 0721 237 982. Arĩa me kanitha no marehe haha mbere. Ngai witũ akumio. Ngelanyone Yesu aisene wathela bau
vaungela nyone Yesu ni wathela vaungela nyone Yesu aise ne wathela vaungela nyone Yesu aise ne wathela mwea imbokelia mwea imbokelia mwea imbokelia mwea imbokelia mwea indilikana mwea indilikana mwea indilikana mwea indilikana mwea indongosia mwea indongosia mwea indongosia mwea indongosia mwea imbokelia mwea imbokelia mwea imbokelia mwea imbokelia mwadhani dogoria mwadhani dogoria mwadhani dogoria mwadhani dogoria mwadhani jokeria mwadhani jokeria mwadhani jokeria mwadhani jokeria mwadhani dirikana mwadhani dirikana mwadhani dirikana mwadhani dirikana vaungela nyone Yesu aise ne wathela yaungela nyone waise ne wathela haumo tarafaine Yesu akiuga ne wathira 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 mwadhani jokeria mwadhani jokeria mwadhani jokeria mwadhani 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 Praise God. Namba ya mam ni 0721. Praise God. Namba ya mam ni 0721 237 982. Na lema tokete moke tu bado. 0721 237 982. Zero 721 237 982. Gaya mulathime. Amen. Utungata ũcio ndauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ici nĩ mbeca cia kũrĩha holi ĩno na cia kũrĩha aruti a wĩra arĩa makorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na mavataranio marĩa mothe makorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Utungata ũyũ tauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matua ma kũrĩha holi ya kanitha ũyũ nyũmba-inĩ ya kũhema ya gĩtũngano, arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ online, arĩa marĩ TV-inĩ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ onao ndaria kĩrathimo to rũciũ wamekĩra nĩ makaruta wĩra mauge nĩ ũmekĩire na nĩ makarũgama na wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Geithio cio ngĩ mwĩre nĩ ihinda rĩa kũrĩhĩra thogora, mwĩre nĩ maandĩko, mwĩre nĩ kwandĩke, githĩ tiguo? Ni kũrĩhaga thogora. Ngwĩraga to gũkaga kanitha-inĩ ũgaikara thĩ ũkauga na kanitha ũcio nĩ ũndathimaga
no gwakinya nĩ maruta ũkauga nĩ ngaruta hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wega kwĩruta kũrĩha thogora. Twĩkaga mũtana nginya na indo ciaku rĩrĩa Ngai akũrathima. Ndũkanaiguĩre wĩra wa Ngai ũũru kana ũiguĩre wĩiru nĩ tondũ wa Ngai mwene hinya wothe. Koguo ũrĩa ũtekũrehete arehe ciake, ona niĩ nĩ ngũrehe ciakwa. Nĩ kũrĩha tũrarĩha hall arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrathimagwo ithuothe. Nĩ githĩ ti kĩgongona gĩkĩ? No tũkene tũngĩkora gĩkĩ hinge? Thori ũcio ũngĩkana no akene. Mwĩre na ndĩ ona to ngĩkena we. Githĩ tiguo? Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Koguo tũkenaga rĩrĩa mũraigua kiugo kũhetũkĩra microphone, ũkaririkanaga ĩhũthagĩra mahiga. Na tũhiga twatuo twĩ goro. Ndĩtwĩraga njĩra microphone ĩno nĩ ĩrĩ ya mbeca nyingĩ ona gũkĩra iria ndĩaga ngwĩciria. Tondũ tũhiga twatuo twĩ goro. Na no twĩrĩ tu ũgathiĩ ũgakora tũrendio ngiri na kĩndũ. Na tũtithie ihinda rĩnene twachanjiwe rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ tũkahũra. Koguo rĩrĩa ũrahũthĩra thitima ĩno rĩrĩa mũreta rĩu nĩ mũgũthithinĩte. Ta rĩu ici no na itiraruta wĩra nĩ ihĩte. Nĩguo gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ucikũbidi gwĩkĩrwo ingĩ. So rĩrĩa ũraikara hau ũkahurutĩrwo ũkaigua kaheho kega, ĩro ũcio ũngĩ nĩ mbia irahũthĩka. Haha hatirĩ maithori. Ithe ti mbeca. Rĩrĩa wakora gĩtarũ ũngĩũkire gĩtĩ gĩkĩ ũkore ũrĩa mwatigire, kwĩna mairio ma ciana, ciana nĩ citĩrĩirie yogurt, kwĩna ndoro, nĩ ũngĩrakenera kanitha ũyũ Mrs. Matheri? Ndũngĩkena handũ he gĩko. Mwĩre ta ĩro ũcio ũngĩ wakora gwĩ kũhure. Ici nĩ mbia ihũthĩkĩte. Hatirĩ maithori. Koguo ũgĩũka gũtwĩra atĩ niĩ ndĩaugire ndĩrĩrĩragĩra nyũmba ya Ngai. Aca, nĩ kũrĩ gwa gĩko. Koguo rĩ, gĩtĩ kĩu kũhurwo nĩ thabuni. Arĩa mahurĩte makoragwo marĩ wĩra. Nĩkĩ? Tondũ we wĩ busy. Na ti ũru wĩ wĩra kuma Monday ũgeragio karemwo. Nĩkĩo wĩ ndũngĩhota no mbia ciaku no ihote gũkorwo tũtingĩhota kũmarĩha. Nĩ kĩndũ kĩnini tũmaheaga gĩa gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Katani ici wacio no kamenya nĩ mbeca. Tũtingĩthi tuge atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatha katani ũyũ yume hau ithi kanitha gwitũ nĩ mbia. Ithe tiguo? Tondũ ũguo nĩguo gũthia. Koguo kila kĩndũ ũgakora nĩgetha kanitha ũyũ ũhurwo, nĩgetha gũkũ gũkumuthwo wega kũrabatarania maĩ. Maĩ nĩ kũgũra tũgũraga. No korwo ndũĩ wiki kanitha ũyũ nĩ ũnyuaga, o wiki nĩ ũnyuaga ciringi 4,300 cia maĩ. Na mũtirĩ mwetio. Kanitha ũyũ ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũrĩ soja wa kũrangĩra ũtukũ na mũthenya. Magaikara harĩa mũkarora nĩkĩo mũkoraga generator yanyu ĩyo tio mehinya, Ngai akaruta wĩra kũmahetũkĩra. Nĩguo makoragwo marĩ kuo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wĩra ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo tũramũhoya twĩnyihĩtie mũtũteithĩrĩrie. O mwisho wa mweri tu mũtũheage 110. No anga tũrĩ twamwĩtia? Tũtũrĩte tũrĩhĩirwo nĩ our bishop. Agatũnyitĩrĩra. Pastor Monica no atũnyitanagĩrĩra na no nyitagĩrĩra harĩa ndahota. Pastor Daniel no anyitagĩrĩra harĩa ahota. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩgetha ikinyĩre ashirika tũrĩa tungatĩri twambaga kũhumbĩra kĩgongona, kana tiguo Pastor Daniel? Tũkahumbĩra kĩgongona gĩtikamenyeke kana gĩtika njaga ya Kristo ndĩkoneke. Tondũ kũrĩ andũ matũraga matuĩragia mone kana nĩ hekuona handũ hena kawathe mathiĩ makaige. Koguo wakora wĩra ũhana ũrĩa ũhana ũkamenya nĩ mbia. Koguo menye nĩ kũruta tũraruta. Na nĩkĩo tũrahoya andũ arĩa marĩ online matũteithĩrĩrie. Nĩ njũĩ twarutire nĩ Sunday, twĩna Sunday, nĩ Sunday o ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twacereirwo tũtiaririkanaga. Koguo rĩu tũrahoya cia mweri ũyũ, nĩ mweri wena Tereshara, mweri wena nĩcio tũrahoya nĩgetha tũrĩhe holo mũthĩ na tũkorwo tũkĩona mĩcara ya aruti a wĩra, twĩkĩre tokeni, maĩ macio moke kanitha nĩgetha kanitha ũthambio na maũndũ macio mangĩ. Koguo nĩkĩo tũramũhoya mbeca arĩa marĩ online. Ngai agũteithie na akũririkane, ũtũhe kĩrĩa ũgũtũhe, igana rĩaku, 10 rĩaku, 50 yaku, 1,000 yaku, 1,000,000 yaku, ũngĩenda gũtũrĩhĩra mwaka ũyũ wothe tũtirĩ na thĩna.
Ngai witũ tũkuga Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nancy Bushi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Grace John rathimwo nĩ Ngai. Alexander M Gitehi kuma US nĩndamũkĩra Ngai akũrathime. Grace Mbugwa Ngai akũrathime. Sarume Mido Ngai akũrathime nĩndamũkĩra Ngai agwĩke wega. Ann Kinyanjui Ngai akũrathime na gwĩke wega. Christine Mũrĩithi aya nĩ arĩa marandũmĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Jane Mwĩrĩgĩ rathimwo nĩ Ngai. Merei marathimwo nĩ Ngai. Ndagweta rĩtwa rĩake mũkauga rathimwo nĩ Ngai. Ngai George Jogu. Mary Mase Wambui. Hana Ngotho. Naomi Waithĩra. Mary Njeri. Nancy Gashanja. Ũngĩ nake atũma direct kuma bengi nĩ Ngai. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Watũtũmĩra na Coop Bank 2000 nĩ twanyita. Mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai. Susan Muhari. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Rongo. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Macheru. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Remi. Mũndũ ũgwĩtwo onake atũtũmĩra na Coop Bank 2600. Mwĩrei. Nancy Mbushi. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Kamande. Mũndũ ũgwĩtwo Victoria Kimani. James Gathogo. Irene Wamboi. David Gathogo. Margaret Kimani. Ann Maina. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Ndung'u. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine Mungai. Joseph Kenyua. Lucy Mwangi ndingĩhota kũmathomo othe. Frank Nothia. Elizabeth Mungai. Mwangi Duati. Acio othe na arĩa angĩ othe matũmĩte kina Jemima Muturi othe marathimwo nĩ Ngai. Tũgacokia ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo John Githiri. Mũtimwĩre arathimwo nĩ Ngai. Ucio nĩ Kafes. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Njoroge. Ann Kinyanjui. Ngai witũ ameke wega, amarũĩrĩre na amaririkane na amahotanire. Twetereire mũrĩkie. Nĩ mwarĩkia? Rehei mbeca ingĩ nĩguo gwatuĩka. Cioka cigana icio? Ona inyuĩ nĩ 17. Rehei ikinye ngiri 30. Nĩkĩ na inyuĩ mũikarĩte ũguo mũikarire itĩ no kũhaka gĩko ha mũcoke mũkarehe mbeca nini? Kwambĩrĩria haha. Rehei ciaku. Twambĩrĩrie na raini ĩno. Nĩ mũikarĩire gĩtĩ? Nĩ gĩtheru? Kanitha nĩ mũtheru? He handũ hena thĩna? Mwakora wĩ mũtheru mũkanjũragia. Rehei ihenya mũngĩrĩ gũkinya. Rehei haha tia lady mũratwara mũhithanĩtie hau ndiramenya nĩkĩ mũraruta. Rehera haha. Rehei haha nĩ ndĩracioya. Ruthu wendo cokia kondo na hau. Rehei nĩ ndĩroya. George, David, nĩ mũka kanitha? Peter, nĩ inyuĩ njetereire. Kĩng'ori, thĩ ndirakuona ũkĩrumia nyamũ biũ. Rehei ihenya. Nĩ inyuĩ njetereire. Peterson, Mwathani agocwo. Nĩ ũroya video wega no rehe. Wakanyambu. Rehe ciaku kwanza, ciaku nini nwatuma nĩ ngũrora. Twĩna shade mũndũ ũrenda shade tũtitunyanaga. Rehe ũtambũrũkĩtie nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta rĩu niĩ ndirĩ na kĩndũ harĩa gĩbeti-inĩ na ndiretigĩra kuga ndirĩ tondũ nĩ ndutaga rĩrĩa ndĩ nacio. Rehei noga mũkũnyingata njage gũtuĩka pastor wanyu. Nĩ tambũrũkio o nĩ ũguo. Mũndũ ũrenda shade nĩ tũkũmũhe shade. Cirehei tokorwo rĩngĩ nĩ a Ruth Kimani marahithania na harĩa ngaga gũciona ciothe. Nĩ rĩu ciarĩndi witũ. Rehe to nĩ hĩndĩ mũrarĩhirwo. Thengio. Ngai amũrathime. Nowe no mũkũhithĩte imwe. Na mũtikarehe cia taithi haha mũnjĩre atĩ nĩ cigananire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rathimwo nĩ Ngai. Na mũndũ ũrenda cenjie twĩre rathimwo nĩ Ngai. Na mũmenyere mũkanda ũcio ndũkamũgũithie. Mũtirathimwo nĩ Ngai baba witũ na mami witũ. Ngai amwĩke wega. Rehe ingĩ no tũroe. Rĩu nĩ thaa cia kuoya maciringi 20, 10. Rehei na 50. Ngai akũrathime mami witũ na akũhotanĩre. Nĩ inyuĩ mũkwagaga gũka mũkĩrĩ arathime. Ta inyuĩ mwĩna ici 200 niĩ ndirĩ. Nĩtũtarĩrwo twĩrwo nĩ cigana ciaga kũhinga nĩ tũkarehe hĩndĩ ĩngĩ. Koguo kanitha wa online na inyuĩ nĩ tũramwĩhoya mũtũnyitĩrĩre
ona inyuĩ nĩ mũrĩagĩra icio ingĩ nĩ ũraneo. Thank you, Ngai akũrathime Shiko na gwĩke wega. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ namba yakwa 0721237982 0721237982. Tũtirĩ tũrarĩha itirĩ cirakinya, koguo no twetereire ikorwo igĩkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Agnes Mushiri, nĩ ndona ciaku nĩ ciaingĩra, ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Monica Wangũi Gatuota. Ngai akũrathime. Milka Gĩtaũ kuma US, Ngai akũrathime. Penina Mwaniki kuma US, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Sarah Njoroge kuma US, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ann Mwaũra, Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ cianginyĩrĩrwo wega. Harĩ ũngĩ nake mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Mary Njoroge, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rĩu njetereire matirĩcera maitũ marĩkie na Ngai witũ amũhotane. Rĩrĩa ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai, mwĩre nĩ kwĩrutĩra, nĩ kĩu waheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũkanaire, Ngai ndaroraga ũingĩ na Ngai ndaroraga ũnini. Ngai ndarĩ ahũrĩra mũndũ rũhĩ nĩ kũruta nyingĩ kana nini, aroraga ngoro na thĩinĩ, athuthuragia ngoro. Kĩu ũkũheana wĩrutĩire, kĩu nĩkĩo gĩkenagia Ngai. Koguo ndũkanenyarare kana ũrarehe ciringi 10 kana ciringi, cirehage wĩrutĩire tondũ nĩ ũhetwo nĩ Ngai. No ngorĩ kĩrehe 100 hana nĩ cia wagano. Mũndũ arehaga kĩrĩa he, no gakenaga rĩrĩa ũrarehe nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ ĩ kĩrathimo. Koguo gwethaga ibuku rĩrĩa Jeremia tũthome tũigue ũhoro wa Ngai ũyũ thuthuragia ngoro na akahithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ma mũndũ, nĩgetha arathimĩre mũndũ. Thĩinĩ wa Jeremiah chapter 17 verses 10. Ũigua ũrĩa kiugo kĩroiga, nĩgetha ndũkananyarare kĩrĩa ũraruta. Tarĩu haha ndĩrona kũrĩ andũ maratũma 100, kũrĩ andũ mararuta 30 bob, kũrĩ andũ mararuta 50. No thĩ nĩ arathime. No kũrĩ andũ mararuta 10,000, no kũrĩ andũ mararuta 20,000. No thĩ nĩ arathime. Mũcara nĩ ũmwe. Thank you. Mwaruta shilingi 21,950. Ngai mbeca ici ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciarutwo nĩ andũ aku kĩgongona-inĩ irĩko cia kũrĩha hall. Rĩrĩ nĩ igongona. Hakwa ndĩrĩgarũra rĩgatuĩka igongona. Andũ aya makũrĩhĩra tĩri thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus 44. Rĩrĩ nĩ igongona ndarĩgarũra, nĩ mbeũ mahanda ya broti ciao na mĩgũnda. Makũrĩhĩra gũkũ, maruta mbeũ, kĩgongona gĩaku gĩtikahingwo, nao macugurĩkĩre, mahe broti ciao, mahe mĩgũnda yao, makĩre nyũmba ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai. Mbeca ici nĩ ndacitherithia na gũciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Nginya iria cirĩ thimũ-inĩ ndacitherithia na gũciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku maigane, wega waku maigane, tha ciaku maigane, hinya waku mahotanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wega-inĩ waku na wa mũrũgũ Ngai Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen and amen. Ke George ndigatigwo nacio, matikanjĩre ithe ndwatigirwo nacio. Icio nĩ cia kũrĩha hall ya kanitha na ndingĩhutania nacio, na cia kũruta mawĩra ma kanitha. Tamũri nĩtũgwĩtagia nginya cenji, no gatũrĩ twakinyĩra cenji tũtikinyagĩra, tondũ ithuĩ tũtingĩenda kũrumithia njiarwa citũ. Kana igũtigara ciringi 10 ciũkaga ikongererwo. Tarĩu last time harĩ iria ciatigarire, kana tiguo? Ithe hatirĩ nĩ ciatigarire. Kana nĩ mwarire inyuĩ mũkio mwĩcokerie ngatho? Toko turabambana na inyuĩ nĩ kũrĩa. Na shati ĩyo ithe ti njerũ. Na gaskavu kau ithe mũtirona nĩ kerũ. Nĩ tũkũmũrora.
koguo Ngai witũ nĩ mwega tũtikinyagĩrwo naki na tũtuhutagio naki to nĩ cia kanitha na ciamũrĩirwo wĩra wa kanitha. Uga andũ a online marathimwo na Ngai amaririkane na meke wega matuhete ciringi ngiri 83,543. Ngai ameke wega amarũĩrĩre githĩ ti itha cia Ngai ona ukorwo matuhete ngiri 83,543. Ngai amarathime. Ndatherithia mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ciarutwo nĩ andũ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Kanitha wa Theophilus Television, kanitha wa Theophilus online members, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩngũciboadĩra George na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nawe ndũgakene wĩcirie atĩ George nĩwe wa kĩnanda atĩ ndĩratũmĩra. No uge Ngai ũrogocwo nĩ njũkĩ. Aca tũratũmĩra George Treasure na nĩtũkũmũnengera mathabu mothe nĩgetha mũmenye. Nĩ wega mũkamenyaga kanitha ũrĩa gũthiaga. Tũmũnengere mũmenye Treasure makorwo makĩmenya tũrĩhaga andũ aigana. Kanitha tũgũraga kĩ na kĩ. Nigetha rĩrĩa ũkauga atĩ na no nĩ reverend kĩratũ kĩu tikĩarĩ nakĩo Sunday. Icio nĩ mbia citũ. Mwathani arotũteithia. Nĩ ũhũthũ ona ingĩ tũtirĩ twakuona ciringi hega thiĩ gũtwĩkĩra ũndũ. Ndũgathake na kĩgongona. Kĩgongona kĩngĩgakinya kĩrũgamĩrĩre ti ũrĩa andũ meciragia. Mwathani arogocwo. Wadeithio no amwĩre nĩ atumaga curtains. Ta ithe ndĩikarĩte na thirĩ waku mũno. Ndĩramũrĩhire last week. Ndonaga mamieri o wa kanitha ũyũ wa curtains. No njage kũmũrĩha ci haha? Aca. Koguo nĩ Ngai. Maandĩko mariga Jeremia 17 verses 3 verses 10. Atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ. Jeremia 17:10. Niĩ Jehova nĩ niĩ. Thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngũruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Nigetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake. Ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. No igũre kiugo kĩroiga no thuthuragia ngoro. Ndimenya rwĩmbo rũu ndaigua rũkĩinwo thuthuria Mũrungu na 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 na. Ndirũĩ no kũrũigua nginya hau. Koguo rĩ akiuga niwe ũthuthuragia ngoro. Guaga ũguo ngiuga nĩ tondũ wa we werutĩra. Kĩrĩa werutĩra watũma. Wĩru ũrĩa ũrutaga wa Ngai. Tũrĩkagia kanitha mũgathambia kanitha ũyũ. Ũcio nĩ ũtungata. Waigua Ngai akiuga atĩ thuthuragia ngoro. Ngoro nĩ kĩndũ kĩhithe. Na gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya wa gũthoma ngoro na meciria. Meciria maya na ngoro. Tau no ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ agakorwo tu agĩkũrora ũguo agakorwo mũnogirie wa mũnogia ararigwo mũrĩtigana thaa cigana. Nawe rĩ kanua gake rĩ no gũgũthekia karagũthekia. Ũgeciria no meciria-inĩ nĩ anogire. Ngai athuthuragia ngoro. Koguo rĩrĩa warahũka ũkauga atĩrĩrĩ ndathi gũtwara ngiri ici igĩrĩ. Ndathi gũtwara 50 na nĩkĩo ndĩmwĩraga tiga kũrehe ũkithanĩtie. Rĩhĩ ũkũnjũrĩte wega. Nĩ kĩndũ ũrarehe kũrĩ ithe waku. Ithe ũĩ watigwo nĩ cigana. Niĩ no ũhenie ndĩre chonjere tĩre choma niĩ ndakwĩra ndigirwo na 300. No Ngai nĩ oĩ nĩ maheni. Tondũ Agĩkũyũ gũtirĩ andũ me maheni ta Agĩkũyũ. Especially aciari Agĩkũyũ. Na nĩ ngwĩraga kana ngwĩre kuma ũmũthĩ weherere kaũndũ kau. Gakuaga nĩkĩona Agĩkũyũ mamba kuma magego maya. Mũgĩkũyũ wothe ta nĩ agagũthekia ũguo. Amba kuma maya. Tondũ agũtindaga ndirĩ rĩkauma. O rĩo reka rĩthiaga rĩgĩthongaga. Mũgĩkũyũ ũkũrũ-inĩ wake maga kuma maikaraga nja. Tondũ nĩ amenyerire tiga. Nũ wĩikaraga tarĩ onakĩ. Mũhenanagia nĩkĩ. Maheni mũimaga kũ. Uga ũkaigua mũndũ January ndarĩ onakĩ. December ndarĩ onakĩ.
Ũgĩaga rĩ. Niĩ nĩ nderire Ngai andeithie. Tondũ Ngai ndarĩ anyima, ona gĩbeti kĩrĩa gĩakorwo gĩtarĩ. Nyũmba gwakwa gũtiagĩte maciringi 1, 2, 3, 4, 5 kana 10 kana gĩbao. Andũ matũra mauga nĩ kũritũ mahini. Ngai hĩndĩ ũruria ngorwa kona ũyũ no ndĩmwĩkĩrire arama ya kũmũruta magego ma mbere nĩgetha ndakaneke ũguo. Athi gwĩka ũguo akahutia kĩni, akaigua ruo ndageka ũguo rĩngĩ. Tao nĩ ũkorwo nginya cucu mũkũrũ athi akuga ndarĩ onake akarikana nĩ kĩnu akavuga ndiri onake. Tiga kwaragia maheni. Ngai athomaga ngoro na akamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ araria ma. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ndirarĩ na kĩndũ ndĩ mama Vanessa, ndirarĩ ha cukuru, ndiacokeria Ngai ngatho nĩ ndĩhĩte cukuru na akandigĩria kanyamũ kanini karĩa ndĩ nako nyũmba. No tiga gũcoka kwaria maheni. Ndiri onake. Mũndũ wonaga kwandĩkĩra message atĩ Reverend ndiri onake nyũmba. Ndiri onake ta hĩndĩ twathiaga Mombasa. Rĩrĩa mbeca icio ciarutirwo nĩ andũ. Wĩtigĩre andũ. Andũ makinyagira ngimekaga mathabu nginya mbeca iria ciarĩ thimũ-inĩ yakwa. Mera Pastor Monica ũraga kũndĩhĩra na githĩ Reverend ndarugire thimũ-inĩ yake ĩna mbeca cigana ona itagĩthirĩte. Andũ macikagira ũguo mathabu. Akorio ni Pastor Monica we wĩna kĩ ndiri ona. Na ningĩ mwĩra watho warĩ mũndũ ũtarĩ ona nĩ atiganwo nake. Mũtĩ ũtaciaraga nĩ wake. Wathi yani kuinua mti ambao hauzai utakufanya nini? Jesu ageraga harĩa harĩ kĩndũ. Ngai akarora Musa ena rũthanju. Ngai agathia karora mũndũ gwĩtwo Haroni ndarĩ onake arĩ na wathĩki kamũtonyia thĩinĩ wa ũthĩnjĩri. Ngai akarora akona Yusufu ndarĩ mbia ndarĩ kĩ no akarora mũndũ ũyũ ena gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wake. Koguo gwĩtigĩra mũndũ waragia maheni. Hĩndĩ twathiaga Mombasa rĩrĩa Monica rora mũndũ wĩna kĩndũ. Jesu hetũkire mũtĩ-inĩ ũmwe agĩthi. Akĩigua hũtie. Akiona mũtĩ ũcio wĩna mathangũ ma ngirini ũrĩa mũrĩ athaka mwĩna riri. Mwĩna riri wa Ngai. Akiona ule mti ni wari na matawi ma green. Akatamani akatizama akaona ni kuna kitu cha kukula mahali pale. Mundu agakuona ũrĩa wĩinire rwĩmbo. Mundu agakuona ũrĩa ũgocire. Ndigacoka kũhenania rĩngĩ. Ndikaria maheni. Ngai mũndũ akarora hihi harehe kĩndũ kĩngĩ ũyũ. Jesu agĩthi gũtua itunda. Agĩkora mũtĩ ũcio ndwarĩ ona kĩ. Akiuruma. Ĩkorwo warĩ itunda rĩmwe. Jesu nĩ angĩurumire. Twarie ima. Jesu nĩ angĩurumire. Ona tiga rĩu rĩmwe gakorwo tu nĩ kaumaga harĩa kanini. Gagũciara kau kanini. Jesu ndangĩaurumire. Agĩtiga uruma. Magĩthiĩ. Moka Jesu na ndahang'anagia naguo. Arutwo ake nĩo mamwĩraga mũrutani. Mũtĩ ũrĩa ũratigire waruma nĩ ũmĩte. So tiga kwaragia maitho-inĩ ma Ngai ndiri ona. Ĩraga Ngai nĩ niĩ. Hana ndarĩ niĩ thiaga mbere ya Ngai akaruta igongona rĩa mũtu na kĩrĩa kĩngĩ. No mũthenya mwĩrire Ngai atĩa wahe mwana ngagũcokeria atũre nyũmba-inĩ yaku agũtungatagĩra. Ngai akĩona haiya ena kĩndũ gĩa kũhe. Koguo tũra ugaga ũhenanagia na nĩkĩo onaga kĩndũ gĩgwĩtwo bursary fund ũrĩa andũ mahenanagia. Kũrĩ andũ maciendagia ta mbia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthomithagĩrio mwana haha no atũraga raini-inĩ ya bursary fund ndagĩra ciana umelaaniwa. Nĩ kũrĩ mũndũ hau tabati gũthomithĩrio ciana ciake na thiaga raini. Nĩ raini ĩkoragwo ya andũ erĩ tu, ya ngĩa na thĩni ya Ngai. Ngĩa nĩ kana kau gatarĩ ona. Mũndũ guardian ũcio gathomithagia gatarĩ ona. Mũthĩni rĩ nĩ arĩ ũgĩ ndarĩ mbia, nĩ arĩ uniform ndarĩ mbia,
ni ari wikaro ndari mbeca cia guthomithia mwana nawe urugamaga hau wina muthuri waku mugatinda hau nginya ndangithi kwenjwo mugatinda kuma rucini nginya hwaini nderu ikamerera raini-ini thii mugoka rucio thii mugoka rucio ukihuthira mbeca cia ngia uguthomithia mwana arikie Ngai ugamukora gwetereire after graduation niguo hindi ukaingira thini wa punishment mwana akuririe kihiko gikuririe muthuri ucio akuririe na hindi yo nuraririo ni Ngai koguo angikorwo wi guku na ni uthomithagirio ciana na manduri muthini na nduri ngia mbeca icio ciothe uhuthirite uthi ucio ucirihire muthini mwana wa muthini cukuru no korwo wi guku no wathomithirio ni society ciana cia guthomithio ni society ni iriku ni iria cioyagwo ikarihirwo igathomithio ni andu o uguo toi no umenya ni thire warihire nawe uthi wethe kana uthomithie iyo ni mbeu ndiriagwo mbeu ndiikaragwo nayo mbeu ipungunikagwo tiri-ini mwathani arogocwo atumia Theophilus na thuri Theophilus aria magirite bursary fund moko iguru mutiroya to ni mugirite ugathomithirio ciana tucocwo twaku twa mbere wira-ini turia turagwita maitu wira-ini ugetwo mamiria keri uri uraini-ini umelaniwa kurugamaga raini ya ngia na theni ciana cia ndigwa na ciana cia nguria ikaga gukinyirirwo ni kihoto ni tondu waku ni ndonire nginya mundu ureciendia ndaramaka na ni family member ya kundu njui na ciana cia baba ucio ni ciakuire koguo sister ya muthuri agathia getha akagĩa na connection mahitania hanini mutumia ucio brother yake nani akwiriirwo ona ndakinyite miaka ya gwitwo mutumia wa ndigwa etagwo mutumia urio kwiriirwo ucio riu ataragirwo ni single to ndakinyitie miaka ya gwitwo mutumia wa ndigwa muthuri ucio agathia muiritu ucio agathie agakora mutumia ucio handu ndaiguire na maya makwa githe tini ndiathi gukugirira bursary fund ndenda manjokirie bursary fund iyo ibeca riu ngira muiritu ucio atiri wenda thayo tondu wa hinya wa thakame na mai o ni tata wa ciana ni eguciru murihe athia karihirio ni Ngai nako ayetiti icio 3,000 acietitie ta kindu kiki so gwaragia ugo ngiaria atia uhoro wa andu aria mahithagira mohi maheni na ni wira-ini yo ndibati haha ni wiga tiga gukoragwo mundu tuthomire haria tuona ki mundu wendete guitira mataro kuriru ene tigana na rukuri rwa ngia tigana na rukuri rwa theni tigana na rukuri rwa ciana cia ndigwa na ciana cia nguriai acio ugakora mundu nginya tha ici taru gwiraga uhoro wa gwitu after clashes ciari ciake 2007 Ngai arorathima uria wari ho president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka 10 ni twaikara Rift Valley na thayo after clashes cia 2007 twathire tentini kundu kwa mbere gukamp twambire gukamp mutitu tukirutwo mutitu tugiuka thirikari giuka turuta mutitu kuria twehithite ngurunga-ini tugitwarwo Langast police post tugikau gutiare na tent tugiikara ku kuma hau tugitwarwo Eldoret showground andu makiheo tent uku nikuo kwaingirire wagano na nikio ithu tutiahotire guthie Eldoret showground vava witu etagwo vava tu ni mukario no guo thaici atari magego aturutagirwo kari tugakiraki so ni athuri aria ruru gwake gutiakagwo mathingira meri na ni watho mwanake arerwo gathingira kau kamwe amweherede guikara na arumeri nyumba mundu athie na ni arume ni igana ya 6 so akoragwo ugu TV yake ndungithi gucenjia na kari ka Great Wall ni gwake wenda guthi gucenjia thomo thi ugure yaku thi ugacenjerie nako ndegwathwo egwake riu uguo niguo nginya tha icira ni tukenaga ni uguo akoragwo afu ni athuri aria gutenyera tizi nginya tha ici na miaka iyo
no atenyeraga Ngai akimurathime. So twakinya hari Eldoret Police Post akirega tuthie Eldoret Showground niguo amwe magiuka guku Kikuyu aria mari anini riu Monica ithu tondu ni twe life ya Kikuyu ni aremete Kiambu ithu riu twatigirwo nako mundu ehangie na mathina make. Riu niguo ngwenda kuga andu maheni ni ndamonire ni ndonire mutumia umwe wi mbirere-ini thaa ici ni akuite ari na nyumba ciake akomborithagia Langas oguo natindaga muhari-ini oguo tukiugaga kaniko kabagi tubagi andu makuaga oguo tukunia abangite ekirirwo mbembe cia yeru mwena uyu ekirirwo niki kingi twaheagwo anga ni maguta na katharika na ndui. Mutumia ucio ni ari na tent yake Showground ari raini-ini ya andu aria mahereirwo ni ndonirie andu mahenanirie kuu ni kuo maheni na gataginyo muthi uyu nyumba iria yothe yarugamire na maheni andu ni marihirwo wega tondu o mundu ni arihagwo 400,000. Ndakura baba itu ni mukari aitwira ndikaigwe wakwa okoro wi wakwa njiarite na ngathomithie na ngarera njigwo mwandikithitie maritwa manyu ngoro ni renda no karingana kirumi-ini kiarekio muge akagitwira mutiri twitagwo atia gikuyu mauga tuthu mwina tuthu mwina moko na maguru na meciria tokeni kwa barabara muthingai arathime wira wa moko manyu koguo ithu andu makirihwo mucie 400,000 o mwana riu kwanza ithu gitu turi 10 ta multiply by 400 ni andi ngiri haha ngihunjia ai igiathire tene igiramwira how are you mwathani arotuteithia nyite ciakwa manoguo onawe miakeo andi ngiararire Kenya akirega koguo ni twathire tukiyonera andu maragia maheni ilio niguo atumia mumarutire itambaya magiciga thi magetha tondu aria marakiheana irio ni athuri koguo kona nikengie ndu na muthuri uyu nigetha heagwo irio maritwa andu makihenania ni ndi mwana ni ndiki andu marutire nguheaga wira wa gwitu ya Mobi na gutire kundu mangindwara umuthi umishio yothe ehana kindu hatari ni maheni niki amwe matiacinirwo ithuĩ gwitũ muciĩ gutire mundu to Eldoret yothe mucire wakorwo wa mbere gucinwo ni witu to baba itu ari wa siasa. So niguo ngwenda kuga ngiuga andu makiaria maheni amwe matiaria cinire magithi kuhenania makiararaini makariaga irio cia thini na ngĩa amwe makuaga irio magathi makendia amwe magakua nguo magathi makendia. Umuthi urona njiarwa ciao umuthi urona ciana ciao ciatwikire ki niki ni maheni. Ngwenda kuga atiriri tutigatuike andu a maheni kwaragie ndingĩenda kuigua mushirika gukiuga ndariona wina cio ni haria gwi matanya maku gwi budget-ini ya Ngai akuigite level-ini ya igana no we kiria kiratuma uge nduri tondu witha guikara na ngiri cio niguo thina wa mundu. Ngai muthuthuria wa ngoro aguthuthuria uguo arore uria waragia nima koguo muikarire waku ndugaikare mutakarire wa maheni wa social media ni njiraga cafes kaingi na kaingi wa maheni kana muturire waku kirio tari ndukahenanie ni uri muthuthuria wa ngoro tamakanioi nioi ngoro yaku Peterson ni akui uri uhana koguo tiga guthie kwene no kuheaga icio rucini rumuthi oni cafes tugiuka njira atiri ti mtu fulani iguo rutondo wa bisha ame post Facebook ni mundu ungi wa family tukuroraga ndamwira hiyo ni uongo tu mimi najua kwake na hiyo ni uongo. Koguo ndugatuike mundu wa kwaragia maheni maundu urio tari
tiga kuhoya nguo uke nayo kanitha uko uri uhana kana ni tutaritari tutaruku o uguo ri Ngai akwendete uguo na atigite andu mena iratu agakuoya tiga kunyarara kanyumba kau gaku ka single nigetha ukagia na wira wa rucio Ngai no nginya atumia andu matonya nyumba iyo yaku nigetha rucio riri ukehokero na mansionette kana nyumba iyo igwitwo bungalow wihokirwo wow ni makaugaga ndimoye single koguo ngoro-ini yaku ngwenda gomenye Ngai ni muthuthuria wa ngoro ndukaragie maheni ndukahenanie uri utari ni muigire umereria kiririria muthenya umwe tu no ukaina uge ndatuire githii-ini kia mutu nigetha nyone kindu gia kuria ng'aragu nyume ndehingagira nyumba ngarira ngathaitha Ngai naiti aya gwikatia oi citiraigana gukwira uria Ngai unjikire tondu ni manene aya ndutite ku ukanginya ngoro yako ati ngoro yakwa iro cio ngi no ukaina rwimbo ruogoci no mwire no ni watiga maheni ni wacenjia koguo tiga kugaga na nikio kanitha-ini tutari uhoro wa go pledge tutiendaga Theophilus gutiri go pledge tutiri ibuku ria pledging ndugoke haha Mrs Matherio twire nyandika milioni 1 tucoke ukora kanitha tondu wa milioni nikio twira mundu rehe kiria wina kio cia go pledge icio ingi tutige ithu tuti pledge gore waigwa go pledge to Theophilus tuti pledge ona ni muraruta atumia na vijana mundu dakana pledge ni rutai umuthe tuongania ciringi 100 rucio tukongania Sunday wege tungania ciringi 100 icio nicio ndathime to muturire wa go pledge ni uhenagia mundu koguo Ngai muthuthuria wa ngoro ni akui ndwacoe kuga gwaku gutire na irio kwina mutu niwe gukauga ni makara itari ndina mutu na ndina gikabici ki hau no ti kuga ti gwakwa gutirio na ndukaragie maheni undu ucio ungi agacoka iga ngoiruria maundu maria mahithe meciria-ini twithini wa Jeremiah 17 verses 10 tarekei tuthome kuma verses 10 tuigwe ari ithe witu mothani agoco na ari ithe witu tani tuthome ina hinya nie kinyei hau ati na ngaururia maundu maria mahithe meciria-ini Ngai nioe meciria maku ni ngiririo ciana ici gukorwo igitonya kanitha acoria wi murango-ini watoto endeni kwa class yenyu haraka sana tokeni hapo kwa class na nisiwaone tena kwa kanisa kama una sadaka ukae tu kwa kanisa yenyu na nisiwaone mkiingia tena ateneni ngaururia maundu maria mahithe meciria-ini maku utana hiuha kwaria ta makonaga Ngai uthomete meciria na rio rahenania Ngai ekiraga thamiri ya ngoro-ini na meciria hari indo ithatu ciregaga maheni ngoro meciria na mwiri no ikare ukiwiraga ati tariu ni nyambie kuhenia meciria makwa de under 30 mwiri ukajira meciria makajira acha ngoro ekajira ndungiconoka na we akwe gukinyia miaka 50 uguo niguo ihana ni iregaga koguo ndungihenia nikio igua ni hinya ndungihenia we mwenye ukwaria na kanua gaka gaku koguo Ngai aguthuthuria ururia meciria maku niki akoraga Ngai ururia meciria makwa niki akoraga
rũrĩmĩ rwa maheni. Githĩ ndũĩ kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku? Githĩ ndũĩ kana wĩ mũndũ mũkũre kana ndũrĩ mũkũre? Githĩ ndũĩ kana wĩ mũthingu kana ndũrĩ mũthingu? Tamaka Ngai nĩ akũĩ. Ona ũkiuga Mwathani agocwo nĩ honokete, nĩkĩo wonaga andũ mambagia kũruta wĩira, ũkameta magabanga raini rũgamai haha. Akinyĩrwo nĩ microphone, o ũrĩa arathiĩ akĩaragia ngoro ĩkamũra na ũkahenania na kũrĩa ũrarĩira na ũrĩa mũrarĩ nake na kĩrĩa ũranyuaga. Mũndũ athiĩ akĩinamaga agetigĩra kuona maitho, tondũ Ngai nĩ agarũra maitho mũndũ akona andũ aya maikarĩte gũkũ thĩ nĩ araika, ũkona na hukumika. Koguo ndũngĩhenia ngoro yaku na meciria. Ngai agacoka uga atĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, atĩ ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Wow. Atĩ mũndũ arathimirwo kĩ? Ndathimirwo mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake. Ũthiaga na mĩthiĩre ĩtariĩ atĩa? Wathuthurio nĩ Ngai mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa? Wi mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ? Tondũ raiga thuthurie mĩthiĩre ya ngoro yaku na meciria, acoke akũrathimĩre maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yaku. Koguo ti Ngai ndarekagĩrĩria mbara, Ngai ndarekagĩrĩria ũru. Kĩrĩa ekaga njĩra no igĩrĩ. Arĩa mathiaga na njĩra ya ũthingu amara matũnganaga. Aroiga atĩ njĩra ĩrĩa mũkenagia no njĩra ya ũthingu. Koguo ũrĩa ũrona no ũrĩa ũtariĩ nĩ njĩra ĩrĩa ũragerera. Njĩra ĩrĩa ũngĩgerera njĩra ya maheni, ũgũtũngana na maheni matheri. Watũgerera njĩra ya ma, ũrĩtũngana na ũhoro wa ma. Na maringaine, makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Koguo baada ya gũthuthurio ngoro na meciria, ngoro yaku yathuthurio, meciria mathuthurio, nĩkĩ Ngai ekaga? Nĩa rehaga mũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthiĩre-inĩ, na mĩthiĩre yake akekĩrwo kĩndũ gĩtagwo maciaro. Tondũ maciaro matiagaga. Maciaro nĩ vaida ĩyo yonaga. Tarĩu nĩ kũrĩ na maciaro ma wĩra ũyũ mwega. Nĩ kũrĩ na maciaro manyu gũikara thĩ mũgakirĩria kũigua ũhoro. Nĩ kũrĩ na maciaro ma kũrũgama haha kũrĩha thogora ũcio nĩgetha andũ a Ngai maigue kiugo. Koguo ndũkae kũheneka. Ũhoro wa gũthuthuria ngoro na meciria wĩna Ngai. Reke ma yaku ĩkorwo nĩ ma. Ndũkakorwo mũndũ wa kwaria maheni. Tarĩu mũthĩ tũngiuga arĩa matarĩ na irio matigwo, ũngĩmaka mũno. One na mbere nene nginya Mrs. Matheri atigĩtwo akoha gĩtambaya agaikara na harĩa thutha arorage ũguo arĩa matarĩ na irio. Ngeta na arĩa mararĩire nĩ matigwo. Arĩa matarĩhĩire ciana cukuru, tondũ dunia maheni ũmake. Nĩ wega kwaragia ma. Tiga kugaga wĩra waku ndũrĩ ona. Tiga kwaragia maheni. Ati ndirona ona ki, aragia ciugo irĩ muoyo ndi wĩra. Ona kũrĩ moritũ marĩa marĩ kuo no ndĩraraha Ngai. Wĩra-inĩ ũcio ndanjagĩire kĩndũ. Biacara-inĩ ĩyo Ngai ndanjagĩire kĩndũ. Kũndũ kũu Ngai ndanjagĩire kĩndũ. Waragie ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku. Nake Samuel akĩarĩta nĩ humbũrĩrio 1 Samuel chapter 16 verses 7 nigetha wĩigue. 1 Samuel chapter 16 verses 7. Koguo Ngai erehaga andũ kũringana na ũrĩa mĩthiĩre yaku, ngoro yaku na meciria cithuthuria. Akona ũyũ nĩ mũthuri itangĩenda gwĩtanio nake. Ũyũ nĩ mũtumia itangĩenda gwĩtanio nake, tondũ nĩ mũtumia wa kwaria maheni. Mũtumia 1 Samuel chapter 16 nigetha wĩigue ũrĩa eraiga. Baba na omba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba na omba kubarikiwa nawe.
sitoki hapa usiponibariki. Maandiko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16 mweri wa 7, no Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tiga kũmũvara gĩthithi kana kiuga kia ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete. Nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ, akĩona na maitho, no rĩrĩ Jehova afaraga. Mũigua no erwo ciugo icio, arerwo no ni Jehova Ngai. Koguo no ciafaraga, afaraga o Saũlũ akona mũndũ mwega, ni mũndũ rume mwega, muraihu, muthaka, mutungu. Ngai akĩmwĩra tiga kũmũvara, amũvoraga nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo akĩrora mũndũ physical appearance, ũkarora mũndũ ũrĩa atarĩ na ũrĩa hana, ũkarigwo Ngai nĩ kĩonire. Kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ wakwa ndũngĩkĩona, kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku ndingĩkĩona, tondũ Ngai onire wĩna kĩndũ gĩtarĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo Samueli, microphone icio nĩ ihorio, ĩrĩa itarĩ ihorie. Koguo Samueli nikionire. Samueli aroraga Saũlũ, King Saul, tondũ by then Saul arĩ king, akamũrora ũrĩa mũthaka no ũrĩa mwega. No ndũngĩciririe atĩ maũndũ marĩa Ngai onaga na thĩinĩ wa Saũlũ, arĩ mũndũ warĩ mwĩyei mũno, mũndũ mwĩtĩi, mũndũ taiguaga Ngai, mũndũ tathĩkagĩra Ngai, mũndũ warĩ na roho wa wĩru tondũ aiguagĩra Daudi wĩru. Ngai akĩra Samueli tiga kũmũvara gĩthithi kana kiuga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete. Koguo gĩthithi gĩa Saũlũ kĩarĩ sawa, kiuga gĩake ũrĩa araihĩte arĩ sawa, no Ngai akiuga nĩ ndĩmũregete, nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ afaraga one ũrĩa mũndũ atari akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova avaraga ngoro thĩinĩ. Koguo kĩrũgama kũrĩ andũ maugaga ngũthiĩ njĩkĩrĩte matangari, ngũthiĩ njĩkĩranĩtio ũũ, hatirĩ bata. Thiaga ũrĩa ũrĩ na ũkaragia ma yaku. Ndiakenirio nĩ mũtumia ũmwe mũno wa kanitha witũ, suppose gũthiĩ nja wa bũrũri. Arerwo nĩ arata ake atĩrĩrĩ arĩa me mwena ũcio, arerwo nĩ kaũndũ kahũthũ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ twagũthondekera njĩra ya gũka, na rĩu wona woka tũrenda wĩtĩkĩre ũndũ ũyũ ũmwe, tũgũtũmĩre irũa ũsaini wauge nĩ wetĩkĩra kũhikĩra na akonio gacũcũ kau kamũthũngũ. Nĩ mũtumia single mother, single mother mageragĩra maruo maingĩ mũno, tondũ nĩ amenya ena ciana, nena thĩna wa kũrora ciana bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai akamũrathima na ciana cina ũgĩ na tũgacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. No arata yake magakorwo rĩrĩ nĩ itũra rĩao, mathomaga nao, koguo nĩ andũ itũra nĩ moĩ background yake, nĩ mamũĩ wega. Magatake advantage ya ũhũthũ wake wagi, makamwĩra nĩ ndagĩka ithuĩ twagũthurĩra, koguo ũke woka bũrũri ũyũ, mũtumia ũyũ ũroka kũhikĩra nĩwe ũkũrĩha air ticket na kila kĩndũ, na kũrĩa ũroka kũrĩa niwe ũgakũnyita ũgeni, ũkũmũhikĩra mĩeri 6, coke ũmũ-divorce, ũtigane na ũhoro wa lesbianism. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩa mũtwara kũu? Na kuingia ni rahisi, ni wengi wanalia. Waliingia kwenye lesbianism, leo hii wameshindwa kutoka. Wengi wameolewa na wengi wameoa. Kaingia kwa gayism. Ndukana henio. So arerwo uguo, ena mirago igana, tiga ngũkũhe mirago yothe, wone mirago yothe ni ya shaitani, hatirĩ wa Ngai ona ũmwe. Wa mbere nĩ ũcio wa kũingĩra hiko-inĩ cia aka kwa aka, ahikire gacũcũ kau kamũthũngũ, njĩra hũthũ aingĩre bũrũri ũcio, athiĩ akinye kũu, egũikara agakinya mũthenya to mũthĩikare thikũ 2, mũthenya wa gatatũ eke ũhiki. Na gagacoka hakaheo ũndũ ũngĩ, akerwo atĩrĩ nĩ wenda gũka na atungatĩri aku no moke manyitithanie ũhiki ũyũ. Rĩu no akĩona Bishop Gĩthiri
agithikuria Regina nuoya Esther twike mutumia waku mwathani arotuteithia na nitukumakitira kila kindu. Iyo ni mirango wa shaitani number 1. Number 2 ri arerwo atiriri uthi ugure bank statement. Tukugurire bank statement yuke uke nayo ikimurago kia maheni tondu account yake ithi Ngai ndiamuria Ngai we account yaku ina ki aranjira reverend account yakwa ina ngiri 18,200 acoke ni ngiruki statement kiki bank statement kirathoma mamilioni uciri murago wa Ngai imenyagirire arahe ukimurago kingigia gatatu. Yani mirago yothe irakorwo yothe ni ya shaitani to ni kuri mirago ya shaitani no ndiramura gatagati-ini ka mirago ino yothe Ngai akuheana murago umwe mwega muno ukamaka naya ni magatuika ira tondu kire gituma Israeli magererio gacira karia njirere yari ndaihu mangigakinya niki nigetha umuthi tuthomage uhoro wao magereirie njira ndaya muno. Mundu wa Ngai ageragirio njira ndaya agathiururukio. Israeli no nginya mangiathiururukirio miaka 40 nigetha makore Agrigashi, Aperizi ya Hiti, Amoni, Amori acio the nduriri icio mugwanja Ngai ni aciruturura makiuga makinyeku na Ngai no nginya ngiamekirie uguo akore andu are ni maka nyumba na ni macimbaitira tondu Israeli makorire migunda mihande nyumba cia mahiga njake koguo merago we wagairwo haria mundu no guthia thiaga wimenyerere mirago ya shaitani. Uturamwiraga ruo no ngikoguo wothe ngoro yaku na meciria na mwiri waku igutura ikwiraga ni wehiirie Ngai na kimurango kiu no wathi bururi ucio gakaira Ngai riu uka tondu wathire we mwihia tondu ni kabota kirurerwo ni kabota ngiri wa igwo horo uyu gukira ureka waganu no ni uwi Ngai arogukuma na Ngai arokugiria. Koguo Samuel erirwo atia Ngai ni aregete Saul. Ngai amuregete niki ni waganu akiri mundu mwihia mundu wekaga mawaganu na ndarenda kwirira Ngai akinie kinani nguru iria yiriraga na ndukane tuti wi mwega maitho-ini ma Ngai heraga ndagika yothe no ndugeke waganu ukimenyaga ndirakithi kugithi ihwa ria toba mawaganu maruturiko Ngai ndamohagira. Koguo Ngai ni atuteithie nigetha tue matua wewe waganu-ini ndukai kuhenia ngoro yaku na meciria. Tathii hamwe nani thiini wa Thaburi tuigue Daudi nake uria ugire haria twaigua thiini wa ibuku riake Jeremiah erirwo ni Ngai atia ni nie thuthuragia ngoro na ngahithuria maundu maria mahithe ki. Samuel erwo atia ni nie barangaga ki ngoro na thiini. Talenturore Daudi erirwo atia thiini wa Psalms 147 verses 10 Tudhie gate George. Ninapokutazama utaninua, ninapokutazama utanibariki, ninapokutazama taogopa kamwe, nami naomba kubarikiwa nawe. Nawe sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Amen. Psalms chapter 147 verses 10. Kipenda kwa Kiswahili, Zaburi sura yake ni 147. Tasoma mstari kuanzia mstari wa 10. Thaburi igana rimwe ria 47 muhari guthoma kwambĩrĩria muhari wa 10. Kiugo kia Ngai
Gotwira atiriri na ndore ndagika ndikanoke hindu wengi munyingate muge ni watu no ikarire muno ru nikio tutarakwenda. Haya, Zaburi 147 verses 10. Weti ati ake nagira hinya tawa barathi. Weti ati ake nagira hinya tawa barathi. Maguru ma mundu ti ati ni angeigua. Maguru ma mundu ti ati ni angeigua wega nimo. Jehova ri aigua wega na undu wa aria amwitigiri. O aria maikaraga metereire utugi wake. Ati tiki atigagira. Ti barathi, ti hinya wa barathi umukenagia. Ati ona kana maguru ma mundu ti ati ni angeigua wega nimo. E mundu eciria ati Ngai ni araigua wega ni maundu ma mundu. Akoiga we Jehova ri aigua wega na undu wa aria amwitigiri na aria maikaraga metereire utugi wake. Koguo wina gwitigira Ngai ndungitikira ngoro yaku ihenanie. Wina gwitigira Ngai ndungitikira meciria maku mahenanie. Wina gwitigira Ngai ndungitikira mwiri waku uhenanie. Koguo kuma muthenya wa umuthi utue matua. Eherie tondu honokio maundu turia tuonaga twi tunini ni tukoragwo tunene maitho-ini ma Ngai. Tumaheni tu tunini tu ona twa nyumba na ciana ciaku o tutu ni tutumaga Ngai arakare. Koguo ni utue matua. Aroiga ihinda ni rio riri muthenya niguo muthi gia na witigi ungitigira Ngai ndungituika mundu wa kwaga na wihithage kigongona-ini na nyumba-ini ya Ngai. Wina gwitigira Ngai aria maikaraga metereire utugi wake acio ati akenagio ni andu acio maikaraga metereire utugi wake. Koguo we ni wetagirira utugi wa Ngai, we ni wetagirira Ngai ni umwitigagira. Koguo kuma umuthi ndugacoke kuhenania ati landlord akagira mbeca ukamwira rucio hatiri bata ara Ngai arugamaga na ma mwirage ndire na mbeca muthe ndire na mbeca na ici nĩ na ndukuhinga nyumba tondu ciana ciakwa ciguku na riria ngona mbeca iguru ria njikirira ni ngakurehera tondu watho ni wiri na ona ndikuria marutaga uhoro wa kuhinga nyumba nginya Biblia ni yaregire ona wa gutaha Biblia ni yaregire. Koguo ni wega kwaria mokera Ngai ndiroigire mbeca ni we ukahe hetu ni tondu wi Ngai no ti kuga atirire ukatha inyanya mzee hayuko riri ngikugo mzee ni mgonjwa ona kuria tumia maikara na kiria death certificate muthuri ni akuire we na hindi Qatar Saudi kuria ngimauga ndatigirwo kwaria maheni gia na wetigiri wa Ngai waragie ma ni school fees thiaga cukuru ni nditindaga atingitinda ngiuga ati ndona mbeca ati anga ndire na mbeca tha ici. Maundu no meri mwarimu witikirie mwana thome kana njoe mwana wakwa thi nake mucii ndona mbeca ngore no ndingieri ati ngiririria ni ona kuria kwithe ciana ciakwa ithomeire arimu ingi no mogie ndi muturiku niki to ndigutinda hau ngikwira njitikiria tu reke tu mwana thome guku ati ngambia kurira ati hi ni ngona ndingihenania itakiwi atakini ni ndigayagira indo na ndokaga gutinirio rwiha rwitago rwiga rwakwa nganengerwo angikorwo rwa cukuru ndinengeretwo ngurutaku mwiraga ni thie na mwana kana mwana tonye kirathi athome ndiu iriria ngona mbeca na ndigukwirira iguru ria njathanira niguo ngoka. Mwathani arotuteithia na turirikane tondu ni mwega na ni mutheru. Njiriga gutwara wa irimo juzi ngimutwara muthenya wa mbere tukirwo ni twacererwo na tuoka mathaa turi acerere ndiari na thina ungi ngimwira ni mundu acererwe kaga atia principal ucokaga na mwana hatire na thina ngio mwana wakwa tugicoka the following day makijia ngimorio mundu supposed ukinya thaa cigana themo cia rucini the following day ngirie thini wa kigongona gio thingu no theru
ndiakwira oro riu marari guku ngimutwara nyiki ngikinya kuo tene ngiro no acererwo na ndaika 5 ngimura mundu acererwo ekaga ati acokaga na mwana muci ngimura ni sawa gicoka na mwana ndathi ndakinya gate-ini ri soja niguo nginyerire akijuri jenu lirudi na mtoto leo umerudi na yeye kwa nini? Ngimura nimeambiwa nimechelewa na dakika 5 na sasa sababu nimechelewa na hindi tondu igwa ngicererwo hau gate-ini ri tukuingirite kuingira wabici yake niguo twacererwo ndagika icio koguo nyuma within compound ya Shukuru niki gitumaga thi na ngimura hapana usiende kuongea nao nitamleta kesho haina shida nitakuja mimi mwenyewe nimlete kesho akijira hapana sitakubali hata kidogo agithi niguo ambwirire niki tondu kwe gukorwo iguru rigitagira na njira nene muno taithe ndoni kana kau karakwirire barabara ni accident tondu ikoro mushiriciri ikara kauga ti korwo ndarihite cukuru akauga ringi mwana ndagirakwi arimu makauga ringi kwa ikoro tutina muingata koguo ngai njira nyingi no ende mwana ucio mweherie cukuru ithari uri mwaka na mathaa meri enondo umaho nawe hindi yo mushukani tondu mushukani endaga athagathagite uru endaga muciariaria kigongona kia maheni riu ringi kwe gukorwo mwana ucio ni kurwaragira cukuru arware hindi yo iguru rikomia rimu ngoro enda nyumbani na yeye ona hindi tuka na wairimu ndamurehire kanitha tukihoya ngimwira hoera na ni ngimuhoera tugiuka mucii twina gikeno kiingi muno na tugiikara mucii koguo ri niguo ngwenda kuga ringi no uthie hau guthaithana wero enda nyumbani na mtoto hujamaliza school fees ona dai na mutumia ungi hau damu ajira wewe wacokithio niki ngimura ni gucererwo na ndaika 5 akijana ndirihite 3,000 na ndathi guthaithana ni 3,000 to ciuma 13,000 ndari ha 10 cia tigari 3 na bado nderwo thi nake no ngiona kumuiguithia ni hinya ati akijira ndaika muthe ni ndathi kuhenania ngacituma rucio no ndigatuma to ndire no iguru ngimwatiga kuhenania tiga kwaria maheni thiwarie ma koguo no uthi uhenani uge ngarehe rucio shaitani one no aria maheni ururi guthagathagiirwo mwana waku shaitani ya urekererie yongeria ma koguo ni wega twirute kwaragia ma iguru riumaga thutha horo wa ndungata ciacio ndungata cia mucukani ngai ndekiraga horo wao hinya makoragwo barabara-ini yao ya waganu ngai ikiraga hinya ndungata ciake horo wa ndungata ciake ati ndiu riria ngona mbeca no iguru riathana ngai enjethanira mwarimu ni ngarehe ati we wanjira atia wa iguru ndakwira wega iguru rienjethanira ni ngarehe mbeca iguru rikaigua rigekira horo waku hinya riria landlord oka kana landlady tiga kumuhendia tiga kura mwira ni ngarehe mbeca ndire ndirona no iguru ngai enjethanira ni ngukuriha mbeca ciaku no waria ma iguru riuke riharurukire uru wa ngoro iyo mwire wehorera na ngai atume ariganirwo ko toi ngai no amurute hau athia mukomie gitanda-ini akaro atua gukira kuguru nyingi gukambiriria irure kambiriria agakomia hau ginya ririo kona mbeca rio kamwiragira mbia ciaku akwire njikiria muthenya ungi akauma gitanda koguo iguru no rigwathanire na njira nene utangeria maheni ndukaragie maheni wi barabara-ini riria urathi tiga kwaragia maheni wina mbeca uga ndina mbeca utari tiga kuga ndiri conductor njiguira tha no muthi ndiri kindu ndirikana anga ndirekire ariama iguru rikiri horo wa kuhinya we mucii wehia aria mahikite na makahikania tiga kwetherera maheni ati gwetha kimaheni kiega muthuri ucio agiuka ngomubanga na kimuheni kiigana ugu ariama ugohoro wa ma koguo ngai atuteithie koguo twathoma tuona amwitigiri Jehova iguaga wega ni andu aria mwitigiri ndingihenania tondu wa ngai ndingiuga uguo tondu wa ngai ndingiaria uguo tondu wa ngai rugama-ine iguru nigetha tuthaithe ngai tuthie na uhoro cio wa gwitigira ngai na ni njui ngai ni egwika wega
nĩ tondũ nĩ mwega. George tũhe rwĩmbo nĩgetha tũgĩe ihinda rĩu rĩa kũhoya. Kubarikiwa sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa sitoki hapa usiponibariki. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ kiugo kĩrĩa watũhe, tondũ ũguo nĩguo kwendaga tũigue, no kĩrĩa ngũhumbũrĩtie kumbe tikio kwendaga. Wathuthuria ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ harĩ ũndũ ũrĩa ũragũtũnga, kĩgongona kĩrĩa ũrona kĩrĩ kĩa maheni, kĩrĩ gĩa kwaria ũhoro wa maheni na itherũ rĩtarĩ rĩega. Tũrekere tũthererie ngoro na meciria na mĩĩrĩ ĩno. Mũthuthuria wa ngoro we ũrathimagĩra mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake ũrĩa hana. Ndũgatũrathimĩre njĩra-inĩ citũ tondũ nĩ cia waganu. Tũrathimĩre njĩra-inĩ yaku ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno na twakũnenehia mũno. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Niwe wagĩrĩire kũgocwo, niwe wagĩrĩire kwambarario, niwe wagĩrĩire gũtũgĩrio, niwe wagĩrĩire kũnenehio. Werire Jeremiah, nĩguo watũra thĩinĩ wa Jeremiah 17 verses 10, niwe ũthuthuragia ngoro, ũkahithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, ũrathimĩre mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake ũrĩa hana. Wacoka watũra thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 16, watwĩra wega werire Samueli atĩ we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, we ndũhana ũguo, we nĩ ũroraga ngoro na thĩinĩ. Wacoka watũra thĩinĩ wa Psalms 147 from verse 10 and 11, watwĩra we ũkenaga nĩ andũ arĩa agwĩtigĩri, atĩ nĩ ũkenagio nĩ andũ acio metagĩrĩra ũtugi waku. Tweruta Ngai gũgwĩtigĩra na gweterera ũtugi waku. Nĩ tũkwendete. Ndarathimithia thuria na kũrĩ we, ndarathimithia tumia na kũrĩ we, ndarathimithia na kĩa na kũrĩ we, ndarathimithia airĩtu aya na kũrĩ we. Ndahitha ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Kanitha wa online ndaũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Kanitha wa Theophilus TV ndaũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarathima andũ aku Ngai, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura mena Apostle Ruben Gitau hamwe na Mrs. Apostle me mwena wa Nanyuki kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Nanyuki. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Magĩtungata kũu mwena wa Rikie, ndamahithia thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thengio tondũ nĩ ũmakinyirie. Ona rĩu rĩrĩa megũcoka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndakũma mũcukani na maroho na mbũtũ ya mũcukani. Ndamerekerie marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, matikae kũmuona na matikae kũmona. Ũtungata ũrĩa megũtungata nĩ waku Ngai. Ndakũgoca na ndakwambara na ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru,
we munene na we mwagiriru. Ndaneana our Bishop John Githire na kuri we Ngai, muririkane mwike wega no murwirire. Ona ni ndahoya kuririkana na gwikwo wega na kurwirwo ni we Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ringi we hau na no wende kuhonoka tutanarikiriria ibada ya muthenya wa umuthi. We hau na no wende kuhonoka. Ni kuri mundu kwenda gucokerera Jehova. Amen. Kirute sadaka yaku nigetha tumihoere. Na nijui Ngai ni gwika wega. Ni ihinda ria kuruta tithe citu. Offering ni sadaka. Igogona ria offering turutaga iri muhothi wa kwiyendera. Na yo tithe turutaga ari yo itureheaga protection na security, igitagira indo citu. Igogona ria thanksgiving kana ria ngatho turirutaga nigetha turute kiria Ngai atuhete, tukiruta tugicokia ngatho ni maria Ngai atwikire ni tondu wa wega wa Ngai. Bahasha icio ngacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru na maraheana ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na nijui Jimmy Kiongo ni gutwikirira kindu gitagwo namba citu nigetha turute mihothi tu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No uhuthire namba citu screen-ini na no uhuthire paybill number. Our paybill number ni 41981. Namba citu cia thimu yakwa ni 0721237982. Namba ya Bishop ni 0722470544 kana 0720443464. Na Ngai witu ni mwega na ni mutheru. Kirehe isadaka nigetha tuhoe, tucoke tuheo rwimbo. George tuhe rwimbo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twambiririe na mwena uyu. Muthi ndironera mwena wa mama Vanessa muno. Twambiririe na mwena wanyu. Twambiririe na rwimbo mwemwe ke twambe turehe aria meru ino na ya mwisho na marehe ino. Aya angi mambe maikara thi twambe turehe ino nigetha tutikahihinyane. Turehe tukiinjaga tiga ikuruta murakarite. Macho yangu nitazame milimani, Bwana wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka wapi? Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka wapi? Oga Papa ni wega, oga Papa ni wega, obire mogo dhaidi, utuko na mugeya. Oga Papa ni wega, oga Papa ni wega, obire mogo dhaidi, utuko na mugeya. Oga Papa ni wega, oga Papa ni wega, obire mogo dhaidi, utuko na mugeya. Oga Papa ni wega, oga Papa ni
ni wega mbele yaku Ngai Ndoiga Baba ni wega Ndoiga Baba ni wega Watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndoiga Baba ni wega Ndoiga Baba ni wega Watuire mũgũthaitthi ũtukũ na mũthenya Nasemani asante, nasemani asante Ewe mwombezi Nasemani asante, nasemani asante Haya mwombezi usiku na mchana Kubaliana na neno lako Bwana Kubaliana na neno lako Bwana Nitasimama na neno lako Bwana Nitasimama na neno lako Bwana Kubaliana na neno lako Bwana Nitasimama na neno lako Bwana Amen. Ndagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu wa ihinda riu watuhe. Andu aku ni marehe mihothi yao icunjĩ cia 10 mihothi ya kwiyendera magongona ma ngatho ona mangĩ ma kũmomora na ma kũhanda na sacrifice ciao. Ngai mũtũra muoyo ndatherithia mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo nginya iria cirĩ thimũ-inĩ citũ na iria cirĩ thĩinĩ wa paybill. Ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku na arĩa matanaruta ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magongona maya mothe nginya iria twaruta cia hall ciothe ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndahitha ndungata ciaku cia athuri atumia anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai na tha cia Ngai cierekere andũ aku. Kiumia gĩkĩ ndamarathimĩra wega waku, ndamahoera wathe makinya mao ũmatongorie ithima-inĩ iria cina maĩ marĩ muoyo. Ndagũthaitha mwĩra wa moko mao ndaũrathimithia na kũrĩ we Ngai. Ndarathima ndigithũ ciao cia kũmandĩra mĩtu na maguta, ndũkareke mage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkareke Ngai andũ aya marĩre na macemani na mĩtangĩũko mĩingĩ. Ndagũthaitha ũmahithe, makunĩke na rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, makenie nĩ tondũ wĩ Ngai, magarũrĩre mĩtũrĩre. Ndaria wega waku, mũndũ ũgũkĩte mũrwaru nginya arĩa marĩ online ndathĩrĩria ũhonio. Mũndũ ngoro yake ĩkinyĩte mũthia ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ngai witũ rũĩrĩra andũ aku, hitha andũ aku na wonekanĩre andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca, ndakwambararia, ndagũthathaiya na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndũkĩgeithia andũ atatũ ana atano na wehere hau rĩu ũthiĩ ũgeithia ciangĩ ũkĩmeraga rathima mũndũ. Ciongi utanathie umwere aririkane twina seminar, youth seminar na igakorwo kuria Njetha-ini
na ciana kuratwikira igakinya muthenya wa Monday ya mweri 24 na magakinya Bishop itorogire makinye thaa 2 cia rucini. Koguo thaa 2 cia rucini karekereria mwanake ucio muiritu ucio moke nigetha twaranie. Turaugire ona amwe secondary aria nini nito teens kana 8 na 7 no moke nigetha marutanirio mari othe hamwe. Koguo seminar itu ikambia Monday rucini manyua cai thaa 2 tukorwo tukiambia thaa 4. Koguo ndukanetikire mwana ucio acererwo, na Bishop Arigani agacokithia ciana iria igacererwo nigetha nyumba ya Ngai ni watho. Koguo tuina rwimbo tukauga ndokire gwaku. Koguo Monday ni ciana citu magoka kuria Theophilus Church Jathaini. Mwana ucio kiria arabatarania no tukuo twake, gathabuni gake, maguta make ma kwihaka, wahota umugurire kaneti gake karwa giku kwi neti. Mwathani arogoca no kanduka na munengere karia ke mucii gakuruka munengera karia keru nigetha moka matige ku aciangi moka na ithumi nao makomere. Mwathani arogoco. Koguo kagura keru ile tifetu ni 250 kana 350. Ni kakiri magogo ndukana tuneanire keru utumite ugatuma tithie nako ku asha neanaga nyumba-ini ungikura na nyumba ya Ngai. Okorwo he kindu kimwe thomete hari Bishop nigu turaragia ni Ruben turaragia nake. Bishop ni muhei Ngai kindu kiega. Bishop aheaga Ngai kindu kiria kiega. Undu wothe wa Ngai akoragwo akinengera Bishop akoragwo akinengera Ngai kindu kiria kiega. Korwo hari undu thomete hari we ndioyo uguo na ndiari uguo. Koguo nake Ngai akuhea mundu ugathoma nake. Koguo ciana citu igakinya Monday ya mweri 24 makinye rucini tene. Taroro cio ngimwire nawe to niguonire ukire kanitha thaa 4. Ndugathi kugia Reverend witu te ni urenda kumuona. Mundu renda ena ibataro oke tuhoe haha. Ndugoke kunja ndire mundu ndirona ndinogeire muno. Nyambiirio tungata tene. Koguo mundu renda tuhoe ni oke tuhoe. Mundu ina ibataro. Mutioke kunja ati ndagika imwe ndire ona second imwe nguhe mundu. Ukonengere Ngai ibataro riaku ha. Twake uhithe undu cio thakame-ini ya Jesu Kristo. Turathimane. Aceo ithi andu ni marugame murathathima na mwithi niki nginya ria mena ciana rugamai na iguru turathi no rathime kana kau andu ingi ni mariganagirwo kurathima kana kariganitie nawe ugathi gwetha mundu mugima gakoro kau niko kena anja yaku na ndui koguo nginya twana tigirira ni wetha haria hari twana nigetha urathime mundu wina ibataro witagwo atia witagwo Salome Sara Dania na Sara guoko-ini gwaku Ngai ithi Ngai murio na Ngai roho mutheru ndahera mehia ma mutumia uyu ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo Dania na mwari wa ithe witu uyu na hariwe ngihoya tu umuigwire tha no muririkane ena ibataro ri ngoro-ini yake wari thuthuria na wari rora ni urarimenya Rigikorwo ni riagiriru maitho-ini maku Ngai muhingirie. Undu uria abataranitio niguo agikorwo ni mwagiriru muhingirie ni tondu wi Ngai. Muruirire muhithe no muonekanire. Ni ndaria kirathimo iguru rigie Sara. Ndarathima riumagariro riake na ihundukiro riake. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Undu ucio caithitie ngoro yake muruirire. Hamwe na Sara Dania na ria mari online na ria mari TV-ini mena mavataro na mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndahoyo maririkane no meke wega ndario tugi wa Ngai tha cia Ngai na kirathimo kia Ngai iguru riao thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen. Sara Ngai akurathime na gwike wega
Thank you. Riu turathimane na ndukarathime mundu amotinde muikarite nake thi mwire we twatinda nawe tigana nani. Kuwa gibeti urore ucio ungi. Tuga ndugatige gibeti. Okorwo ni Bible no umitige Baba Blessing. No gibeti. Kwanza waririkana niho cia nyeni ciri. Ndwethe murata wa kurathima. Kai muthi mutarendana. Wethe mundu wa kurathima. Dr. Tiki murathime. Hugukira ucio ngimwire Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Wa gatatu mwire Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Rathima andu online. Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. ATV Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime kigongona. Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime our bishop. Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathime wa pastor Enanyukia wa pastor Monica Nanyuki ni naku. Tukimurathime kirathimo kimakinye na Apostle Ruben. Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na nie ndathimwo. Amen. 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 Na inyuĩ ndamũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ aromũrigicĩria mũkunĩke na thakame ya Jesu Kristo, nayo Zakaria igĩrĩrwo irigũra mwaki wa Roho Mũtheru rũroharũrũka igũrũ rĩanyu. Jehova ro murathima kũringana na uge wake thĩinĩ wa Deuteronomy 28:12. Arathime wĩra wa moko manyu, moimagara na mohũndũka nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa hinya wake. Kũhetũkĩra Exodus 23:20 arorathima kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Aromwehereria mĩrimũ yothe, mahũra mothe marĩa ahũrire a Misiri ndakamũkinyĩrĩrie, nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Kũhetũkĩra Psalms 55:22 murorekereria mirigo yanyu yothe mĩritũ na kũrĩ Jehova. Mirigo yothe ya school fees, ya house rent, mirigo yothe mwĩnayo murekererie Jehova, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Ũtugi wa Ngai ũmwerekere, wega wa Ngai ũmwerekere. Mũrotora mũkenetio nĩ kiugo gĩake. Kũhetũkĩra Revelation 1:3 muthomage ũhoro wake mũigue na mũkaũmenyerera, na inyuĩ matunda mothe mathe morĩa mega maromwerekera ũtukũ na mũthenya. Ngai arotha magũrũ manyu, Ngai witũ aroruta moko manyu mũrĩrĩ ũngĩ wa mbara, Ngai arorathima meciria manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu. Ndamũhoera wega wa Ngai kiumia gĩkĩ, ndamweteria ũtugi wa Ngai kiumia gĩkĩ, ndamweteria tha cia Ngai kiumia gĩkĩ. Ngai aroharũrũkia ũtonga wake aũrathimĩre moko-inĩ manyu. Ngai aromwĩhokera nyũmba cianyu, Ngai aromwĩhokera mĩgũnda yanyu, akĩrathima wĩra wa moko manyu. Ngai aromũrathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, Ngai arorathima njiarwa cianyu, ciana cianyu ikiuma mathukuru, ndacikunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Itigatũngane na mĩtino ya barabara. Ciana cianyu cia tũhĩ na cia tũirĩtu, cianake na irĩtu, itigakwĩre barabara-inĩ, itikanakuwe nĩ mĩtino ya barabara.
itikana kwene mitino ya miaki, itikana erute muoyo irotora ire kirathimo. Ngai amurathimire ciana cianyu cianake, aromahe atumia kirathimo. Ciana cianyu cia iretu, Ngai witũ aromahe athuri a kirathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arokũra njiarwa cianyu, ameherie ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Arokũra njiarwa cianyu, ameherie ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai aroteithia njiarwa cianyu itũũra imwendete, cionage cioneki na ikarota iroto thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akĩmwĩkĩra ũguo na ndakariganĩrwo nĩ njiarwa ciakwa. Ndahitha njiarwa ciakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamekĩrekeria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Ĩra ũcio ũngĩ tũcemanie Wednesday hĩndĩ ya fellowship, no mwĩre kuma rũciũ rũcinĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ twĩna kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gũkũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tũgakorwo twĩ gũkũ mũthenya wa rũciũ kuma thaa ĩmwe cia rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na andũ matigathi mũtanyuĩte cai, nĩ njũĩ nĩ ga chocolate tũnyuaga gũkũ, no nĩ kega ga kwaranĩria, tiga gũthiaga o mũciĩ ũikarĩire gĩtĩ pu arangagia na andũ. Nĩkĩo ũrona Jesũ umagara gako akaenda kũmenya andũ maugaga we nĩ weũ. Nĩ wega, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũtiuma na Pastor Monica ekũrĩa Theophilus Church na Nyuki, nĩkuo ima mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ mũramũhete kĩndũ? Mũtino mũtũma na kĩndũ? Mũramũtũmire na maithori na matũ? Nĩ egũthiĩte kuĩtĩtwe mũgeni wa gĩtĩo, tũgĩaka kanitha witũ na mathime na Apostle Ruben. Ngai amarathime na meke wega.